No boroga muno rwa DK wa Karanja mera mutumia ucio mutumia wake mara yake muthuri ona ina wega muno reure ucio mutumia by the way do ari ndo ahuberi review manjiri uria fakiri kuiga ndo by the way DK no ahabire kuheruru rwa mbere ni murithi wa ndoba woma no wajiria na niwe mahiu ni mare utonga ngari hunete naji tarule ke godo gerara unaka tofa ndu itikio ndaigwira ndu no ndie kuna ruitenda kugweta to ndironire ni manda kugucia haro bare onerathika bare ne rakinya igoka riera-ini riu ndirenda no ni ngunda kugatire ndikira kwaria horo yigie utongore ukanagia na rodents icio ndaiguirwo ukiuga ati ci mirimo mingi the only thing I know ni ati gatofa ri ono ndungiagia 15 ndungiagia wi muthuri uno mucemania na mwaura ri wina 15 utangi kumakia niguo ona Serena etiko urite no kagura no ni wambite ugako wina kanyamu gaka ri ni gakwa kugweteka no twacha na muthuri ucio na ndakimuhe horo hiyo ndamwira riu ndeto icio tigane nacio tondu ono ria maraikarania nake haha ri tuna differences ja studio akiriguo areke nyambe sort out that natagaatonyerere nikio wonaga riri aikagiririo anume no muruna ndenda guikia migwa na ni acinagirwo muno ndimenya niki gitumaga gwe mutego ucio na ni menya muri o handu mwicamanie guku ugu twecira ta thuri. Asante sana riu ri turerire andu atiri one na ni wega kuga declaration turiha meke andu othe na njui Gordon arakiona maundu macio meke othe ni kuga ati meke othe ya miana siasa kuri aria mara support thirikari kuri matara support thirikari kuri again aligned but the Dutchman ta na athuri kindu 20 universities, drone banks and all that tau kwina bengi muturira andu ni kwambiria kwendia thogore hayo ya share na ni tukugura bengi wakiodo ndona ta family make no ega andu itu makuru makimenya atire maisha ri tikia mweri 10 gatakati na he na maundu maingi muno kuna kindu ngigura tau muthuri uyu witagwo Mwaura ni ajiraga kuria ngukigura migunda yari ndamuria njethera wa 10,000 kana kia Kenya shillings kana miaka yakwa nira hereire cia ku nduguthi ume nginya nja wa bururi ona kontuka ndaugira tere angije twikigura ikangiria ikigiri kubiri ndugendia ndakura na raju by the way kathuria magurire mbeca cika we magura mateni rugo kwa kihana kwa rio makongo na ki tau hake ya ICC ri ndahetwo mafu yori ni hau hari tomboya haria ukaviwo ka kunyuithia ng'ombe aya ke ya ICC ino urona na mweno guku andu ma ndamakiuga unazo of Nairobi no magura atari gute tukwenda kugia na mundu ina concept ihana ta New Cairo abaithe tone njui muno no turikiaragia nake maundu mangi na kwa macio tumu maturehe ri ni ndari Cairo hindi yo na ni hindi ma conceive riri the New Cairo uramiona ngari mionete ta migugu hau wone no ndijiguite uhoro wayo ati ira nyihirie muhatikano wa Cairo ya wa tene na kuhe mweke town njeru ya 20 million people uramiona we riu ke ni ndu tutonyere he kaundu nyenda uteithia ndu Gordon by the way ni njuda kinyitie miaka 35 aca kuna maundu mane kwina ndu meciragia hihi ringi twari horo wigi youth tondu wandu angi guku twina me youth maingi muno ona chohia gara kinyitie ona chohia kinyitie rio cio na chohi 35 Gordon Njuguna oirimu na ungi gocho ni muhituku gocho gwicirwo nake kirathi kiu mena awakaruiro ona kamode ona kamode ndakinyitie by the way ona gikonyore ona gikonyore ni mbeo njethi na joy ni akinyiti kuri ona joy ni joy kile gitumite atuhatiririe ni reto
ukaberia gutukuneka gutukuha guku ate atukuhaga atuiro na tondu ndona ni gwetwo giika batheri rio munene irabe ate teka uguo munene tekira heo hanini nderi munene ate te tandu aya ndui kununganira ni uguo ndu mamenyane itiguo tondu kwina ndu mara ni kali angiure gutagiri no riu betho andu magera gikero maikarire mari one on one ni kugayanirio mikarire ya miaka na ugi to taru ni utani ndingi tworo mukawa tuhitukane na gikonyore njohete chuka abana ithu turi agutu riu mbathie elisi ni riu gutwarwo under 35 over 35 elders matoro ngiri itikie wathuri wathuri riu nie no imagine gikonyore chamatie na Benjamin Wangari no nakimuona hihi ure thuri magicemanagia kana tractor cars no egwatire kirume takuwa dai na kau no wega kau koyo riu ri rucio ri bethe niguo tutonye thiini wa tafari itu muthenya omothe tomorrow na eno ni kuri mbeu njithi ona aria mari guku president akora kiruguria the Nyota program na njui no anyugite tuhoro gi Nyota program twikite horo tumiaritie muno uhoro wayo the Nyota program na kuri kanda ndakwirite Nyota ni ikoragwo ikiuga atia ndakwete uhoro wayo itako National Youth Opportunity Towards Advancement na ni muthenya wa ruciga kure kirugurio officially launched in a 20 billion National Youth Opportunities Towards Advancement ni itako Nyota muthenya wa rucio that is Friday it's a government initiative na twari andu atiriri mbeca iciri imwe cia World Bank na ndurariha na ni mbeu njiri ndurariha ngiri 50 uraheo ni ngiri 50 the national launch igakorwo kuria Mumias Sports Complex thini wa Mumias West constituency kuria makiria ma mbeu njiri riu nwega akamonde maigwe na by the way nwega wire kamonde wire Godoni na wire Chohi na Joy tondu ari group ine ati witheti kothi you are the ari no wita choko so 30,000 youths from Western region ne mara expect to magakorwo maki receive Mumias kuni kwa Salasia Mumias Sports Complex rebeuje whether kanya okaga youth ciake no makaheo ngiri 25 eri first phase to maheo ngiri 50 na no akiona for every ward kora empower 70 businesses makaheo ngiri 50 so beneficiaries magakorwo ria muthia makigia na startup grant ya ngiri 50 with the remaining 25,000 igakorwo iki makiheo a second phase na ndu maundu maya mothe ukimarwa ni maundu makiriku na ni wega mbeu njithi umere atiriri matore thiini wa ng'enda tindida ingi mahe maundu maya icio no igwa ni ciringi ngiri 50 hari o every ward 70 but it must be a registered business 70 businesses na ni ria mwisho guko kuhana ate mundu it's a total of 120 billion shillings aim guteithiriria support ya youth uhoro wigia seed capital no nginyagia uvetwo uria kwagiriire kuguti ate kuiguirwo tha acha na ni utonye thino ndafatara mucie urafatara tu internet utonye thino wa ng'enda no ndakigue makiuga ni mara prioritize muno mbeu njithi aria maumite machine ria tehotete tondu kuri na mbeu njithi mena aciari mehotete mangi mambiriria kaundu ndiguite ni qualification imwe ya gukorwo ringi mundu ucio ni athomete ni arikiti kana ona ndathomete no ena potential ya gwika kawira na ndai no hoti wa kibesha na haria heka kora twika atiriri na ni wega ciana iria you know ndu wa ngoro thino wa tech place ciana iria iri thino wa colleges na universities apply ni besha twari horo wigie muona JK na call that mu apply besha ici ni undu wa kindu kiretwo youth unemployment niguo no korwo ina biacara tondu kora twika atiriri waheo biacara korwo ina biacara imwe ri no wongerere andu angi eri wandike objective ya project ino ri no maundu matatu tugire ora tukiaragia na moro na aria ngiri ni wega tugakiraga mbeu ino njithi ona kunegena kwandika gwika no wega umenya maundu maria marekeka tondu ciringi ngiri 50 no ucio ngikuhe na nduracokia ni at one the objective ya Nyota ni to enhance employment perspectives kana prospects
na kwa increase and enhance opportunities to earn a living. Kwa muhiano ko na shilingi 50 uthio kwa mwaura akwirere uri ni mutheri ndona iki ko uri ni ku add value no jike no ne rigi ni saving that to inculcate a saving culture hari beauty yo no ita wonyo tunaona ni kitu kwa hizo university ndakwira irwe teke ruri aikoro Gordon ndirire Gordon ekoro ndegutwara ngari nene ndagagitwara ni haki badera category-ini yo ine koto na ndamwira maundu maria maragiye na mbere tondu no kinya ruri muthenya umuthi ri turenda kwaria kaundu keho kegemainie na migunda kwi watho urasaini muthenya ungi na ni watho urehete kindu twitaga kienjimuti watho ihaha na ni horo interesting na twina MCA Moses Gatha na Mwaura Kogi is a land expert governance na nikiona investor na mutha tukurora effects of land amendment bill in private ownership of land manya tunaona kitu kiu nikinyitanu wega ndiko ndwani mawati kumenya twari na kuna gazette notice ya Kiambu tuso umuthiri tukakurora municipalities na tukuhutumira Kiambu ni twaritie muthenya ungi tukiaria cia Murang'a muno na andu amwe makenetie muno andu ni Naikuru Naikuru ngikoro ina ka development urafatara gutonya gwa kihika no gutonya tu mutambo turatina kuria ngina mokire makiaria digitization niguo mage afitha a governor ati tukoragia manyu wako daga ndime mali yako bypass hemeka ngina ukumaria ini yukane ko maria mathiete ukugithie akakuwa gado ne maria hawo tonyo ke maria ndona haria hemeka we tokoragwo tonyo haria toro ndu hakire maria onde machio ati ru ukamenya mundu ni ati ume ofitha umukore kuria gataro na makinya ngotei arwane mukwendwo mwike kaundu kahuthu muno mwikire maundu no kwina mundu ingicokeria ngatho Kenya no akoragwa ari MD wa Gatundu Water na by the way makenete muno na services cia mai matura maria mothe turukuma kimunyo andu matakoragwo mena mai koguo Keys Boma Hard Rock Theta areas escort presidential escort kuria Newrin andu ne andu anyotoku muno ndu wa mai makare meno ni marui ano barere itu gutikinya maci manyo maru juasko acha na matiu manyo marima tunywa mamu eto watie kumenya no ambiria ofatie kumenya no atonga wambiria kwa kunywa mai marima mai mangai ti marima no ne mamundu ni mundu kiumbe agucagia rui agarwa theta ni jo haria agucagia ramenya nenda kuriruke mweno uyu ungi no ndoiguire no riu ufatie oguo maramukinyeire ri by the way ukiwe heana muru wanyu kwa mukiro uyu ungi ni tukurora by the way tukwaria no ne mukina maundu maingi kitwambe tukinyitio geni MCA Gatha thank you karibu sana thank you muno nda uri mundu witu ndio hoera no ndiumireirie jengara jiria tiriri kuigana na ule turekire Inoro TV andu a Inoro utuku matigaicirwo matigaicerwo tondu turacirire wega ri no riu ni kwamba kuhe disclaimer ndukarie cia njui na ndukarie cia nguru tondu kwena andu guku turarwa uhoro wigi rodent kwe andu tukirwa nange ndu those categories of pets no are they pets or they are chitago neno mihu karibu sana na MC guchire bado no MC wa ri murera no MC wa Nyox ndaigwa ni agwe tuhoro wa damu waugude munyingi damu cia gwakwa ugithii kiganjo na Nyox damu cia gwakwa na Nyox no wajiko wakwa tondu no wengi mhoya kura akimwira akinyitirire ri koguo iyo ndio area yakwa na ningwenda kugeithia muthikiriria wothe ndimwire twi guku niguo turunge twarie tutataure uhoro wa migunda na niguo tunyitirire maundu maria meko na matho maria makonainie na migunda thank you muno ni undu wa kamweka kadaheo ni gukorwo tuthuragwo niguo tuhigia andu aitu tuthuragwo niguo turugamirire andu aitu tuthuragwo niguo andu aitu tumwathondekere watho ukorwo kimahutia na tucoke twike oversight dinamenya niki ndakiheo disclaimer ya kwariria uhoro wa
project iria Kiambu tukiri nacio ta imwe cia guteithĩrĩria arĩmi nĩũndũ wa kũmahe tũkũrwe kũmahe tũcui kũmahe irio icigiri na kĩmenya nĩ disclaimer tondũ ĩyo no project tũkĩrutĩte agĩkorwo mwena wa Jeff nĩ warĩithagia indo ta icio rĩ ndiramenya disclaimer yoka nĩ ũndũ wa kĩ tondũ nayo no project tũgĩkaga ndiramenya yoka nĩ ũndũ wa kĩ no rĩu gĩkĩrĩtwo gĩgakĩtũma mũciĩ wĩrwo amba ũtigane na ũhoro ũcio no tũkĩũgwetera tondũ no witũ njuge thank you mũno nĩ ũndũ wa kameke ndaheo nĩ gũtwarĩria ũhoro konaini na kĩrĩa maithe maitũ matũraga maciragĩra gĩtagwo mĩgũnda kĩrĩa kĩhutĩtie maũndũ maingĩ mũno na ona ngeri ũguo tondũ nĩtwakĩmenyeka twĩ na mũndũ ũgwĩtwo Kogi hena andũ ndona haha mandũmĩra message ũmwe gwĩtwo Mwansa wa harĩa Mũrera na ũngĩ mũtumia ũngĩ ndona hahetwo Wacikũ wa harĩa Mũrera makĩnjĩra ngeithie chairman wao wa Mũtũndũ primary na maige nĩ makenete nĩwe nĩ ũrĩa akoretwo akĩnyitĩrĩra andũ a Mũrera Mũtũndũ primary na ndakĩriganĩrwo nĩ Mwaura na mamuhete gĩtĩo mũno nĩguo maranjĩra koguo Mwansa na andũ othe akamahe ngeithi cianyu cia kinya ũrĩa mwanjĩra. Asante sana thank you mũno ningĩ twĩna Mwaura Kogi karibu sana kũhana atĩa kũrĩa oima na ndona wĩna kagoti kangĩgũra buroti kũrĩa nĩ Juja Farm na by the way nĩwega kũgeithia rĩrĩ andũ a Juja Farm nĩ mwena ũcio mena barabara njega mũno bara ndĩrakwo by the way andũ a Juja Farm mautĩte wĩra mwega mũno kũkũra bara ĩyo ngũciĩ gũkakĩrania Gatũndũ na ngũciĩ matũra nĩ maragĩthiĩ kwa ĩno karibu sana mwa thank you mũno ndĩ kuo wega na ndike kahinda gaka ndikĩgeithie mũthikĩrĩria wa Inooro hwainĩ nĩmetagwo Mwaura wa Kogi ini mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Finsco Africa na ngagĩcokia ngatho tondũ twambanĩrĩirie nawe o tũmĩaka twĩho na tũkinyĩtie haha niĩ ngĩũrio wehu ingĩũrio ndĩritũ no mena Michael Njenga ĩngiuga mwĩ ma professor inyuĩ ma professor tondũ nĩ mũkĩndwarithĩtio wega ndathiĩ mũkanjĩra haha nĩ biũ mũkanjĩra hey au nĩwaria wega no haha ngauma ũguo tũgĩtindĩkĩtio wega na ndĩkĩgeithia andũ arĩa ndũgamĩrĩire a kambuni ya Finsco Africa na andũ aitũ a diaspora Rais manjĩra atĩ meyoni matũthikĩrĩria na ndakĩnyita ngeithi cia andũ a kũrĩa Mũtũndũ primary na nĩ chairman wao kũrĩa Juja na nĩ chairman wa Mũtũndũ primary school na twamakĩire kĩrathi kĩa grade 9 wamakĩire kĩmwe nĩkĩo gĩtararĩho uthii wake kĩngĩ ũcoke ũkĩandĩke Nderitu and Njenga karibu sana ndio wega kukiuga muthuri ni tondu wa credibility ya maundu macio kuga ati hari maundu maria tukwaria tondu wa mbere kwina there issues iria cigũkwo na we wa mbere ni wega kuga atiriri andu aya nona ino nyumba tuikarite ithuothe turi andu a Kiambu na yo ikarire tiri mbeno turi nkiuga atiriri ni nyendete region siasa ya region kwa siasa ya region ndio amaikara Kiambu we ni njũre wa Nyandarua no ikaraji karakia tau no ndo wa gweta wa mai ni kumenya ni ngwarahura mahinya meho ni kwenda wa ni thingu gwikika ri ni ati ni ukutĩka itura tondu ona aria mũrigaini ni mũkũnyua mai maro ni guteithika tondu baibu cia mono cio ni ciomire tunyua icio ũhoro wa kũnyua mai ma marima tugathubanĩria na makĩrĩa hau tugodo rĩu MCA nĩ warĩ thĩinĩ wa county asemna nĩ njũĩ gĩtũmi nĩ tondũ reke ngũhe background ya ũhoro tondũ tukorwo tũkĩrũmĩrĩra na Njenga na kĩndũ kĩmwe kĩambĩte kũrakaria andũ nĩ ũhoro wĩgiĩ approval cia mũndũ ũrenda gwaka kwĩ mũthenya tũrĩugaga atĩrĩrĩ cia one time na two time rĩ tũgatiga tondũ ndũrĩa na tuga atiriri kana urakario ni thirikari kana umiende wina mweke oro umwe tu mweri 10 ugaikia kura kuri ukenda no na by the way ndukandikiria aca ugaikia wira waku akori umwe aguikia kura ucoke muci wetere manirira ni manirira wetere Jeff Muga oke akwira ni ati agwathia na mbere ku gatakati-ini ka riu nikio twira mbeu njithi mukoya indo ta icio tone cia ndurarihio ugeka kaundu wakonta kwa mura kana mundu uri gwikamuria
mugithi thiini wa mbunge na nä nduä kä te involved kå rä tå maå ndå tå mwe na harä a andå arä a marehire petition kå rä a mbunge ndeto icio ciacoka kå gumania na watho rä u å rä a tå rona wä ku wa Land Act ta twä re tä rä ri status ya må ndå wä kä ambu rä ahote kå menya mä gå nda ähana ndä athai Eduona ni university. Ni hega ni. No tå menya menyananga. No tå cemanagia na gå barabara. Rĩu no nginya ũikare ta university. Haha tũkwamba kwambĩrĩria kũringana na watho ũrĩa mũnene wa katiba article 40 nĩ hete mũndũ kahinda gothe ga gũkorwo ena mũgũnda handũ hothe thĩinĩ wa Kenya. Koguo gũtirĩ mũndũ wagĩrĩire kũgirio gũkorwo akĩhũni mũgũnda handũ. Gwacoka gũgakorwo he watho ũheanĩte atĩ mĩgũnda yothe nĩ rĩtabo no ĩrĩhio no nĩ kũrĩ mĩgũnda ĩrĩa exemption ta nĩ kũrĩ mũgũnda ũrĩa wĩ public land kaburi thibitarĩ na macukuru ici itikorwo cikĩaria ũhoro wa kũrĩhio. Rĩu tũgĩũka ũhoro wa matho marĩa magavanĩte ũhoro wa mĩgũnda kũrĩhio rates nĩkuo tũkaga watho wahĩtũkĩtio thĩinĩ wa Kiambu warĩ wa Kiambu Variation Land Act ya 20 hingo ya kabago 2019 na ũrĩa wakoretwo ũkiuga mĩgũnda yothe no nginya ĩkorwo ĩkĩrĩhwo. Na nĩ ngũcokeria ngatho mũno aikari a Kiambu tondũ nĩ mahotire kũhũthĩra watho wa katiba wao article 32 ĩrĩa ĩhete mũndũ kamweke no eke petition na makinyitana ta mũingĩ wa Kiambu makĩandĩka petition ĩrĩa yokire kuga watho ũcio wekĩrĩtwo no wamahinyagĩrĩria na magakorwo atĩ mĩgũnda ĩrĩa menayo nĩ mararĩhio na mĩgũnda yothe freehold ĩkorwo ĩ free tondũ mũgũnda ĩ freehold nĩ free. Na hau no ũngĩthi katiba-inĩ itũ article 60 nĩ ĩkoretwo categorize the ownership ya mĩgũnda ĩkaria nĩ kũrĩ mũgũnda freehold na nĩ kũrĩ leasehold na no kũrĩ mĩgũnda ĩrĩa kĩrĩ ya community na community ũrĩa. Rĩu mũingĩ nĩ wahoyaga mũgũnda wothe wĩ freehold thĩinĩ wa Kiambu ũkorwo nĩ ma nĩ freehold. Na hingo marehire petition ĩyo yarĩ na ũrugarĩ warĩ mũnene mũno andũ aingĩ makĩhũra Kiambu na makĩrehe gwitũ mbunge-inĩ. Yamũkagĩrwo nĩ speaker na clerk na yarĩkia gwĩkĩra the main house no nginya ĩkomitwo gwĩ committee ĩrĩa yagĩrĩire kũruta wĩra ũcio na committee ĩrĩa yagĩrĩire yarĩ committee ya Land and Planning Act na nĩyo ndakoretwo ndĩ chairman. So warĩ MCA mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ na mĩgũnda. We no warĩ mũikarĩri gĩtĩ? Nĩ ndarĩ mũikarĩri gĩtĩ. Koguo nĩkĩo amora na arĩa angĩ moka moro matinokĩra hau tondũ kwĩna document mĩgũnda ĩkoragwo na mawatho matiganĩte. Mũgũnda nĩ kũrĩ ũngĩ tũhũthagĩra wa land use na nĩ gwĩtagwo ISOP. Ũũ nĩ wa kũrĩhia mĩgũnda ũrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩrĩhio rĩu rate ũrĩa mĩgũnda ĩrĩhagio no tũgacoka tũgoka ũngĩ wĩtagwo ISOP ũrĩa tũgũcoka twarĩrĩrie after kwarĩrĩria ũyũ wa variation. Ũũ wareho petition tondũ wa mwaũra kana tu wa ndikũgwĩta wa mwaũra nĩ kũrĩ integrated strategic urban development plan iria twahĩtũkirie cia kuonania ũrĩa mũgũnda wagĩrĩire kũhũthĩrwo nĩ gwĩtagwo land use ũrĩa mũgũnda wagĩrĩire kũhũthĩrwo. Rĩu ũũ wa variation land hingo ĩrĩa andũ marehire petition na makiuga atĩ mĩgũnda freehold yagĩrĩire gwĩkwo ũrĩa na makĩheana maũndũ maingĩ maheanire tondũ kwarĩ atĩ ũngĩkorwo ndũrarĩha mũgũnda waku waziri no endie mũgũnda waku ona ategũtira agĩkũ-notify nĩguo ũkorwo nĩ weka ũrĩa. It was a very punitive watho warĩhetũkĩtio ona ũrĩa mũingĩ wahoete waigĩte tũ repeal kana tũũthengie completely na rĩu nĩ rĩho rĩmwe rĩao no tondũ andũ othe arĩa makorwo makĩmenya stakeholder ya mĩgũnda and then tũgĩikara thĩ ta committee tũgĩta all the bodies all the departments kwanja department ya executive tũkĩmeta arĩa othe mahutanagia na ũhoro wa mĩgũnda na magĩũka tũkĩrora maũndũ macio. Hingo ĩrĩa ũrahutia mĩgũnda na ahutia mbeca ũmenye kĩndũ gĩtagwo OSR kana own source revenue ya county nayo nĩ gũthiĩ thĩ. So maũndũ macio mothe tũkĩmarora ũrĩa mahuana na tũkĩhetũkia watho na tukiuga atĩ rĩu thĩinĩ wa Kiambu mĩgũnda yothe ĩ freehold ndĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩrĩhio exempt mĩgũnda ĩrĩa mũndũ acenjetie akamĩtua commercial. Rĩu watho ũcio tũkĩhetũkia na tũkĩrehe nĩkĩo ũroni no wekĩrwo gazette notice ya December ĩrĩa ĩheanĩte maũndũ macio mothe na nĩ twacenjirie tũkiuga atĩrĩrĩ mũndũ ndangĩkorwo no yaremwo nĩ kũrĩha mũgũnda
atuike ati mundu ucio mugunda no kwendio atahetwo nginya notice ona ateretwo ni atia kurathi na mbere riu maundu macio mothe nimo ingenda muthikiriria akorwo akimenya ati angithie kwa Kenya Gazette agure Gazette notice iyo iria twaheania on December iria yasainirwo na nitukuria tondu county government ndikoretwo ikirumirira watho ucio wahetukina ni kucokia ngatho ni ciro ri urari kure gwita Kajiado ni uragio kaiga atiriri ona Kiambu ni agire gukorwo ikimenya atiriri hingure mugunda hatuika ni freehold deke andu acio matuikire migunda yo ni hatuika ya freehold mutumia uri kuria gicagi arari mambo bebe arari magathara arari maindo ithi cio hingure county government yathi kwenje kumurihia hati kindu kingi arona ndigukiaria ri mundu tae ngai agiguteithio ugenda kamugunda gaku gwaka kanyumba gaku ga gukoma na haha wage kanyumba gaku ga gukoma ni freehold riu waka kanyumba imo komboro-ini wacoka wathi kurihio migunda no nikio turaiga hacoka harigioka watho ngi uria matho tameritwo gwaka uria migunda gituika ningi ni gwacenjio gwituika ni gwatuika ni municipality that's another issue ni muthufari he muthufari hena iso tajuja iti muthufari juja ni muthufari kana Kiambu yothe ni muthufari Kiambu yothe ni muthufari ndikugo nona watho ugacoka kagavani ati migunda yo ni atuika ni kate it is na municipal na nikio turoranagia atiriri na wega kurania ndungikorwo no wacenjia status ya itura waritwo municipality kana wamitwo city and then icoke we wiciria atiriri city no twarire andu iria mekate ubayo itajira tondu andu ni mataunyona gatweta muteti ukona andu maritie ita kana marenda andu ni mo maundu mabathi nabe itondo you are an MCA to tariu nareke ngutinda tindika tutanathie kuri mwaura thank you hai mundu uiguire ni turaria maundu ma njira atiriri mama apuraire approvals cia gwaka nyumba na mwaka no athira riu ngeuria atiriri ma MCA tondu bunge yake abune yake murena yani so murokaga niki whether kana wa support wa matangi kado wa support no kwina mundu riri etha kafuroti etugo a submit documents ile ciothe ahe quote areha kana wanyita na ahe clearance ndekurekia riu wira wake ni ume county government officials mwaka no ngiogarira mama mandarere wambiririe gwaka na nikio andu maraka utuku ndio kan tautha cikwina andu maraka utuku either maka weekend kana maka utuku tu gwacoka gwatuika atiri no murakinya na migunda ya tautu nyitanena tauno no goturi turaigana haha turi andu tano tugure eka 10 kuria himo urangi twethera na kuria thini kwa tuko kindu ta ngirigana ndiko kodo ngotagi tutigocoka andu mutikagora migunda goro ukagora raithi ati twathi approve kwa andu aya ri ta imagine ati tumasubmitted 10%. You know, nindathondeka development nindamanengera plan yakwa nindamera kura kauma nyumba mahano no ndacoka nduga atiriri ha he kanathari he gathibitari na hena shopping center indi watie gwakira andu acio ati riu ndimanengere magaka riria makenda riu ri uthie gwa igwa uthie kwa muthuri uyu witagwo Mwangi mwana ndagwa kwa Mwangi ne ndamenya uyu kwa igwita muiganania kana thi kwa Muriuki wa kuria gwaitu kuria cop kana njuke huko kwa Kiondo muya family gombe niguo njihuriririe thie kombe not tondethia ati kiria kia bata muno muratutanga tondu to muri athure tu no ni thire ndakomba I submit 10% kana kiria ikoro iri rungu rwa county no ni ngwika development ndwenda mwaura niguo cokio kia ta development na konde ukigweta macio ni aririha to ndikura ni bara na Jeff meka kwa ukauta tu ndete ucia white ndukora utido unnecessary battles okay haro no andu maratuika preoccupied muno na no gathurwo by the way andu aya mu atira muge tukugira guku ni mishara marethera ya family yao niguo mubati kukwa mukimenya maundu macio itakire ndiraigua mukiaria no ni mucemanagia haria seniors niwe seniors ejo kora muthiaga seniors niwe na golf club ya Kiambu yet mutionaga time
ya guthii kwaririria andu tacio ta muthuri uyu ni ngoda gukwira MCA ni twaragia no twaria rimwe honekaga tari uteti andu marahura tondu turacemanirie ta MCA tukishira na tukiuga atiriri ati hingo no kurari na mohoro ma ndagitari uhoro wa ndagitari uceko na governor maranirie na ndagitari na hingo twacemanirie haria tukire press conference na maundu macio makiariririo ni ndamakire muno ati kucoka kuona uguo ati mundu andu matuike ni mekuingirira ni council of governor ni nyonirio muthe wa CS wa health akirekereria ifoti akiuga ati uria kwaragio hingo ya mugomo uhoro cio wari uhoro wama riu sometimes hingo ria MC akorwo akiaria onekaga tariri kuhura governor kana gukorwo atarekoria tariu ni ngiuka ati njuge ati uhoro wa migo uhoro wa approve twari na program yetagwo idam iria yari electronic ati migunda ati mugia upraire nyumba yaku ni urahota guturaki akonania nyumba yaku ni iria ira approve atia hingura system ya cenjirio ona tware system yetagwo ERP ndikoretwo ikigabani uhoro wa ko approve nyumba na nĩ wega tukorwo tukimenya atiriri o hingo turari uhoro wa choice of leadership tugakorwo tukimenya atiriri hingo ĩrĩa mũndũ andirĩithia mũndũ gwĩka investment hingo ĩrĩa watuĩka atĩ nyũmba yaku no agire ku approve mweri ũna no woete kanyamũ karĩa hawe woete yakuwa mweri ũngĩ ũmwe kana mĩeri ĩrĩ hena anake mangĩonire wĩra hau na andu acio mekwenja kunywa njohi-inĩ na matuĩke nĩ marũgama hingo ĩrĩa warũgamia atĩ heki mũgũnda ũkwagĩrĩire gũkorwo ũgĩkwo subdivision tondũ kwĩ handũ hakinyaga tũkĩaria ũhoro wa document ya ISOP nĩyo ĩgavanĩte ũhoro wa mĩgũnda land use ũrĩa yagĩrĩire gũkorwo ĩho he handũ hakinyaga mũgũnda ũcio ũgatuĩka no nginya ũgayo ũtuĩke plot ũngĩtuĩka nĩ waikara na ndũrĩ ũratuĩka nĩ ũkũhe mũndũ ũcio approval he mbeca imwe ciratuĩka kũra one nĩ kũrĩ mbeca citagwo capital gain iria cikorwo cikĩrĩhwo gwĩ thirikari nene icio nĩ ciamba kũrũgama wa kerĩ nĩ kũrĩ approval ĩrĩa ĩrĩhagwo gwa county government nayo yamba kwamba gwĩka atĩa kũrũgama ya gatatũ nĩ kũrĩ andũ arĩa mekũruta wĩra kũu that is the labor personal the human labor ĩrĩa gũkorwo ĩkĩruta wa gatatũ wa kana nĩ kũrĩ na material iria ciragũrwo koguo he mũndũ na kahandio gake hau nĩ aribobu mbeca cieka atĩa ciathiũrũka itũra rĩu nona maũndũ magakorwo nĩ mathiũrũrũka nĩ kũrĩ rori iragĩra mahiga ndarugwo na icio no cirarehe hingo ĩrĩa kũratuĩka ati approval ni irahiuha ikihiuhaga ni kugo macio ni maundu tugukorwo tukiarĩrĩria no akomba tukira mushara wakwa kugo ni ndirariha itugo broti na nefati ukorwo ngiheo title no ni wa kiga wanjererithia tondu ndirahakana ndikwenda kuga nduri ureka uria ureka no riu mundu ucio urekithio uguo nikio turaiga atiriri ni twagire gukorwo twina atongoria mundu ararora handu hanene wamba gukorwo mutongoria ukamenya atiriri hingore warugamia project ciri na ihenya ni maundu mariku urakorwo hutanitie namo hingore watuika ati mugunda nurenda kugaywo na eno amba kuikaria na ndurahaya na statement yaku gatiriri andu aya ni mekio no horo cio tuike no weka atia okorwo ni nyumba yaku nurenda gwaka wagire kwirwo atiriri thondeka haha niguo heo ki approval no rihe approval ya yagirire niguo ndo gwaka utuku na no gwaka muthenya niguo gukorwo atiriri mundu ucio wothe wikia mbuka na wikuria kungi maundu mothe ni marathi marehanite me kindu kimwe hau niho turenda kuga atiriri no nginya tukaroraga leadership uria ihuana na uria maundu macio marathi kwiragwo ya gwithurira magekire goro mwaura nuona tutiri andu ake uhoro wa riri na by the way twerire ndirire jenga tondu kucia ni kuhiririe muno governor amwete kuria niguo na natia tutumiriraga tutumira mu okay tuhote kurania ciuria twana ino ni past midterm twatigaria 19 months na ukwira andu metiria proof for 2 years ago na matire maraheo na ni marihite tondu waheo quotation ni kuga no kuriho gutu kitu giko gitigarite acha nduka no anyita igicoka githamio from digital gitweka manyu ugithie na ikuru wa Susan urumagirira you can track progress ya approval yako you can track governor keka then kidu gitagwo geospatial planning ni kuate ugithie ku invest thino wa Naikuru no umenya kuria ungeigithia kuringana na uria account mubango wayo hana ona ngagucia nginya Kajiado mora ukwina watho na wiriganirie we investor niguo
ugituhe thayu na mwana ndina bara twaguthaitha muno no no wona ntwauga atiriri Kiambu yo ikaina tari bedroom ya Nairobi na ndio niko invest nginya Murang'a na kuria kungi kari kambuni itiganite na ndio niona nginya mwina association ya andu aria maraikiria na no igua tukiuga tau no tugwete ndo twagweta bengi te ya family ugata kuria ndikio ukaigua ni mathondeka estate dagwete otondo I'm not going to be conflicted ukauga mena thukuru yao by the way mena kiharo kiao na mena thibitari yao goja no anyita development koguo ri they have no business hari county go submit that proposition ni maundu mariku andu aria mara eka investment kana developers marahitukira thini wa counties mwaura thank you muno bwana na kuhoya tu ndukarakare ni nyihia wai andu kimure kuu ni tutikirĩtio kimuriri na kirivi tutikirĩtio kuu ni tutikirĩtio kuririmbuka sawa ndio kindanegenire muno muthi ndikonegena ndoka ndihorereire na ungena mundu ranegena ri tatwiria aranegenio niki murange kuguru ungena mundu wothe ranegena hena kindu kiramunegenia guti mundu negenaga toho no akuri muguruku wa mbere ni nguga na kuri muthikiriria witu ati bũrũri witu wa Kenya ri ni twarwirire wiyathi na tukiona na tona wiyathi muno twatengeretio ni ithaka na uhuru wiyathi na ithaka na ithaka ici nicio ciarĩ indo ya important muno tukirwira wiya ithaka nĩ cionekire kũrĩ amwe no kwĩ amwe angĩ matonire wiyathi nĩ twagĩire no wiyathi ro twagĩire ri tutiagĩire wiyathi atĩ no nginya nĩ kwari na limitation nikio tukĩtwo gĩthondeka katiba na katiba ĩrĩa twahũthĩrire all the way kinya up to 2010 katiba yo ngũrũ ri nĩ yahengete president hinya mũingĩ mũno atĩ president nĩ akirĩtie andũ aingĩ mũno tondũ nĩ kwagĩte kĩndũ gĩtagwo rights cia mũndũ ihoto na nikio twagĩire wiyathi nikio twagĩire katiba 2010 nekiandika a whole chapter 4 ya katiba yambĩrĩirio na ina article kuma article 19 up to article 51 ina article almost 32 sirali horo wa right how ni katiba yugite na igitugithi na mbere riu tukiaria horo wa ithaka ithaka niyo migunda na wewe githondekero chapter yayo thĩinĩ wa katiba niyo chapter 5 ya katiba twali horo wa right si chapter 4 ya katiba na ni kuri na horo wa migunda nicio ithaka katiba yarĩrĩirie horo wa migunda na chapter 5 na gĩclassify kana ikigayania migunda na category 3 category ya mbere ni migunda itako public land niyo migunda ya muingi niyo migunda ya thirikari niyo akago mathukuru police station mathibitari na migunda yothe teneri yari public igicoka igũke kigayo andu makigata share na gukigia hinya te mundu no agie mugunda wake ati kinya foreigner no agie mugunda no alis miaka 99 na number 2 ni gukigia igi category igi number 2 etagwo communal land kuri migunda communal imigunda ya ikundi tuguona mathai na guko ni mari migunda yao communal ni mari ikundi ngakomena mugunda ta ikangiri imwe no ni wao magana makarithia magathi uguo makaisia magayane kana clans magathi magathondeka masukuru ke magathondeka ke kundu kuigira ng'ombe ciao uguo yani migunda communal na ni kuri category ingi ya migunda private mugunda wa mundu kiumbe yothe ni arĩtio horo wayo thĩinĩ wa katiba na rĩrĩa twokire ũhoro wa gũkorwo atĩ nĩ twanjia gũkũria bũrũri witũ rĩ nĩ kwagĩrĩire na kĩndũ gĩtagwo planning bũrũri nĩ ũbangagwo na kũndũ kwa mbere kũbangwo kwarĩ Nairobi na gĩgĩbangwo
no ire na yo fia bangirwo ri ni hari mistakes cia happenire na yo fia bangitwo uria mabũrũri mangĩ ta America kana Europe kwa bangirwo no itako planning ati planning abati kubanga andu maikaraga guku na marimaga kuria ungithima bũrũri mangĩ to ni thiĩte mabũrũri maingĩ mũno maingĩ ni kuria andu maikaraga na ni kuria kurimagwo tigutukania ti kuria andu maikaraga kumararima na tene ni kwenda kaundu ta gathondeketwo nikio gwathondeketwo horo wa icagi muikara icagi-inĩ no muthimu karime na kuria kwa na icagi ciarĩ kuo no watho ũcio ndwakinyĩrĩirio na watho twena guo thaici wa planning no wa 2019 witagwo Physical Planning Act 2019 watu rahũthĩra thaici ni ũkuĩte maũndũ maigana ũna kuma kũrĩ katiba nĩ twoka twakinya twathondeka katiba 2010 katiba ĩno njerũ na twathondeka katiba njerũ nayo nĩyo kayarehe atĩ nĩ gũkũgĩa thirikari cia matũra nacio thirikari 47 na o thirikari ina ministry 10 ka department 10 koguo o each and every county o county iko na minister 10 na kwina thirikari 47 koguo minister magĩtwo marĩ othe o county ene andu ake 10 guko kwina minister magana mana ma 70 ũngĩturania na mathirikari na 30 kwina minister magana 5 Kenya no minister acio ri matiarĩ ko katiba-inĩ ngũrũ marĩhagwo no nĩ Wanjikũ no mathirikari cia matũra ciathondekwo ri nĩciokire cikinengerwo chapter yayo niyo chapter 11 yo itagwo devolved government kuria matho mathondekagirwo ri no magĩthondekerwo chapter yayo niyo itagwo chapter 8 yo itagwo registratures watho ũrĩa nĩguo mũnene wa bũrũri niyo itagwo executive no ĩhũthagĩrwo ri na ĩgĩthondekerwo chapter 9 nacio igoti magoti ma Kenya magĩthondekerwo chapter 10 koguo gũtirĩ chapter gũtirĩ organ thĩinĩ wa thirikari ĩtarĩ na chapter yayo no nĩ tũrĩ na thĩna moria bwana Nderitu oria mathĩna maingĩrĩire ku andũ arĩa tũcagũrĩte aingĩ ao ri matithomete katiba makame understand koguo nĩ marathondeka mawatho matekũhũthĩra katiba ũcio nĩguo thĩna wa mbere. Thĩna wa kerĩ gwathondekwo mawatho thĩinĩ wa thirikari nene na thirikari nini igathondeka mawatho no mawatho magakorwo matirĩ harmonized nĩ mara conflict na ũkagĩa mistake ĩmwe nene atĩ mawatho mathondekwo nĩ thirikari nini rĩ marathondekwo nĩ andũ metagwo members of county assembly kũrĩa kuo we mũthuri to tangatha arĩ magaikara thĩ magathondeka mawatho marĩa megũtongoria ũkũria wa matũra nacio ciĩtagwo county government na thĩinĩ wa matũra maya marathondekwo na nĩ twenda gũkũria matũra nĩ mahengeretwo functions iria mabatiĩ gũkorwo magĩka ũhoro wa thibitarĩ wĩ thĩinĩ wa county government ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda wĩ thĩinĩ wa county government ũhoro wĩgiĩ agriculture wĩ thĩinĩ wa county government no nĩ kũrĩ maũndũ merĩ mataneirwo county government he indo igĩrĩ citaneirwo number 1 citianeirwo maũndũ megiĩ gĩthomo education tiga ECD na matianeirwo maũndũ megiĩ security twakobirie katiba ya America almost copy to paste copy paste kũrĩa America tono niĩ ndĩ na kambuni ya America ũmũthĩ ũyũ nĩ kũrĩ security ya county na kũrĩa mena thirikari ta 50 ya states kũrĩa nĩ hakuhĩ ĩyo nĩ continent ng'ima America nĩ continent ng'ima tũjigua state imwe nĩ ta bũrũri wa Kenya ũngĩthiĩ kũrĩ ta Texas rĩ in fact Texas nĩ state na nĩ nene gũkĩra Kenya yathagwo nĩ governor ũmwe no gũ Kenya twĩna thirikari 47 na kũrĩa ina minister magana 5 rĩu ndangĩgũcokia haha thĩna wĩha athondekia mawatho ma county rĩ amwe rĩ ao rĩ nĩ athomu na nĩ ogĩ na nĩ andũ ega
agiao ri macagurirwo na tha niguo gatha gaka nä gaitå ga gwä ciarä reke igageteithie no må gacagå ri akariganä rwo atä rä rä må ndå wacagå ra rä wa må cagå ra ageke atä a MCA MP Senator na women rep macagå ragä ra maå ndå matatå wa mbere gå thiä kå represent andå arä a mamacagå rite wa keri gå thiä gå thondeka mawatho ma bå rå ri ti mawatho ma itå ra rä ao peke yake bå rå ri wothe na wa gatatå nä wetagwo oversight kå rora mbia cia bå rå ri mawatho maya mwathondeka kå rathi atä a mawatho maya mathondekagwo nä ayarä amwe ao matithomete katiba nä ngwä rire amwe ao ona ti athomu må ndå akinyire 80 no acagå rirwo nä andå tondå gaka nä gaitå ga gwä ka atä a ga gwä ciarä ra na må ndå erwo athi agathondeke mawatho angä thondeka watho atä a na katiba yo yenyewe kinya ndamä å ä no cio nä we mwahengere hinya athi agathondeke mawatho mbunge tondå nä mwamå iguä ra tha nä bå rå ri wa må themba å rä kå tå renda gå thondeka å må thä twä na ciana cietwo Gen Z na nä thomu må no rä u ici kwä na ingä iroka njå ru gå kä ra Gen Z cietwo Gen Alpha umuthi Kenya kwina population ya andå milioni 55 by 2070 ni miaka minini muno yukite about 45 years Kenya igukorwo na andå milioni 100 by 2070 yes thirikari nene ri ni bati gukwekiaria itukionia atiriri 2070 tugakorwo turi andå milioni 100 na nithu tubati gukorwo tukibanga uhoro ucio ithuĩ twikuo tha ici ucio niguo wiyathi kana kiu nikio tubati gukorwo tukirwirira umuthi uko maithe maitå marwirire ithaka na wiyathi ithuĩ twikuo ri turarwirira ki mundu ta late baba ni mararwirire uhoro wa kugenda katiba njeru second liberation yes na kwa katiba njeru ithuĩ twikuo ri wende watawe wari kare akwa ndina miaka 47 46 ithuĩ twikuo ri na muthuri to uyu ri niki turarwirira tuikarite oro uguo majority of the people maraikara thimu-inĩ mundu atindaga thimu-inĩ athekage ika takigege uthekage uguo utindaga thimu-inĩ kinya ihiko igathoka biacara igathoka tondu mundu aturaga thimu-inĩ riu andu aria tucagurite mbunge citu nene na mbunge nini cia matura nicio cietagwo county assembly andu aria turacagura ni magite majority of them tiothe amwe ao matioi katiba matioi mawatho maya mahitukagia ni mariku na matioi impact ya kuhitukia mawatho macio niki ucio niguo thina uria twinaguo umuthi uguo thina witu munene ni mawatho moru yes magacoka umuthi nigetha Wanjikũ aneane mathina make ri ageraga andu aria acagurite muthuri uyu wikarite thi haha ri mundu gwitwo Gathari niwe MCA wa kuria Murera no niwe obati guthie athikiririe mateta ma andu a Murera athia matware county assembly acoke maundu maria gutwara na mangi mekorehe kuu out of 60 wards tondu kwina ward ta 60 ri mariririe maundu maria mangituma Kiambu ikure iyothe na tondu ni mahitukagia budget to mwako ni mahitukirie budget bilioni 21 bilioni negi 21 billion ti milioni bilioni Kiambu kura hitukirio budget ya 21 billion riu ri omekorwo ta ithano kana inya on source revenue koguo ni metereire thirikari nene ikamanengere bilioni ta 16 matire na ciao umuthi ko county ciao ci mundu mbeca iria warogota nicio cigukuiga Kiambu no ihingire kiria office tondu matina bia njiga koguo no nginya meterere mbeca kuma thirikari nene kiuria itondu mweterera bilioni 16 andu a Kiambu ri tondu icio twetereire ri kuma thirikari nene tunengere ri thirikari igukorwo irutite mbeca icio ku nitwanyitanira bwana Jeff nitwanyitanira wega biu thirikari igukorwo irutite mbeca icio ku haya mundu gwitwo Nderitu oririe thina wiha thina wiriri kwaga ku understand ati ni kuri difference ono kiruta biacara
ya indo iria wendia na expenditure yayo ukona kana ni kuona faida kana ni hadhara ona bururi no ta company true ni kuri revenue na ni kuri expenditure riu expenditure cito cia bururi wa Kenya ni nyingi gukira revenue take gucokerera ringi kahora nikio tukomba gogu ati mbia iria turathukuma cito ri revenue ri kira turahota kuri ici ri ni kinini gukira mbeca iria tubangite kuhuthira. It is either aria mebunge marabanga maundu imaginary kana revenue turarico tigihota kuigania kana kwina maundu tureka matangihota kuri ici revenue jiganu. Riu tuthi tuthondeke mawatho ma gutuma turi ici revenue jiganu kana tuhinge makombe mamwe na ikombe rimwe ria kuhingwo ni kunyihia kindu gitagwo recurrent expenditure mahuthiro ma o muthenya twina thirikari 47 umuthi uyu cia matura nino njurie tucinyihie 47 county government tukona thirikari ta kibao iria cia propose to akona 14 to digitize ni kuga atia ati handu okoragwo tumuthikia bu nigetha wone approval kana nigetha wone maratathi maku o post kindu no nginya ungithie gwethana na andu acio literally no nginya ungithie office muthi ungithie gwetha office ro gwikate uthie wethe officer ni utho munengera maratathi magacoka makanengerwo watho ni governor ndakae kuoya maratathi macio governor taugite uni guthia na mbere Kiambu na koti maheni ri thiorie no gutari digitized tene ni ari digitized governor wa matangio kari akieheria hinde ya Kabogo ona hinde ya Nyoro nie mwenyewe ri hinde ya Nyoro ri ni ndai na project ya Kamiti Kona na ndarihire through system kinya no atohota guturaki maundu maku ogwo njikaga kuria Naikuru ogwo ndireka Nairobi ogwo ndireka Kajiado na kuria kungi nyota kuforo maundu maku makinyite ha turanyitanira no Kiambu ri utigaga twara maratathi matioyagwo woya ufutwo wira ni governor wa Matangi umuthi kwina andu betagwo ward admin na no nyende muthuri we arie ma kana maheni na no wega kuga to lekio tumwitie to no Kiambu ward admin gutire wira mararuta tha ici a Kiambu tondu mekedwo heo ni governor andu betagwo ward admin governor athire agisagura andu betagwo liaison officer maneo contract ya mieri 2 mieri 3 tawe ameho mahayuga contract ya mieri 3 mari hone ni Kenyans taxpayers murihe kugo taxpayers we Kenya umuthi ona mugathe president witu Ruto athikiririo o we have wastage of resources in Kiambu tondu mundu uri fati kwa kiruta wira ucio ni mundu witagwo ward admin uhetwo wira kinya hinya ni katiba no ward admin umuthi ekiritwo heho de wira rutaga no ni ari hako musara tondu mundu ni permanent and pensionable no governor akameheria akarehe andu metagwo liaison officers nacio most of them kinya ni mabroga ma governor teke tukio gutondo no anyita gacumbi teke twehere Kiambu we tuthie Kajiado ito tugwa wi ya Kajiado na uthie Naikuru kwa murata witu governor Susan Keka na first gentleman tumetaga Samburu muthuri mwaga muno turona nake kuna thuriega mali bururi eheria wa Matangi ni twehutia ona twamwe no godaga ri no ni godo konya kaundu kamwe no gwatire system ri ndo tukumwetha no ni godo thiorie abotige tukwaria professor governor ikono watu igua ri no gaturakeria tuhithie tuthia moitha tugatire tutiramotigira na turia Kiambu turia region so we are ni ukubatara twarie na tondu tugaikia kura na no what is the role of liaison officer and what is the role of ward admin kiu ne ekana ni njuria giakwa gukira tia governor ukiheria digitization cia system ukora akiri ukora rutwo kiuma kia governor gitiuma gia kumwaura nae kiu godaga riri gukweheria niguo ndimuria njuga ati governor tatwira ati andu maroria ati ndo Kiambu kuma hinde ya Kabogo gugo nginya hinde ya Nyorori kwari digitization tau kwina handu da apply ta kanyamo ukurigwo PRI
nie ni ndagithie gwika ate we ndwe muthuri ucio ni ari PR ndwe ndori uyu PR cia muthuri ucio acha ona ni muragire ndikie ena right of reply ni murareke PR arutaga acha ndwe tina kuja ni guka na guka tau ndauga atiriri kiuria kia ni kwari na digitization tau kwina handu twari hagira gatukangira mwana kia karihe hagiuka hakiheo biru ovida tumarwa tu tuheana wewe tu license guka kuheo demand ni rinitire kwa nata andu 10 ko radio methubari uyu aragweta handu hamwe ndigokianirira magithondekire methubari ndigutuga mateo kita muthubari ndina kaundu no ru ni mwana kio kiriho riu nani ri oguo miuguto yakwa ngikorwo ndiari kuraihu so ngimera maruga mau njuke kamati gautiro kijutaga ira inoro twenda atiriri to happy bill no twandikire turi kae no nginya okay office okay kuma kweka ate then talk hiki tondu ri tauga atiriri iguturia you prompt niguiragwo prompt you just prompt ha koroneta na tibeca cina kureire rigi ni kia ngiri ciari cigana gangi menya wana uria wikia buwe ti ogwe we ni urathie muno ndagwa experience riu governor na ciro cio ndwara ri ni itanachoka kuri MC ta ndwara Naikuru guthiaga ate Naikuru ungithie wa apply ni ndije ka project Naikuru ono muthu nyuma Naikuru uguo ona ndoka ndio ajure kana nyuma mugunda na no uthiaga we mutongu mugunda awe na idea kunyingira tigukuingirira nona mundu uyu ri mundu uyu tukiambaria na kana jekari no igwa uri ungitwara tamati nwa jane tugete ndamenyete na kiremba kitari kia white kia fururu na gwikiraga kire sparklings ona muhere nigura mundu wina kanyamu ona how do ikaragira mutwe riu mundu titaire cia wandaru cia wandaru ni they are voluminous nikire mukanya no ni kiohagwo muno ukona ni kugwakora muthenya uri irahurwo tawire bahia wandaru muthenya uri guti ngwe ngihuragwo zihora mikanda ile kajokeria sara de garu mo johokwo so twake kugatiriri no wathi kiabu but give me Nakuru and Kajiado to kuna nyamu imwe kigaga tumaguri uguo ri ona nderitu murithiri ni ariake uguo county government of Laikipia geospatial planning tukabagena na smart cities nuona no turohera mutinde keta ta untu kwa itina wabici ya gava na umuthi guko Nairobi majira geospatial planning ya ori ti emwe ni kurigana interest tuvanete ri kwino na makivangite ni undu wa hihi kwa accommodate hi development ikoretwo ho tatuhe icio niguo ndumecia atiriri he county ici muratira mukiona uthamaki murarwira 20 no mwena ite ithano ndwe hau no turahatiria twena ite ithano muthuraga andu aya urona ngatha guko gutu na senator tau ngatha ri niwe president wa kwa Nyoka uyu uromona uyu niwe president wa ward niwe wa ward niwe munene niwe kwena kauburi uyu ni MCA tugutegwa niwe president wa ward itura riu kwira tiriri na he muthenya ndakwite ha bwana Nderitu na gaka ni kaundu gwenda utindike muna ni gwenda murore umuthi MCA mangia kunengerwo resources matwitwo ngombo ni governors MCAs all of them in Kenya tuna MCA makenya magirigire na magana manana akwi uguo matiri world development no koro umuthi MCA no akona kanyamu gake kanini ni ekota kwira mundu njikitio na nona uyu umuthi nigetha gwake gwikwo maendeleo no athire kwi governor arega kumuina mbere na aturie ndu na mwete mugathe gutinge kundu koguo kuria arugamagira kwa pandisho ko no njuge tukirite kindu kitagwo world development fund nigetha riri mundu netie gukuina mirira governor nigetha hote kuruta wira wake aina mirira governor kai governor kari ngai koguo bona mbora ruta twenda compare and contrast Kiambu county iri ingi tucoke Kiambu mundu kundu witwo Naikuru as an example tuna project kuo Naivasha muthenya twathire gutwara document cia rika cia micoro itu twathire tugistwara office ya Naivasha the head office Naivasha so sub county Naivasha constituency yes okay tugitwara document kuo ciarorwo
magiciona magicirora magicinyita magicirifa head office waziri ora wikuwa maundu megie housing acirora akiuga technical team yake ya directors and the rest of the people mekire comment thini wa nyamu icio nigetha itoro thini wa committee rune cia scan kana cia tumo ci hard copy online. Okay, watu hard copy ko architect witu asikirie online guti kurutwathire office ithui asha asa tukire maundu mothe Nairobi. Okay, tuikarite office gwitu tuki upload kila kitu, tuki upload map, title, tuki upload everything everything structural design everything tu upload ile masionary no ni ciambagia gwitara haria omenye kuma muthe article section 58 of planning act yugite ogeni na thiko 60 uta approve iro document ciaku na nduna neyo gitomi they are deemed granted ugo ni kuga nitakuga ni cia approve otora twenda kwa tebugeri ni ahitukia watho yes na 14 days itwaro thina wa president yes kwa wabici ya president ni citaraga angiaga gwikira kirori na kana cokie na recommendation yes utuka watho ugo no go maundu ma migunda mahana koguo in 60 days na ko kuna thina incumbrance kwa kata ni vati ukorwo wiritwo urunge ni gukuge na tidindo wandikirwo mandiko online ono ko ti online kana kika no wandikirwo kama matumo office kwaku no wandikirwo no in most cases akonekia ne kuruta Nakuru county wandikagirwo comment ciaku online kundu ti ndogithie ku no na mandika atia na menya ni office iri kuyandika na officer uri kuandika na gwiciria Gordon tumiario tu ni uroya ni menyaga ni officer uri kuandika mandikwo ri na wero ni kina kirabatarania riu na wecoka kwa architect waku wakimuna no no agwagithie no wa upload tiwe so through emails correspondence not email system yao mena system yao ina murarumira muri dashboard so you can track yes you can track umuthi ungihingura ungenda ku register carbon teneri twathiaga tukara line hara hato ni general itiguo tukabanga line nene muno itiguo no umuthi ukenda ku register carbon ri wondio kaga atia arajaga go thimu no unyitaga thimu ukaregister ukandika ikajia kurora itumagiro kinya email yakora carbon yaku ni areje no ndikundo thiaga ungenda ku renew driving license ndikundo thiaga thimu kana cyber umuthi kia akoni Nakuru county ugunugo mekaga koguo ithui document icio cioka tukihekirwo kindu gitagwo ni approve ukahekirwo approval not final okay no, project yanyu ni atuka approved no hena indo frani mfadi uko koguo already ni mwetekirio kuingira site na mukerwo mukuriha mbeca ici yo ni quotation mukahe quote o how system ini muthenya wa guka ni mwitagwo mucemanio timu yothe ya engineers through Zoom no mo au mugodori riu muthie site eni moga kinya site riu acio reke ngumakie ndonire waziri wa migunda wa Nakuru okite hau agioka hau na pesa yake ya ni ndimoi niro ni mundu kana ngari ya white ngio na mundu athiro ngiuria uria nake no ngiro ehe ucio waziri wa migunda niki arenda the first of all bona waziri mugunda abagwiciria kwena thina kakututhukia ko ndekindu arenda okakorora mwaka uyu na mwandikite andu atia kana mena nyamu cia kuruta wira wa kwagirire project mwagite planning yanyu irathia atia mwaka uyu akaida kaigana atia uguo niguo kite korora no karikia akiuma agithii ona ndakwaririe ni twagethanirie akinje kimwira nini yu akijana weka ega no wega ndi ku invest guku gwitu Nakuru na thengio muno na mukiandike andu agukui mutikaikururia andu kuma Nairobi ekumite na Ivacha kana kumite Nakuru aima Nakuru headquarter oka eta na mucemanio gwitu mugunda aingira hindi yo maundu mothe macio mothe ri already kinya muno na kinya approve yanyu ni mwaheo na muno na mwi Nairobi nie ndie ndaingira office ya Nakuru ya migunda not even a single day so uga kuria nginya waziri ni ara mo appreciate ni undu wa gwitikira guthi ku nago kamugunda tatucokie Kiambu hanini ungiuka Kiambu ni kinya waziri wa Kiambu ni ndimoi na ndidamona na maitho tumwandikire kinya marwa ukawone ura twenda gwika kinya tukandikira kinya governor
no na wandikira governor na waziri ucio wake handu moke matumaga andu metagwo liaison officer na ngari ta 10 na thigari mateng'erageria customer mugunda hera tandora Murang'a maundu macio mothe ni online ni ndina mugunda kuria Murang'a wetagwo Thika Group Chania ndiwe muno ngeraga no Thika Group Chania ni mugunda witu na Fisco Africa ndiwe muno twikite kinyara na no nyende muthii kuginya thaici kinya ni utuku thaici ni thaa 5 na 3 twina nduta makiria magana 8 thaici na ni utuku ni gwa Marakarami thaici marekera damu mugunda utuku thaici no agithii no ingira kuria Murang'a wanyita documents no agura mugunda process ya Murang'a iko seamless ne digitized everything ona sim tigani tumathene ke to hanini ugu ndu wa ugu kawatho ringi kahitukitio ono yukihegwo hearing ya kuyaririria ri ndikia bundu kinekero hearing ya kuyaririria so Murang'a ri Murang'a ni wa pride document yaku aneana waingiria document nona akinya kuri eri na yo office yao so Thika Group gatanga Murang'a iyo Murang'a na kwi andu mokite ku na ngari ya Kiambu county mesiritie ate kunde Kiambu makora no ora approve the project ino tondu ya Chania nikiga tumanguri ugo tondu ate moka kuhinga project ya Thika Group yet tondu ya ndikitwo thikari mesiragia ni ya Kiambu no ara title ya thikari ko yandikitwo Thika West municipality so out of 10 akana matukite confused kidogo message ni ya Kiambu ndio mokite gutengera mamihinge ndio ihenya ya ndu Kiambu agavana wa matagini kuhinga project acha tabotige ndona ni project iri kwira ko Kiambu thaici inyu tondu mwego ko mwito membe-ini ri mwina advertisement sigana mureka umuthi cia so the kare ni sigana cireko so Murang'a ri kiuria kiunyui Murang'a uga Nike Murang'a no gari Murang'a ni tiki na uga oi ha reke tuthi Kajiado na ku ono muthi uyu ugenda maundu makajiado mathiaga paramilitary speed ona kwa Wavinya Ndeti Machakos in fact umuthi most of the people aria twina uthini wa kiama gitagwo LESA na kio gitagwo Real Estate Association twina kiama gitu kire gitongorogio ni Kenyua Irato riu ni Kenyua ni ambire kwamba step aside riu twina mundu witagwo Wachira wakambuni witagwo Almods Properties ona murathuranire ringi na turazurirwo madam witagwo Abigail Wanjiru kana Zuena ucio ni vice chairperson among others and they goda mumete guku iko tigatukorwo ni Fisco eraria kana mwaurai muke mumoria tiriri generally tondu we chairman na we vice ona mutigete MCA tamete mumoria tiriri ni mathina mariko andu aria methina wa real estate muragerera tondu we ni vice chair na we ni chair so watutwara Machakos niguo tucoke tondu mathaa maitu ni mathimu Machakos kuri kwanate Machakos ri kwa Wavinya Ndeti in fact uratha itho ka invest haya erware kadora ari gutire thina ni kwega kwa mwarimu ku gutire thina utwa document uro getero unareta sanga kuhura giro thimu uri utwa document tha cigana atiriri tondu ndio mathaa maitu egwitu Nyandarua ikwa Nyandarua nda gutire thina ucio ku gwise ndio miguta ni mingi kumbe gutane mingi ku gutire mathina magu ndo maratha itho ma invest ku okay dikuga muno to ni I've never invested there no ni ndarima Nyandarua okay ni ma meat okay na waru okay Nyandarua na njo no kwa ngari ni no akiturehera miji na waru taturatiriri ngatha thank you ni uraigua to guconoka hanini no muria tiriri watho cio mekugaga ri mathondekire ri kana mekire public participation no muria umuthi TV ni okay na radio-ini ndugakehorithio muria radio no murie we ngathari we wari chairman mugithondeka watho wa kuhinyiriria Wanjiko nguria tiriri ni mwekire public participation sokia kiu ona ngwendaga ona kiu ni kimwe riu ni kinyokerere giakwa muri kana mekire public riu participation ni ukuvutithia wira tondu riu no atuika mumemereke osaiti project yo da twagweta uta dekio na aria angi projects that I know. Tatu City TDC. By the way, mwatoria Tatu City igekaga guku. Tatu City nani kuri utirero tau hena nyomba ndironi na no ga
hau hathiũrũrũkĩirie ona wale mũrĩ gũtonya thĩinĩ gũkũ njamba ĩbatagira gũkũ njari ndio ĩgakoranga makinya tondũ hena nyũmba ndĩrona nene ĩgũkagĩa kwa 60 floors Jabari kuna horo munene muno athiĩ na mbere so no wega tũtaugia atĩ woka hwainĩ kera-rĩ tũtũrĩkana kĩmũne at least pick kaũndũ menye ũrathiĩ irathi tondũ ndakwĩra ngũkia no ndakũmakia no konjagia momora ndiũĩ ndionire Kenya gũtirĩ gũkũ aca ndiona hakuhĩ Africa nĩ ndirona nyũmba hana ũguo ĩgũkorwo ĩgĩakwo kũu njega that's a good investment ikwandĩka andũ ingĩ mũno anake ingĩ mũno nginya rĩu kũruta tatu kuu twagweta no mũrenda nginya gũkinyĩra tu project twarũmi mũndũ athire gwa kĩondo family athiĩ Equity athiĩ cooperative athiĩ KC akomba no mwana no common areas subject kũrĩ count na mũtirauga nĩ mũgwaka na niĩ rĩngĩ kĩrĩa kĩratũma nyendie mĩgũnda ĩyo yothe rĩ niĩ ndienda gwakĩra niĩ ndirĩ count ndietirie gĩtĩ kĩa MCA kana kĩa governor ndienda gwakĩra ciana iria ciaciarwo thĩinĩ wa project yakwa yes nĩkĩ tondũ ngĩendia buroti ici rĩ nĩ ndahatithĩtie maũndũ maya wakona boho wakona gathibitarĩ wakorona kana tharĩ private na andũ acio nĩ magekĩrwo maũndũ macio maikatwo as a gated community ndĩkahingũrĩra mũingĩ wa gathagu mũingĩ wa gathagu nderwo kuma rĩu na inyuĩ kĩrai thukuru cianyu na gũkũ nja na ICT no ndĩrenderia rĩ nĩkĩo maragũra mbeca ici nĩ ũndũ wa bara nĩ ũndũ wa maũndũ maya mothe matigani na kambuni ya takataka then henya mwĩrĩ wĩtagwo atĩrĩrĩ there is an estate association that is registered ĩngĩmainie na mĩtaratara ĩringaine na ũrĩa kũbatiĩ gũikara taruta ũguo mũthuri aranegena kwĩna mũndũ akora marĩithĩria ngũrwe hakuhĩ yakĩmera rĩu no wega kwĩna mũndũ wagũra kwĩna mũndũ arĩithia ngũrwe gwĩtagwo atĩa kũrĩa igũrũ rooftop flat roof mũndũ akarĩithia akauga flat roof handũ ha kuota riũa arĩithĩria ngũrwe agakacigwo kũrĩa rooftop rĩu gĩcoro-rĩ kagwa kwa mũndũ ũngĩ tatũre katare ũhoro wa magania thank you muno tageria kwarwo maũndũ macio tondũ maũndũ maya tũrageria kwaria nĩ rĩrĩ ona tũmagĩthiĩ gũthurana-rĩ rekei tu mũtigathie mũkiuga atĩ mũndũ wanyu no nĩ ũhoro wĩgiĩ mũndũ nĩ haha nĩho tũra invest rĩrĩ nĩ mũndũ ũrenda kũigithia kanyamũ gũtirĩ mũgĩkũyũ ũtendaga kũigithia kanyamũ gũtirĩ ngatho rĩu ũrĩa ngwenda gũkwĩra nĩ gatha ũtanacoki no nyende ũcokine na rĩrĩ mweheririe ũhoro wa digitization ya approvals ũhoro ũcio wothe ngũcokia wĩ wothe na njoke njuge he mwanake ũheaga wĩra haha etagwo wa werũ wa matawa aranjĩra ũguo ũraria nĩ ya gũthikĩrĩria kũrĩa Mũrera akaiga wĩra ũguo ũraria nĩ ũhoro mwega na nĩ kwenda gũcokia maũndũ macio mothe magwĩtwo wa mbere thirikari ĩrĩa ĩrarĩho mbere ya mũndũ ũgwĩtwo Nyoro nĩ yarĩ na nyamũ yetagwo idam nĩyo system ĩrĩa ya approvaga nyũmba na ĩka approve maũndũ macio mothe tondũ twarĩ on that category twarĩ hamwe na Naikuru na twarĩ hamwe kũndũ guothe no hingwa twagire na thirikari ĩno ĩkuo ĩrĩa ĩna CEO witũ Gavana Kĩmani wa Matangi nĩ acenjirie system ĩyo ya idam na akĩ-apply system ĩngĩ ĩtagwo ERP system ya ERP nĩ koragwo ĩthiĩte ĩkĩoyaga indo imwe na imwe no ndĩrĩ rakorwo yoete department ya kũ-approve mĩgũnda na kũ-approve manyũmba ithuĩ ta andũ arĩa mathurĩtwo nĩ tũkoretwo tũkĩũria ta chairman na committee itũ nĩ tũkoretwo tũkĩũria ciũria icio maita maingĩ na tũga set aside mbeca cia gũthondeka system ĩyo nĩguo ĩkorwo ĩkĩruta wĩra hinya ũrĩa mũnene MC akoragwo naguo nĩ kũria kĩũria na kũria statement thĩinĩ wa mbunge akoria nĩkĩ andũ aitũ maikarĩte ũngĩthiĩ mbunge na nĩ ngwenda gũkoreti Mr. Mwaũra hanini andũ arĩa mathurĩtwo MCA kahinda gaka nĩ ũgĩ mũno gũtirĩ MCA mataramenya ũngĩũka Kiambu matho marĩa tũthondekete na maũndũ marĩa tũthondekete nĩ tũthondekete statement tũkoria atĩrĩrĩ nĩkĩ Gavana Kĩmani wa Matangi atarahũthĩra system ya kũ-approve nĩkĩ gĩtũmaga atĩ ona korwo twĩ ũhoro wa manyu atĩ ũratwara sub county watwara sub county igacoka igathi head office cigaikarwo head office 1 month igacoka sub county ciĩ manyu tondũ rĩu twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩmenya atĩ Kiambu nĩ bedroom yake
ya Nairobi na andå othe maikaraga Nairobi nä marenda ku invest muno Kiambu rä koguo andå magire ukona fast track system irathi na ihenya ikaruta wira rä ithu nä tå rä tie å guo na nä å horo å rahutia muno aigithia rä koguo cio nä å horo system ndä rekora nä ngwenda kuoya kamwe gaka njårie excellency Governor Kimani Wamatangi aigue mahoya macio tondu no wina hinya ucio athikiririe aigue ihoya athikiririe amenye atiriri andu a Kiambu ni marenda gwika atia ni marenda gutuika ati ni matuika digitize na niko turari na nginya system kumenya atiriri county iria ingi cirathi nyamu itagwo GIS ati matigire ni magena geographical information system iria yonanagia atiriri ungienda guthi handu ni horathi na mugunda haneana nyamu ciaku ya approve ika approve na iguo ni gucoka tucokete na thutha na nikio raigua aigithia muta Mwaura na aria angi na angi meho makiuga atiriri ni turacoka na thutha na nikio tukiri ha ni koguo utanathie ri tondu ona tutina mathaa maingi muno na warie biu tondu tuga twarie ta athuri of the 3 or 4 counties igithie ninge Mukuyu tuga kuringa gari na karo no ni encourage invest Kiambu iwari tondu na ndauga atiriri timeline to maita maingi ukoraga kira wina kio no uthie bengi ndugo tondu ndirwa atiriri gutire building ina Kiambu ira approve kuma umuthi more than year ndugo so riu kiaria ri tondu ri na kio tuga ati twaria niguo ri na by the way tokinya governor to respond na ni nombra the only thing to diva hari maundu maya no ka twaria cia ngurwe twaria cia njui no ka twaria cia mai twari horo wigie riri mundu enda kuigithia migunda ri gatagati-ini ga Kiambu kurigana uguo igwa Mwaura akiuga ri akondera ciringi cia kwa milioni 10 why do I need to come to Kiambu itongithie Murang'a itongithie Naikuru itongithie Kajia tondu aikoro hi ndirenda project iyo irike ina years time taru haha njari no hena mundu na ngamucaina ni boho ni boho atinda akienja tukirikia hihi mieri itatu ri igukorwo iri cure ri maybe because of approvals no when encourage mundu ke I invest Kiambu uguo raiga ni ngunyitana naguo toguo Mwaura raiga tondu Mwaura nake ni investor na mundu kiratu kihinya mundu ria wina kio na hingure ekwaria maundu macio ni maundu mena kiha kingi muno taikaria Kiambu tukimenya Kiambu ni kuo gwitu na Kiambu ni kundu kuria twagire gukorwo tugikenerera na twite andu aingi moke meke investment ni gikoretwo na challenge iyo tondu ni kindu gikoretwo ti ati ni Mwaura wiki ukoretwo na thina ucio no kuri kundu kuingi ukaigua andu aingi ni makoretwo mari na maundu macio koguo ni horo na Mwaura no korona ngikanda ndauga ati digora tusingo out thugani Mwaura no atiga Mwaura is business na no agana investor ndauga ati muthuri toyo kana mwanake toyo ri nenda gwika nyumba just a resident ya gwake tuna family nigithina ucio ndungituithanio ni intervention yanyu Tambu ucio kakai MC muri yake aya maikareirwo acio thikiririe tiga Mwaura onaiga ni tutikareirwo tondu utakirwa tigana ndakuhe mwekeri ndio twakuhe mwekera muthuri ndahena kamwe kiraiga atiriri ndahena kamwe kiraiga atiriri hingure turarugamire turaiga ati the governor mararirie naki na madagitari na tukimwira ati agikorwo ati hau ni kaundu kangituma nginya tugie na uhoro wa impeachment na kaundu account game COG makiona ni mandu ani mekete na gukiariririo na uhoro cio gituika ni wacuko ono turariririe tha ici no nginya tukorwo tukimenya ati Kiambu ni itu na ti Mwaura wiki wina thina ati tugi ati you don't know single out tugi ati Mwaura tugi ati riri ni andu ingi muno ona ta angi ndona mundu akinyandikira haha akanjira mundu wa Fanaka akanjira ati onake no guo akoretwo horo ucio kirora mundu he mundu ngirona ningi nyandikira akinjira ati riri ona he mundu ugatiri ana he mundu ugatiri uiguru he mundu tako Duncan Muhija anjira wa chairman wake we Duncan Muhija no wa kuria kora kienda kunyanirira gutuma Mwaura ngiaria ha uikara ukimenya ndimo memerekia no aga uikara ukiririkanagia kire gucoka tondu tire mahira maingi twende kugatiri so we forward tondu tire mahira na gocio na ndoa tutinarikania na wewe tutinanyotoka na maundu maingi na ona konta CC na muno governor ngiaga ri by the way tatwire ngutu tuike fair
tungiaga governor ri tubatie ko na CC CC arugamirio wira kũngĩaga gavana nĩ kũrĩ na CC na nĩ kũrĩ na director no even if the director tikana governor nä acio må ndiraga no he handũ hangĩ ngwendaga gũka njuge atĩ ũyũ rĩ tambe he handũ ngwendaga kwamba gũjukia atĩrĩrĩ nĩatunengerire chance he handũ ngwendaga andũ a real estate gekũtetere kidogo no nĩatunengerire chance hĩndĩ arĩ mũikarĩri gĩtĩ eta chairman wa committee ya mĩgũnda among others tuthi ta andũ a real estate tuthi tũgatware mateta maitũ thĩinĩ wa assembly twatwara gavana o matangi amenya nĩwe watũne akĩmũbuta wĩra county assembly nĩ autonomous na bado tukwaria autonomy yarĩ tũrĩũrania atĩrĩrĩ kana assembly nĩ koragwo autonomous arĩ ingĩenda twarie nĩ atĩrĩrĩ tũgĩthiĩ gũtiria hau barenda kwaria horo waho he watho ũngĩ wĩtagwo ISOP na watho ISOP nĩguo describe-aga ũhoro wa radius na nĩguo ũgirĩtie andũ aingĩ makorwo matekwa approve nyũmba maũndũ maingĩ tondũ naguo uga radi ũrĩa wĩ agricultural land atĩ ndũngĩhota kũũcenjia ũtike gũtuĩka agricultural land na hingo ĩrĩa twamenyire ũguo niĩ twĩta mũikari wa gĩtĩ ũkamenya atĩ thĩna ũrĩa ũragiria development cihingũke na cithiĩ na cia mbere tondũ nĩ kĩwatho niĩ ta chairman kana na committee itũ tũkĩona ũndũ ũrĩa mwega nĩ kũ-invite twĩtane nĩguo tũmenye tũgũthondeka watho ũrĩkũ watho ũcio na nĩkĩo ũraigua andũ arĩa othe makorwo makĩendia mĩgũnda rĩngĩ morarĩ ũmwe waho angĩ marĩ ho kĩnyua iratũ othe nĩ mokire na tũkĩmeta mbunge nĩguo tũmathikĩrie tũigue atĩrĩrĩ nĩ atĩa mangĩenda tũkwamũre Kĩambu itũ tondũ Kĩambu itũ tũkũmĩkwamũra na andũ kwaranĩria na andũ gũthikanĩrĩria hatirĩ atĩ gũkorwo atĩ mũndũ akiuga kĩ andũ nĩ maranĩrie na andũ mathikanĩrĩrie na hingo ndetire ngĩmera ũkai tũthikanĩrĩrie tũrie tũranie atĩrĩrĩ niki kiragiria mundu oke kuigithia guku gwitu Kiambu na twanjia hau amwe ona tatu ndametete tugithi gutiri hari mathaa maitu ndona cio ino kireri tutirenda kwandikagira marua na wanga tuwira itu no agucaragiria ndumera hinda watu twathiria atia tatwira atiriri taturi tondu kire andu mareka ni wega ngwire andu mareka uguo maruthiriria tatu maigua bara ria ikuna Kiambu ri makagura na guku nja ndio kana undu ramenya uguo andu makagura tuthinikite atia ithu makagura na guku nja handu hakugura kuria thiini tondu rigwa ikorwo no igwa kwina ngucanio mwaremi ni gucubu issue ya tatu niki issue ya tatu kiria tureka ni atiriri na nikio ndaguka hau ISOP hingore yahetukire niyo no nginya tuike kindu gitako amendment tondũ nĩyo ĩkoragwo ĩkĩnyita maũndũ macio mothe na hingo ĩrĩa tũranjĩtie process ya gwĩka amendment yo twĩte ma investors othe tũmoria atĩrĩrĩ haha mũrenda twĩke atĩa na twĩke atĩa hau nĩho aratuĩkire atĩ nyambe thengere tondũ ti kũbutwo ndabutirwo nĩ kwamba gũthengera ũkerwo amba ũtigane na ũhoro ũyũ tondũ rĩu nĩ woneka ũhoro ũcio no nginya wĩke atĩa tondũ niĩ ũrĩa thĩinĩ wa kamĩtĩ ya mĩgũnda hĩndĩ kamĩtĩ-inĩ ĩyo watwari wa riko niĩ rĩu ũhoro ũrĩa ndoraga mũno nĩ ũhoro wa riko atĩrĩrĩ ngatha we he undu taratwira ngatha he undu taratwira nikigiatumire undu kamĩtĩ-inĩ ĩyo warutirwo niki kamĩtĩ-inĩ ĩyo rĩu atĩrĩrĩ andũ aya reke tũmambe meke atĩa matwambe tutigane twambe twikioria na no andu mathikiririe so weherio wa gũteithia ona gwaku mũciĩ ndukanarege gũthikanĩrĩria tondũ gũthikanĩrĩria nĩ gwĩkaga atĩa rĩu kwĩna ciamani wa mĩgũnda wĩho etagwo Mborwo no akũrĩa gwĩtagwo Kamenu nĩwe waheirwo Kamenu nĩ wondire eko ĩrĩa kũrĩa thĩka twamwandĩkĩire marũa atĩrĩ mũhecini kweherio gwaku nĩ punishment kana twariki rĩu we nĩathire na mbere na maũndũ macio wekaga politics no nginya wakorwo politics umenye nĩ kĩharo gĩake so no wonekire nĩ ũraruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire niĩ ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ atĩrĩrĩ andu mathikanĩrĩrie na tutikahingĩrie investors andu mathikĩrie tondũ reke ngwĩre gũtirĩ mũndũ wĩ bata ta mũndũ ũrarehe mbeca thĩinĩ wa itũra rĩa gwaku angĩkorwo wĩ gavana kana o gavana wothe kana ũkorwo wĩ mũndũ ũroka agoka agakwandĩkĩra andũ ta rĩu Mwaũra kũhingo ndaiguĩte Mwaũra andĩkĩte andũ ta 4,000 aikara kũrĩa gwakwa Mũrera tũnyũmba tũrarĩ ku andũ maracaria nyũmba cia gwaka tondũ andũ arĩa mararuta wĩra nĩkĩ nĩ aingĩ rĩu mũndũ ũrahingĩrie investors tũtingĩkorwo tũkĩrĩ handũ hamwe kia mũico na ihenya ndiũ kana nĩ mũhutĩtio nĩ ũhoro wa manyũmba kũmomoka Kiambu tutiaga story ya nyũmba kũmomoka gĩako hihi kwaya gũkorwo nĩ shortcut iria andũ mahũthagĩra makĩgeria kwe-evade mĩtaratara ĩno yanyu ĩtarathira kana hihi gũkagĩa na corruption mũndũ wakĩhaka na
uri okire na mai riu thino yukaga ni undu wa riri hingo ria wakorwo no wathumbuka na wina tubeca twaku na no rari harunie no nginya utigire no waka nyumba icio na ihenya tondu mbeca ndikara nacio tuikara na mbeca no rari haruni riu na no imwe approve tiku ni yakua kahinda kana ni adiri kahinda kanene nikio tugaga mundu ria yaria in the top na power no hagire gukorwo kimenya mundu ucio ndegwikaga uguo tondu ati ndai no ndungi agika gwika uguo tondu wariri ena mbeca na ni adiri ena kindu na no adiri riu agatengera ayaka ugekorera nyumba ndina kuki otogu kuigua ko nyumba imwe cirako tukui riu igakorwo nyumba ici tinako kurigana na ciengete atia tondu mwana ni ikomire maundu macio mothe ni mutwagi twambe tugia atiriri ithuothe tuikara Kiambu Kiambu ni itu ni turi na gavana itu etagwo Kimani wa Matangi kahinda-ini gaka no nginya tuthikaniririe na no nginya tuthikiririe aigithia tondu aigithia no nginya meke atia mathikiririo no ari ukarige tho twire tiri mugunda mwaheo ni Del Monte ri mwagite ku utilize nginya riu niki ate moigire Del Monte igotine Fiscal Africa igotine Superior Home kabuni ciothe hakwita 20 ci igotine Kiambu gagithii na mbere ri ucio gavana no ainukire tatwira tiriri mwaura hari tugithii na we no woneka na by the acha tukumwita rugwe utwitikirie kumwita ari ithuĩ na tuonganie no akamuhenia acha adeni ndange mo ithu ni njora munguru njora munguru ni mugeithia acha tondu twaine nake miaka mingire ni nda no kwa ni ndangehenia tugitithia hatugithie na mbere ungiri kiurio ro kimwe ukiriganire Kiambu tondu nona kawe mboga gatu muno ni ukagata tondu ndabraire nyamu cia kwa January December last year akingata customer akwa akimatengeria mugunda ndimfuatete approval for now it is almost 1 year tondu cio ciario riu reke tuhera nguria nyandikita ndungiri 20 abotiga mwaura no tajira tiri mo ando kigirike bauri ungimaroria ku tajira tiri tabotige ukiriganiria tondu andu a Kiambu ri deserve mutongoria hano uguo tondu gutire mwana uthuranaga mwaura ni wega umenye uguo ni andu maumire kwaga kumenya makwa kumenya atia matiathurira ngana na aria angi igutia andu angi marugame tugithie na mbere ri kuringana na uria wonete riu andu marehitana mweri 10 we nani andu mabati guthura andu mahana atia hari thirikari cieri ni no ngwira na hau waraganie niguo gucoka kuma thirikari nene mwaka uyu June ino irathirire ni turahitukirie trillion 4 mahuthiri ma mbeca cia Kenya no mbeca iria tungire ta Kenya ni 3.4 trillion twina 4.2 trillion vis-a-vis 3.4 trillion twina deficit ya bilioni 900 yes twabangira mbeca ngiukira tungiona no atiri ni mbeca tutonaga kandi kuhuthirwo ihuthagirwo uru abotiga uhoro wa kuhuthirwo riu ni nguka trillion 4 ri nicio irabangeirwo next year ri June kwina trillion ingi 4 ikubangirwo na before githurano June 30 next 2027 trillion ingi 4 kogo kwina trillion 4 sikukosi na thirikari ya Kenya kwanza trillion 12 cibangeirwo kuhuthirwo kioria ni giki si andu a Mount Kenya ri tonio maruta biashara imwe cigo kuguo we are part of the I contribute in our GDP ya bururi ri kana kuria wa bururi ri si to ni cigana ni no njuria andu itu na gitio ni wega andu ni makiuga one term arege makauga two term no ndukiuga one term na two term kuma rucine nginya hwaine na ugakia utegutwira kaundu kamwe uruga two term na ciothe no term one term na two term no term ciothe no term juge tondu thaisi kwina bia ciikuo ri mugiririe one term na two term no muge for now kwina trillion 4 cikuhuthirwo no twetie haki itu mune abia na gero indo ciake aria thaisi asante kile kindu kia wa mwiso tugitiriha no juge ni wega fururi tukira kwa twaruta mbeca ri ikora twaruta mbeca atongoria taya mehori na atongoria thirikari nene ri matiga o kubanga
kuria spending ihoro huthiri wa mbeca matekomenya kuria mbeca ciraima mati uthondeka mawatho magihinyiriria Wanjiku netie kuhinyiririo muture ni utukite muritu muno akone indo ta ukobi wa mbeca ukita up to 20% akone kiruta capital gain iraimire 5% irathi 15% wewe ukiendia mugunda waku 15% nduri tax ni nyingi muno na ni irahinyiriria by the ni tax cigana tatutarere ni tax nyanya wagura mugunda kindu kia mbere mukwenderia 15% capital gain we waugura konta Finsco Africa no nginya urihe stamp duty joke de uti na ngidi mwenderie Jeff na uri ongi na ari ongi na urihe 4% stamp duty okamugunda karia ucoke approval uthio tware kuria kwacio marega kuneana na rema neanaga approval na kuku kwina kindu kitagwo subdivision fee cia mugunda ucio on tax ya kana ukaima hau ugatwara nigetha taito yaku yume hayo ukakumira ri nigetha kinengere mundu taito yake ri mundu ucio anyita taito atengeraga bengi agathi agakombe nigetha ake nyumba nyumba nda wakaniri kindu kitagwo approval fee ya nyumba building fee ya waka nyumba riku yo ni tax ya kaigana ya gatano okiaine kirai then nyumba waka ni tax to ni material sihuthikaga etagwo value added tax which is 16% on tax na by that too wewe biathara-ini mwendia wangu na nyure yake ndugitagwo income tax ya 30% on tax ya namba mugwanja no andikite andu awira na ni mari haga tax ona nyinyi muri haga etagwo pay as you earn on tax ya kanana ni uthire wakomba mbeca bengi na wakomba mbeca bengi income ya bengi hari mbeca ici ni tax kule thirikari mbeca icio we hari we ni cost no hari bengi ni income ni tax hari thirikari gathukuma mbeca ingi on tax namba 9 kugu kwina tax nyingi muno noguo niguo bururi ukuraga bururi ndukuragio ni kwaria microphone ini ugathi gathondeka tumio kamaiga handu giathi kana kiwanja-ini ukabanga ukamera urakurathi ona hau akija hata kamera mundu othe arena-ini haha anengero tucitu na tuna na gakuruwe kamwe gwarikire hau twacoke ngatho bro na muthuriti MC ngatha kuma kuria mwena wa Murera ward na ningi muthuriti Mwaura na ngucia uria twauga ni ati hari matura maya mureta ciana cia Israeli nyothe ni wega gwikira account kana gwika accountability kuri indi icio ithano turauga ati governor wa Benue president wa county mama county niwe president wa atumia na arume na kiothe tuna senator na kana president wake muthuri ti MP ucio ni minister ucio niwe president wa constituency nake muthuri to ni president wake wa ward leke turania ati andu amwe muthurire ri mutigatuke tu preoccupy na siasa irathi na mbere hari iguru andu aya atano to ni marariho mushara ri ni atena mureka nao gutwacoke ngatho tumana MCA Moses Gatha Kiambu County na ni kuria mwena wa Murera ningi Mwaura Kogi nake ni muigithia na no muhuru wa biacara mwana twacokia ngatho muno ndo gutucerera ndakena muno tukuongerera cia tunyao no atuike muteti naoneka no atuike muteti tukuongerera cia njui na tukuongerera ithuĩ kuria tukoragwo tutirehagirwo tondu ithuĩ matho ni matugiritie ni igotire no haria mwanake itarenda kugweta ri gwiciria kuu ni kuu no indo no icio tai no citwarwo itiko indo tai icio no itwarwo twacokia ngatho muno na kesho gwetha bethi na ingira kicoi karibu sana Gudu tira ukinyithia thi. Ithuĩ gutire onacio na niratuikaririe muno. Riu ndeka icire ona turakwenda ndeke magaithania tu. Turathie na mbere. Tondu mathaa macio turacoka gukora marua maigana no mambe nyamega. Muri akanyama. Turia twaherithiku muno. Aca tikwenda ndimucukie ta o maita mana tu. Mana ndo akiona riu nitukirite tuingirite. We to maro. Eta black book. No ni ndirandikite hau ngauga atiri waihura ti muru ni Jeff. Ni thukagia. No mena nake uyu riu muthuru ni ndimugucagia. Ni ndu kumuru ugitukanira ni araherithika aririkagia thaa 4 akainuka umenya coka agatungirira mathaa meri mutikama na kwina debate ya riri ya njui na kirariho gatwa chigira ya no tukurwe riu tondu nyonaga tori sympathize ari I think there are more value kuringana against kia tukorwo kiaririria atiko
handu ha manufacturing no kwa hena hali na mtu kwa tukiarĩrĩria gũkũ icio tukorete tukiarĩrĩria gũkũ tuko tukiaria mũno horo wĩgiĩ indo icio tondũ ndirenda gũkarokerwo icio cia ngunyo Lulu choyotha vethi karibu sana tucokia ngatho nwe tuko twi nake kuma mathaa maya nginya muthenya wa ruciu rucini kwa wendi wa Ngai tugikorwo tukithia na mbere na atongoria nao moka matige goitwo ni nyama iria ikanwa tuthome ithagumia tu oga Jona Mburu ni uri mundu gwitwo Jora Mburu kuma kuria rarire ajira ndemugeithie muno ajira ndemugeithie muno ona riri twakura gwa Kahangara mundu nake gututhikagiriria ni Irene Murembo kuria Bahati ni athaka muno na kiugate ona ni mara support uguruga we governor wao oro gimaini development they are not complaining ona he mwana kimona twakwete gukajiando no tuthomaga nake Irene ni neighbor ya gwito by the way wa soso itore na kwa tuhakanitio ni karuwe no ndakimenyanda kajiando tuthomaga nake ajira ati ona kure muno wa kajiando matina mathina wa hota macio Muranga no mguo maruga ati ona kungigana thina ri ni hagiaga na hearing na gucira hu itugithondeka metropolis so gatha muthi muige nyumba yanyu inoda ako tumuthondekere Kiambu Metropolis Service tukumuthondekera Kiambu Metropolis Service ona twathondekire Nairobi Metropolis Service keiturekira kigo kia bwathani mathaa 6 tukamurika 33 mathaa 6 tukamurika 33 no abai mucarie uthamaki wake na uthingu wake na maundu maya mangi mothe onamo ni ari muheaga mwambe mucarie uthamaki na uthingu wake no abai mucarie uthamaki wake na uthingu wake na maundu maya mangi mothe onamo nako wakima mugeno turotuikaguo good night Ngai wa mwende o hahatu tugaithia na mbere na kuga twaranirie kwaranirie na kaundu kamwe tungienda kwira andu Jeff tukiinuka ni ati andu matikamena na muno ateti ambararwa ni undu wamo nie ndi na information no makaria na hindi makako makiaria matigagwita magathi mehingira handu marie magaithanie twekete mutura mwitana mirura guku twari kimuri na yondo ni siasa cia Kenya tutigikaita haria tuthutha 2017 yes no akiona muno ni Uhuru na Itinga haria steps ini cia riu ri tukirwa ati rogamia kimuri oro uguo imwe kwa imwe kamera cianyu undu uterigiriirwo kuria upi uri ndo makire Uhuru kire tageithia na no ngeithi ona matiaririe agita ngari aria raira kana attention hiyo ciari news ikari kihokia kia maruni gukia maruni makaithania gutire mundu woi ona aria mahete Itinga kura matiamenyaga riu ri mutikamenane ni undu wa andu aya weruta wira waku taguo guo wa matangi arunge maundu andu mundu urenda gwakake na by the way andu matiraga obligations cia kuriha people pay na in fact miako ni ispaga economy muno 25% of the GDP no kaundu tungienda kwira maurana atiriri o invest kurotaragio na andu a Kiambu mathie ku indo ciao matware ku makumenya kaba guthigo tinde riu kugiginyana mugena kurwa good night revoro DK Karaja tutikureketie revoro wekete nowe ogota and good night.
kiheo kia muthenya ungi mweru. Tugikura mugithi uyu wa racoria tukuria Ngai atwarane na ithuĩ kwambĩrĩria thaa ici nginyagia thaa 10 cia kĩroko nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo ndahoya rwa Shiro and thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860*280# nĩguo kwamũkĩra rwĩmbo ndahoya rwa Shiro and thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860*280# kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. nĩguo kwamũkĩra maria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *811*415#. binti kicha mwingi wa bala asijua kiza wala taa, binti kicha mwingi wa bala kulala riziki yake jalani. nĩguo kwamũkĩra maria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *811*415#. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Kũrĩ mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtaga. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ na container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gũtũma thirikari kamũkũnjita ĩyo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kwamũkĩra rwĩmbo fĩa rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860*411#. Kwamũkĩra rwĩmbo fĩa rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860*411#.
Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie, mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga, tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Aikaria Gatero, o nginya Gĩtero, Gatarakwa nginya Mũtarakwa, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Aikaria Gatũra nginya Gĩtũra, Gathangari o nginya Mũthangari, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Ngai he mũtugo waku nĩmenyete, tewe ndũhũthagĩra mũndũru kano kamũrutithia mawĩra mokomboi, gũtirĩ wĩra gwaku ũtarĩ mũcara. Nĩthiĩte ng'endo nyingĩ kũraya na gũkuhĩ, ũtukũ mũthenya gũtwara ngumo yaku, kũmwe ngaurĩrĩrwo kũngĩrio arĩ karai, ndĩhĩte na nyingĩ igaitĩkĩrĩra. Nĩ ihoya ngũhoya Ngai ngwĩnyihĩirie, ndũkananindĩre hinya wa gũkũgoca, ona ingĩgakũra niĩ njage megutha. Ngai ũkandigĩria hinya wa gũkũgoca, ona ingĩkagera maũndũ maritũ, matikahinyĩrĩrie nemo gũkũgoca, ono tungata ũyũ ũngĩkaritũha, gũithũka na ndunye ũhoti wa gũkũgoca. Harĩ ũndũ wĩkaga ndiũĩ ũrĩa wĩkaga, thĩinĩ wakwa gũgakundũka ũgoci waku, he handũ ũhutagia ndiũĩ nĩ ha ũhutagia, ngaitĩka gũkũgoca niĩ itekũnoga, njiguaga wega rĩrĩa ngũkũgoca. Nĩ thengio nĩ kũndua kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, Ngai ndũkanathengie roho waku harĩ niĩ, ndeithia ndũre kũgocaga na mana roho. Nĩ ihoya ngũhoya Ngai ngwĩnyihĩirie, ndũkananindĩre hinya wa gũkũgoca, ona ingĩgakũra niĩ njage megutha. Ngai ũkandigĩria hinya wa gũkũgoca, ona ingĩkagera maũndũ maritũ, matikahinyĩrĩrie nemo gũkũgoca, ono tungata ũyũ
ũngĩkaritũhaĩ ũindoka na ndunya ũhoti wa gũkũgoca tondũ ndiũĩ kĩrĩa wonire harĩ niĩ ũkĩhe mweke ũkĩnjĩtĩkĩria ngũgoce ndeithagia ndikana ũhũthĩre ũruĩ ũcinĩ waku nĩho nyonagĩra wega nĩho ũndĩithĩirie ũkaninĩra thĩnaĩ Magai wedure wa hũthĩra ũru nĩho ũhereire kĩrĩa ndonaga ta itangĩgĩa ndĩhĩte goro kwĩ nyĩmbo iria ndanaina nĩ ihoya kũhoya Ngai ngwĩnyihĩrie ndũkananinĩra hinya wa gũkũgoca ona ingĩgakũra niĩ njage meguthaĩ Ngai ũkandigĩria hinya wa gũkũgoca ona ingĩkagera maũndũ maritũĩ matikahinyĩrĩria nemo gũkũgoca ona ũtungata ũyũ ũngĩkaritũhaĩ ũindoka na ndunya ũhoti wa gũkũgoca ndeithia gũkũmenya menye ũgoca gwakwa ndikanage na kĩo gĩtarĩ na ũmenyo ndikana kũgoce ũtarĩ mũtugo ngĩkũgoca gĩtarĩ igongona ngũruta na ndikanegose kana ndĩambararie. There have been so many educational. Oh yes, rwĩmbo rũu nĩ rwega biũ nĩ rwa mwanake wĩtagwo Julius wa Kĩgoco angĩkorwo he rwĩmbo nyendete kana ĩtithanie nawe wongererekage na niĩ nganyiha mũno ngakũgoca kamũkĩra ngumo nogoci nĩ ihoya kũhoya Ngai ngwĩnyihĩrie ndũkananinĩre hinya wa gũkũgoca ona ingĩgakũra niĩ njage meguthaĩ Ngai ũkandigĩria hinya wa gũkũgoca ona ingĩkagera maũndũ maritũĩ matikahinyĩrĩria nemo gũkũgoca ona ũtungata ũyũ ũngĩkaritũhaĩ ũindoka na ndunya ũhoti wa gũkũgoca nĩ ihoya kũhoya Ngai ngwĩnyihĩrie ndũkananinĩre hinya wa gũkũgoca ona ingĩgakũra niĩ njage meguthaĩ Ngai ũkandigĩria hinya wa gũkũgoca. Oh yes, Tamaka. Nĩ ngwenda tũine no nyende tũine chorus ĩno twĩ hamwe. Oya guoko igũrũ inua juu. Ona ũtungata ũyũ ũngĩkaritũhaĩ ũindoka na ndunya ũhoti wa gũkũgoca nĩ ihoya kũhoya Ngai ngwĩnyihĩrie ndũkananinĩre hinya wa gũkũgoca ona ingĩgakũra niĩ njage meguthaĩ
Gayoka digeria hinya wa gukugoca ona ingikagera maundu maritui matikahinyĩrĩria nemo gukugoca ono tugata ũyũ ũngĩkaritũha wĩindoka na ndũnyoti wa gukugoca. Yes, rwĩmbo rũu nĩ rũtũmaga njigue ta ingĩcokera ta ingĩkorwo ngĩthiĩ o rĩngĩ o ngauge nĩ ngũhonoka o rĩngĩ tondũ no ngĩhonoka ngĩte maigana ona. Rĩu rwĩmbo rwa mũndũ gwĩtwo Julius wa Kĩgoco, let me tell you, nĩ iguaga rwĩmbo rũrĩa ngoro yaku yaragĩria atĩ yes ona ingĩgakũra Mwathani, ona ingĩgaikara ũguo njikare mĩaka mĩingĩ thirirwo nginya nĩ megutha njage hinya njage kĩ Ngai ndũkananinĩra hinya wa gũkũgoca, Ngai ndũkanareke njikare ũguo mboekete ngĩmenyaga no ngũgoce. Good morning. Rũrũmbo nĩ rũkinyire mũndũ ũraigua down, rũrũmbo nĩ rũkinyire mũndũ ũraigua maũndũ matirathiĩ wega, ona ũngĩgakinya rũgendo rũme rũreme gũthiĩka wage kuona mbere nĩ gĩbii thutha nĩ nduma, Ngai ndũkanareke hinya ũcio na wendo ũcio wa gũkwĩra thengio Ngai. Ona kwĩna nduma ona ndĩka atĩa no ndĩtorania, ona kwĩna gĩbii gĩthemba gĩkĩ no ndiumĩra. Good morning. Ona mũciĩ wa tugina otana gũkũ nĩ kwa Inoro, njĩtagwo General Shohi wa Ithevethi. Marekeide mwĩre ma niĩ mama na niĩ nganyiha mũno gũgoca kamũkĩra kumonogoci. Oh yes. Nĩihoya kũhoya Ngai ngwĩnyihĩirie ndũkananinĩre hinya wa gũkũgoca ona ingĩgakũra yejage megutha gayoka digeria hinya wa gukugoca. Na nĩma Ngai nĩetwendete tĩri wĩtwĩ November by the way. Rwĩmbo rũu rũthakaga rwĩmbo rũu ngaigua rĩngĩ ta ingĩrĩra, ngaigua view ta ingĩrĩra, but anyway nyambe ndigane naruo tondũ anga no rũtũme ndinde haha. Anyway, good morning, kwerwo atĩa nĩ ndĩchonjora ndine kaũru gũkũ nĩ kwa Inoro, nĩ mũciĩ wa Tugina Otana. Watinda atĩa wa nyina, umeshinda namna gani? Good to see you. Nĩ ndaroka na ndoka nĩgetha tũtirithanie nawe wega, tũtuĩkanagia kĩrĩti gĩkĩ kĩa nduma nĩ gũkorwo twĩ hamwe. Njĩra ya ũtukũ thiagĩrwo njĩra yake ya nduma kana ĩragwo atĩa, njĩra yake thiagĩrwo gũtuka, njĩra ya mũndũ ũmwe thiagĩrwo gũtuka. Rĩu rĩ ĩno itũ rĩ twendaga tũgakorwo twĩ kamumu ũguo, nĩ tondũ rĩu ũtukũ ũyũ nĩguo mũru makĩria, no twĩ nawe hau na niĩ haha tunapelekana vizuri sana. Gũkũ nĩ kwa Inoro, nĩ mũciĩ wa Tugina Otana. Niĩ nĩ ngenete na reke nyambe njuge nĩ ngenete mũno nĩ tondũ wa gũkorwo tũtwarithanĩtie nawe wega. Nĩ maũndũ maingĩ me mbere na no tũgũgĩthiĩ twĩ hamwe, tũthiĩte oro ũguo nginyagia hĩndĩ ĩrĩa Ngai arĩkĩende tũkorwo tũgĩtwarithania. Ndĩ na maũndũ maingĩ mũno. Mũthenya nĩ mũthenya wa wakiri, twĩna wakiri ũgwĩtwo Njeri wa Kĩmemia. Yes, wakiri ũgwĩtwo Susan Njeri wao wa Kĩmemia. Twĩnake mũthenya wa ũmũthĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ marriage and divorce. Hoi athuri na atumia arĩa mahikanĩtie, leo ni ile siku bwana. Amenya mutinda mukĩnjũria atĩrĩ Cohi, Ngai nĩ ndĩrenda kũ divorce gathe, nĩ ndĩrenda kũ divorce kau kamzai, nĩ ndĩrenda kũ divorce mũhiki ũcio. Ũmũthĩ nĩ rĩo kũmenya divorce nĩ kuga atĩa. No korwo tũraga ugana nĩ ũka no divorce mũndũ na weri rugano rwaku na nĩ rũhũthũ tondũ no kumagara we yaku ndĩngĩtwo divorce tondũ ona aciari a mũtumia matiũĩ nĩ wahikanirie. Aciari a mũtumia matiũĩ nĩ wahikanirie, ona kwanyu gũtiũĩ kana nĩ wahikanie, no mũndũ wene wikaranagia nake. By the way, ona ndũrĩ watũma mũthuri o ũmwe tu atethi akauga atĩrĩrĩ mbũri anyu rĩ ĩrarĩra ĩkiugo gĩa gwitũ. We ũtũraga tu na mũndũ gũkũ Nyairobi ũkiuga ndatiga mama mũciĩ, watiga ũ ũcio ũngĩkora by the way tareke inde mũmakie. By the way, Nyairobi ĩno na taũni ona iria ingĩ nĩ ire andũ meho
mundu ikarite na mutumia na muiritu wa mundu riu urathie kindu mwaka wa 8 kana wa 10 ona ndoi kwao ni kunone igua kwao ni maragwa na igua kwao ni kuria kanyanya-ini ni igua agithikagiririo guo na ni ukuigua gikwira kwao ni ici kwa mutumia no ndoyo na gwitagwo kwao ndari akanyanga in fact na ndoi brother ya mutumia no ona ndoi kana mutumia ni ari na ciana ingi gicagi no ni maikaranaga na ndungimukiria ni ndahiuka uguo tondu mama ni ekwenda tuonane mama kitu gani na ni toko wikaraga na mundu aingatitwo ici toko wikaraga na mundu aingatirwo kangi manakirwo mundu wina criminal case kuria kwao wigwa mundu maikaraga na mundu kwao ni na nyuki na ndui vio na nyuki ona nduri wa kanyanga we nake ona nduri wa mutwara kwanyu no ni muikaranagia nake you are very comfortable muthera kaide mwaruke tuo kidogo ndaigwa tu ndi na roho tu wa kumuingirira kumuingirira tu kidogo ndi niki agaroho wako ni urathio ndaivatite kuma rwimbo-ini ru niguo nguhonokete ngiambia riu mwathani riu ndirathie ate turaga na muiritu wa makomboki uturaga view wewe hiuhagiria na muiritu wa makomboki thaici ni ena ciana ici 4 akona 4 kids 4 no na nduri wathi ndui kwao niko ona tiga ona riu tiga ati kwao niko ndui makomboki eko now when it gets to that point becomes dangerous no koroge ikarana mundu wetagwo fugitive mundu waigatirwo kuria kwao ni undu wa ciiko cia wiki nae aya no ni igiri arume no ari amwe anyway karibuni sana 22989 guku ni kwa Inoro ni muci wotu ginotana ndakunyita ogeni ni njitagwo Generali Shohi wa Idhavedi na ni Friday hebu sikia vile tunaanza wewe no wikarite giti-ini kana no wewe goja igwe etagwo Demethi uyu
makaria wakite ngoro-ini akwa uikari kanyaki suthiria ndariri wone ndigatharirio na gugia kona iga nirona na murango mwe ae gatire njira ya thutha iwoi nakwirire ndi ukwibanga gikararia Asietagwo John D kana Baba Shiko rwibaro tago kaiwoni riatia. Oh yes, na rwibaro by the way rukinyira muthuri murata wakwa muno urwendete muno witagwo Njuguna wa haria Sports View Kasarani mitambo-ini muno na njira munene nikwega riu Dithemba niyo eno yerekeire koguo tusitupane sana. Njuguna geithika muno na mundu gwitwo DJ Mark George Musapiri mugeithie muno no mwire atige kuingirira ndugu itu tondu riri mundu angigeikara oguo eigire murata umwe ndu kuona hau ti hega. Njuguna wa Sports View Kasarani geithika muno salimika hewani nejue ni atuthikiriria mitambo-ini muno ario kuria kiri na salimike sana. Aya ndona nginya riri ndona mundu gwitwo Koi Williams arajira tuthikiririe kuria kundu gwitwo Nanyuki. Koi Williams asante sana tugeithirio family yo yothe ya Nyukuria kundu gwitwo Nanyuki mwiso wa reri ndinauga ati mundu aguranire Nanyuki ati ni gugutema no no itoi ngugeragia kuruta rangi tondu riu gitoi gigikarire na muiritu ene for a long time na mundu ndareringithia nginya gugathie gutuma thuri nari agitume athuri mathima kauge atiriri ati hi ni ndoire mburi yanyu ni aunirwo kuguru kana ni aunirwo anga maguru tondu riu wi kuhira muiritu ene ciana ithatu ri wi kumutugo ithatu ri no tumane ati guthi gukaugwa ati ni mburi aunirwo kuguru kou ti kumwe macio ni matatu mburi io by the way it is barely standing. Thegio muno hena athuri nyingiriirwo ni athuri haha na bado mutingirite wega tondu muthe turaria cia divorce na mareke ndimwire umuthi tuna wakiri muthe turaria cia divorce umuthi lazima tuharibu lazima hii maneno yaribike tondu riu ri reke ndimwire riria divorce yagwetwo ri
nĩ amadivosaga nĩ twagĩrĩire kwĩyũragia kĩũria kĩu nĩ amadivosaga andũ meciragia atĩ nĩ andũ arĩa matindaga makĩrũa hapana divorce hena basis iria ũkoragwo atĩ you know atĩ wanyitwo no maramari aga nĩ ũthire ũguo anga wathiĩ you know tũmaũndũ twĩho we aga nĩ ũthire ũguo nĩ ũnyitirwo na mũhiki nĩ ũthire ũguo nĩ gũikarire no eto maũndũ tũrĩa twĩtagwo basis iria ciĩtagwo legal basis cia gũkorwo atĩ nĩ wanyitwo na rĩu no divorce nĩ mũndũ ũcio so nĩtũgũgĩkorwo tũgĩciaria wega twĩna wakiri mũndũ ũgwĩtwo Susan Njeri wa Kimemia na anjĩrie ndikanatige sana imwe ya Kimemia anjĩrie mũthuri ũcio gwĩtwo Kimemia kũrĩa gĩcagi ndarahutĩka rĩ hakiuga ũĩ kairĩtu ndathomithia handĩ na thĩna rĩu nĩ karahe andũ motaro kũndũ gũgwĩtwo Inoro. Thank you very much. Asante sana. Thank you muno. Ona mũndũ gwĩtwo Mary Full Force wagoi emitambo-inĩ muno aranjĩra emitambo-inĩ ndona nginya mũndũ gwĩtwo Michael Njogu wa Kĩbirigwe nĩ ndamuona reke nginya ngwĩre nginya mũndũ gwĩtwo Admiral King'ori wa kũrĩa Magumu emitambo-inĩ aranjĩra twĩ hamwe muno twĩ hamwe view sohi na ndaigua kana Admiral King'ori nĩ akĩthiĩte nĩ agĩtũmĩte athuri mathiĩ makauga atĩ nĩwe wikaraga na kĩrĩa wikaraga na mbũri ĩyo yene Admiral King'ori no atũmanire kana no rĩmwe kwĩrwo kũhonoka ti ũhoro kũhonoka nĩ kwa ngoro no ũndũire no ngĩnjobuatwo mũndũ anyandĩkĩra haca twahonokire mũkĩhonoka ũiye ũcoke ona mũici ahonokete nĩ acokagia kĩrĩa aiyĩte. Michael Njogu wa Kĩbirigwe thengio muno Michael Njogu wa Kĩbirigwe na Michael Ndegwa aka waru me mitambo-inĩ nĩ athuri ega Ngigĩ wa Cora-inĩ ndakuona wĩ kwanya Kĩnyua ndũkĩgeithĩke baba witũ. Asante sana nimekuona vizuri sana ndakorwo ndona Kamau waku makarima kũrĩa Thaya aranjĩra arehoka ndĩ chonjo ni ndĩ sawa ndĩ na kaũru ngenda kwendithĩria my fellow comrades othe amathenge technical ũhotani ihinda-inĩ rĩrĩ twerekeire gwĩka igeranio Ngai atuonekanĩre nĩma na mũthome biũ tondũ rekei ndĩmwĩre anake na airĩtu aya mũrathoma outside is hard gũkũ nja nĩ kũritũ no ningĩ Ngai nĩ ekũmũteithia he mũndũ ũranjĩra arenda gũthikĩrĩria rwa Joyce wa mama wendo wa matirifu etagwo Kamau wa Njĩnie kũrĩa Kamahiga nyingĩrire tene cohi gũkũ racoria Gaicũrũ wa gũkũ Kenya geithĩka mũno mũnene asante sana Gaicũrũ ndendaga gũtinda akĩgweta kũrĩa umĩte gane wa gũkũ Kenya cio nĩcio ciĩtagwo red flags ũngĩigua mũndũrũme ũtarakwĩra kwao gĩcagi exactly hega nĩha rĩu ta gwitũ niĩ no ngwĩrĩre gwitũ nĩ kũndũ gwĩtagwo Ng'arua Kĩnamba gatura getagwo Mwenje no ũngĩthiĩ ũrie Mwenje nĩ ũkwĩrĩrwo handũ hetagwo Kamũkũnji rĩu hau nĩho ũgũkora mũthee hau ona ũngĩthiĩ ũrie Wacohi rĩu wĩ hau nĩ ũkuonio mũndũ gwĩtwo Jimo wa Kĩhome thengio mũno Kamau broker ndiagĩkũgeithia no ũrendia macani koragwo broker ya macani wĩtĩkie gũtirĩ kĩndũ gĩtaburũkagwo Ngai Mwangi wa Gacogeithĩka sana nĩ ndakuona ona mũthuri ũgwĩtwo David Kiarie arĩ kũrĩa Athubukia nĩ mũthuri mũkenio nake aranjĩra iko chonjo kabisa thaa thita iko na dakika 52 Kĩmathi wa Maria kwerwo atĩ Runyenjes anjĩra nĩ manyendete biũ arũme nĩ ũraigua ta marauga niĩ thiĩ tuta kana ũraigua makiuga atĩ tondũ mũthĩ nĩ ndamarũka wega Cohi nĩ Njeri wa Thaya ndĩrahoya rwa Man Irush in low tũigue na mwendwa wakwa wewe wenda kũmata rĩu haha hatingĩingĩra divorce ngaigua mũndũ ũrandedicatĩra haha hatingĩingĩra divorce no ũyũ wendo ndũkĩrĩte mĩaka 10 ũyũ wa Njeri na mwendwa wakwa ũyũ ndũkinyĩtie mĩaka 7 nĩ hĩndĩ marahikanirie ũngĩkaigua atĩ rĩu wikare ũguo wigue mũtumia wikarĩte na mũthuri wake mĩaka 25 akiuga atĩ thakĩra mbimbi ĩno yakwa atĩ wendo witũ angakĩ matiendaga bagabaga he mĩaka mũgũkinya by the way kĩhiko-inĩ nginya nĩ mũkora yani naturally ona karumbeta kangĩhuo ũguo kwĩrwo gũcokera no kĩhikani tingĩ mangĩcoka haya thengio mũno Njeri wa Mathioya nĩ ngũkũnengereria rĩu ndũkamake Mĩrimũ Hesh nĩ ndakuona wĩ mũrũngarũ thengio mũno
kwerwo atia munene nie ndie na kauru ndi chonjo no kwihorerera na ni umuthi ndi sawa ndiraigua ndi chonjo ona hena mundu gwitwo wa Beni wa Matara arajire mitambo-ini muno asante sana sawa egio he muthuri wanyandikira message hau ndauga reke ndimemerie tu ndigutinda ngianirira ati njuge ati ningi ni ndamithoma aca reke ndimemerie tu oguo ruru ni rwaria mendaine request kutoka kule na Nyuki ruru rwetio ni mundu gwitwo Koi Williams watu wa mwisho wa reli mwiko ando mwisho wa reli mwiko ando a Ngai mutiukira mumefikiwa baby love wewe wakwa na niende wako na gutiri kindu kana mundu kingihota gututigithania on the beat Ngai ombire iguru na thi agicoka kiumbando nowe baby akumbire muthenya waku special ndarora tumaitho twaku ndaroraga smile gaku ona riria ndina kieha toro yaku egatuma na mwaki wa nyumba arutaga wira watu no nyumba ngiakwo ni Jehova yo nyumba nirugamaga okahora reke Ngai atwakire no okahora I just wanna let you know baby wewe wakwa na niende wako na gutire kindu kana mundu kingihota gututigithania wewe wakwa na niende wako na gutire kindu kana mundu kingihota gututigithania no nyumba ngiakwo ni Jehova yo nyumba nirugamaga okahora reke Ngai atwakire no okahora I just wanna let you know baby wewe wakwa na niende wako na gutire kindu kana mundu kingihota gututigithania wewe wakwa na niende wako na gutire kindu kana mundu kingihota gututigithania hakuna kama wewe ukindo wakwa hakuna kama wewe Oh yes, ati wewe wakwa na niende waku na gutire kindu kana mundu aya sema tena na gutire kindu kana mundu kingihota gututigithania on the beat Ngai ombire iguru na thi agicoka kiumbando nowe baby
akubire muthenya waku special ndarora tumaitho twaku ndarora ga smile gaku ona riria ndina kieha toro yaku egatuma tuma na mwaki wa nyumba arutaga wira watu no nyumba ngiako ni Jehova yo nyumba ni rugamaga okahora reke Ngai atwakire no okahora I just wanna let you know baby wewe wakwa na niende waku na gutire kindu kana mundu kingihota gututigithania wewe wakwa na niende waku na gutire kindu kana mundu kingihota gututigithania wewe Dika no hote kuinira mundu waku githemba kiu tageria ko imagine no hote kuinira mundu waku githemba kiu can you no hote kuinira waku uguo agiko mwina ake hau by the way ebu try mwire okire tu muine gibungo giki tu mwire okire tu hanini Ni Jehova yo nyumba ni rugamaga okahora reke Ngai atwakire no okahora I just wanna let you know baby wewe wakwa na niende waku na gutire kindu kana mundu kingihota gututigithania hakuna kama wewe ukido wakwa hakuna kama wewe Oh yes, rwimbo nero tumaga nginya onani ngaikara oguo nganyitwo ni ma Felix nginya ndi guku nginya ndi wira-ini ma uiguage view nino nyinukiria kamuti ti na gutire kindu kana mundu ni anini muno mangiinira wao oguo by the way reke ni ndiuka ndimurie kiuria kiu kungirwo mohiki macokerwo no uria wecagurire kana you can explore more options ungikorwo wi market-ini ukiuga aca nie kuu ndirocoka ndirogeria gucoka kuri ucio ndirogeria kuoya ithe wa Mwangi nie by the way ri kihiko kingirwo atiriri aca umuthi uria gwakinya ri thirikari ni akanja mohiki maria mothe mekitwo riu mundu no hangie akorwo kenagio ni ucio neighbor akokenagio no akokenagio no we no ucoke haria umire no ucoke kwi nyina Mwangi nyina Mwangi no ucoke gwitha Mwangi kana ungiuga nake aca reke riu twambe tuohorane kidogo na ari mundu akihuhie anyway thamugwanja ni yakinya good morning gukuri kwa Inoro session yaku nawe njitagwo General Shohi wa ithe bethi ndenda nyambe nguyire thiri na nguhende to njega yaku makuria gwa shabiki.com oh yes Friday ndikoragwo iri ati ya maundu maingi Friday ni mosmos Friday ni nini mosmos ni guthie pole pole ugaikoroka ukaigua very nice ukaigua wega vi ukaigua wakena ukaigua waiganira na gutire kindu kana mundu oh yes ndenda riu ngorwo ngikuhende to njega yaku makuria gwa shabiki.com yes mabraini maya ma Christmas besha-ine ni irabatarania na njira nene muno
na riu kiria ngukwira no kimwe tu mundu wa Ngai ingira gwa shabiki.com uthake mithako ya JetX wihotanire kwina ciringi ngiri kwina ciringi ngiri 500 o kiumia ciringi ngiri 30 ro muthenya. Download app ya Shabiki gwa Play Store uthake onawe ukorwo ukihotanira. Ndukorwo ni kanya gaka ga kwihotanira kimanjika kia besha ni muthenya umwe tu mutigaru ciringi milioni 100 ikorwo ciaku mithako-inĩ 17 thaka thĩinĩ wa Super Jackpot wihotanire 100 million na nikio ndakwĩrwo download app ya shabiki.com ya Shabiki gwa Play Store woigĩrĩre beti yaku na kana ukorwo ugituma kiugo SJP kuri 29063 gĩothi gĩkĩ no gĩgũkuĩre meciria wagĩrĩire gũthaka na woigĩrĩrĩki gĩothi gĩkĩ tigĩtĩkĩrie kuri mũndũ utakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com ĩramatagwo nĩ BCLB license number ya BK 0001080. tũrĩ oro hau tondũ tuko naguo ndugagwo ũhoro reke nyambe ngũhe ũhoro mwega wa we go nĩ tondũ ndĩramenya rĩu nĩ wamenya rĩu thaa ici Friday obviously nĩ yakĩambĩrĩria na ndakwĩrire gĩkwĩra hĩndĩ ĩrĩa wĩkũigua nĩ gwakinya September, October na December cio ciothe ciĩna mba thutha-inĩ takuaga chanja gĩbandĩ na gavura nai tondũ nĩ umaga gũthiĩ kũgũra nyeni ugacoka mande ukiuragia ni ciao cia kurĩire ati njohi niki ya gwikire na hatiri kindu njohi ira ya gwikire. Riu nikio ndenda gukuhe ndeto njega yigie we go ni amu mundu ni etagirwo gafomu ukaga ngari cia kuma kuria wikaraga kana ona ngari yaku gathuka ukarigwo kuinuka namna gani. Ndenda nguhe ndeto njega ya kuma kwe we go ngari iria cina matereva ehokeku na ngari igugukinyia o gwaku wega ngari cina matereva mehokeku na nĩ thũrime ona gĩkĩro kĩa igũrũ makĩria na ina matereva mena ũigĩrĩrĩki. Ũndũ ũrĩa mwega na ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ matereva a Wigo ona no ũmehokere mwana magũtwarire handũ akorwo ũrenda kũmaneana wikaraga Nyairobi no ũrenda kũnengerana mwana Kiambu no Wigo ũgwĩtia mwana atwarirwo cuwe na akorwo agĩkinya wega makarĩa kĩrĩthi wega angĩkorwo we nawe ũgũthiaga airport rĩu we no gwĩvanga ukorwo ni downloadite Wigo thĩinĩ wa thimũ yaku na wona wĩna Wigo thĩinĩ wa thimũ yaku no gwĩtia ndereba ũcio gũkorwo hau on time ndegũkũhenia atĩ hĩndĩ hahanga nĩ kũingĩra arabu acoke age gũka wiguage nginya nĩ akanjire. Aya nĩ matereva mena ũigĩrĩrĩki nĩ andũ marathũrimwo every single day. Thikĩrĩria ũndũ mwega nĩ atĩ rĩu we wĩta customer hĩndĩ yothe wakorwo ũgĩkuo nĩ Wigo nĩ ũraheo cashback. Koguo nĩkĩo ngũkwĩra kĩndũ kĩrĩa kĩega nĩ download Wigo kuma Play Store kana App Store yaku no tũmĩrĩtwa Wigo kũrĩ 20425. Ndakwĩra download Wigo kuma Play Store kana App Store kana ũgĩtũmĩrĩtwa Wigo kũrĩ 20425 onawe ũkuo no shaba. Turauga Wigo, let's go. Hatiri ũndũ ũngĩ thaa ici ngĩrora rĩ nĩ thaa 7 na thaa 7 ikwĩhanda ndendaga atĩ maũndũ maingĩ tukarũgia ithaa nĩgetha tukaingĩra ithaa rĩrĩ rĩngĩ ndenda kũigua o kaũndũ kanini kuma kũrĩ we. By the way ha nĩ engagement o kwaria tu nĩguo twaragia o ka engagement kanini tu o pole ka engagement tu kanini twarie njigua atĩrĩrĩ wanakinya handũ ũgeciria kũgĩa na divorce waithe ndenda tũhingũkanĩre ngoro hana kinya handũ ũgeciria kũgerera the divorce process kauga rĩu ithe wa Kamau rĩu nĩ tũkũmenyana nĩ ekũmenya ndirĩ kamũndũ kahũthũ. We wĩ mũthuri wanakinya handũ ũkenda kũdivorce mũtumia wako kana we nĩ kũũra worire we rĩrĩa gwathũkire wacomokire hua ũgĩthiĩ. Have you ever considered divorce? Nĩ ũrĩ wakinya handũ we mwenyewe ũgeciria I think nĩ ngũthiĩ njarie wakiri divorce mũthuri ũyũ wako. Hĩndĩ ĩrĩa wendire andũ anyu a family rĩ ndia werire mamu wanyu mami nĩ ndenda kũ divorce mũthuri ũyũ nĩ ndenda gũthiĩ igoti-inĩ ngerere through divorce na kĩrĩ mamu wanyu akwĩrire atĩa? Mamu wanyu akwĩrire atĩa? Baba wanyu akwĩrire atĩa hĩndĩ ĩrĩa wamerire nĩ ũreciria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo divorce?
walikuambia aje? Makwĩrire atĩ? Magũtarĩrie magĩkwĩra atĩ? Nĩngwenda kũigua. Harĩria thimũ yaku we. Na ni yakwa ĩyo niona, by the way, ni ndame confirm we sawa. Ino ya 0722 200 720 na ino ya 0735 989 989. Ndio katwarie ni gwa thimũ yaku kana hito ukorwo ona tigo consider wana mi consider hau gavere no kotha ici ni ura consider kindu gigwitwo divorce. Ni ureciria kuthie divorce, ni ureciria ku divorce muthee wako, ni ureciria kumunengera marua mugayane indo kiria mwatho kumita mwe hamwe. Have you ever considered kindu gigwitwo divorce? 0722 200 720 0735 989 989. Niguo kwamukira rwimbo ndahoya rwa Shiro and thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 860 star 280 hash. Niguo kwamukira rwimbo ndahoya rwa Shiro and thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 860 star 280 hash. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatarie ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Niguo kwamukira maria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 811 star 415 hash. Binti kicha mwingi wa bala asijua kiza wala taa. Binti kicha mwingi wa bala kulala riziki yake jalani. Maria, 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 Maria. Niguo kwamukira maria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hura star 811 star 415 hash. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Angĩkorwo mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũtara. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri, ngirathi icio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ wĩna container, mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 ekũrĩha milioni 6. ũrĩmi oro ũndũ
ũndũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma ndirikati kamũkũnjite yo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kwamũkĩra rwĩmbo bĩa rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra *860 *411#. Kwamũkĩra rwĩmbo bĩa rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta Skiza Tune. Hũra *860 *411#. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie. Mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 ratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩ ndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩ tũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Aikari a Gatero, o nginya Gĩtero, Gatarakwa nginya Mũtarakwa, othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Wanja Asali, mtoto wa Kiambu, ndani ya Windstorm Studios. Nera wakinya unjire bagikirire nikiwanie ondo ndasokire kunjariria ngaenda kwetiria teana nduge nano njuge sori unjoe. Sweetie, ondo na magone kuyanja ringi wisiragia ngaigwa kiongo kiayua yeha ega kenjihura ngoro bagikirire nikiwanie ondo nasokire kunjariria ngaenda kwetiria teana nduge nano njuge sori unjoere. Maina Tubros urioga soso kigumo John Farmer, ye promoter wito Korea USA. Nindura wa mono ndakuririkana nanda menyore ndakwendete sweetie ni wandito iria muturire ni mwangiraga ngariro takana wagikirire nikiwanie ondo nasokire kunjariria ngaenda kwetiria teana nduge nano njuge sori unjoere. Liz Clements Orio Bihi Towers Salimio Mwangi wa Dekeza Dekeza Tours.
tuonane ringi nari ngore no ya kwehorere jokwa ni keno ndari nakio bagekirire nekewanie nondo ndacokire kunjariria naenda kwetiria tiana nduge nano njuge sori unjoere waka waka wa Mombasa no radio spare parts ya gari tena gwandore gethimi ewe ndore umaga ngoro thini tungigasemania ningakena ego nyumborere mahetia agekirire nekiwanie nondo ndacokire kunjariria aenda kweteiria tiana nduge nano njuge sori unjoe Alex Maina wa Alma Logistics Geithiria Jane Sami wagekirire nekiwanie nondo ndacokire kunjariria aenda kweteiria tiana nduge gwira sori switi unjohere agekirire nekiwanie nondo ndacokire kunjariria aenda kweteiria tiana nduge gwira sori switi unjohere Joroge wa Dondori Eoria Wilson Geithia Jobu kazi safi nyako ya Jerry turathiire sapa China Acio tumwetaga mundu gwitwo Wanja Sali rwibaro rwitagwo wakirire nikina ningwiraga kaingi na kaingi ungikahe mundu na bacoke akuhurire akuragia wakirire niki umenye mundu ucio ari na ma feelings nawe uikarage ukimenya mundu ucio ni akwendete kana ni agwite nawe uri atugaga kuria mtaani mtoto wa Kiambu ungikaigwa muhiki kwanja akuhurire gukuria kaida kuhiteirie ukamenya nikeiga kamenya imeenda kabisa imeenda very nice thaa mugonja ina ndagika 19 guku ni muci wotu ginotana good morning jetagwo General Shohi wa ithe vethi thengio muno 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 rekenya benda mburi andu iganona kamwira njoete thimu yaku ndenda kumenya atiriri have you ever considered divorce ni hari hakinya handu ugeciria riu ni reke ngacarie wakiri nyambiririe ndigano kana we wagereire divorce iria ya gutigithanio ni athuri na ni kuri by the way we divorce nyingi in our African context ni kuri divorce ya gutigana no riu yo ni gutigithanio iyo na ni mukoragwo mutukuranite haro njuru muno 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 riu mutigithanagio ni athuri aitura ni kuri ndigano githemba kiu athuri magaikara riu guku Maina ndungiikara mutumio ni ukuraga riu ni handu haurage tucire wa gikuo riu ni twagitua ciana ici kwamba gutigwo no cuwe uyu ambe athie we nawe Maina wikare guku menye uria urenda ra muturire waku iyo ni ndigano part 1 ni kuri ndigano part 2 ndigano part 2 ino ni iria mutumia acomokaga kiroko tondu araire akirumio agacomoka kiroko agathie kana ageterera muthe athie kangarike na hau agagithie agakiura ino ni kuri ndigano part 2 cio tutirariririo muthe no ni kuri ya gatatu riu nayo ni iri etiganagirwo gwa cibu kana wakora ta icio ni kuri iri etiganagirwo gwa cibu angikondu we ni kuri ndigano ya gutiganirwo gwa cibu yes ni gukona ndigano ya gutiganirwo gwa cibu na cibu nginya ciana ni igayanagio wigo we uguthie naya no ithe wagacanja tondu we ni wokiri wira ri
riu we ni wori kirihagira ciana ici thukuru ningi ona kiria mari kiriaga ni uri kimenyaga no kwa ihinda riri nyina agacanja ngukuria handu ha uthii na mbere na guikara kundu guku ni turona taire wagacanja arathi ugwa karekio tuko kurekia ni arekia raini riu we ni tugukuria mbe ucoke kwi maituguo okuria kundu gugwitwo thindigua ni twamba twariririe twita family tukiaria na muthuri uyu tumenye ithe wagacanja arenda ate. Anyway, tugukorwo tukiaria divorce na ni the legal divorce. Ni kuri separation and kuri divorce. Yes, there is separation and there is divorce. Koguo ni tugukorwo tugikate tugukorwo tukiaria na ndrenda ngorwo ngikimenya yaku yari iriku ni iriku wageretie ni iria ya kurai ka ni iria yake. Aya, Solomon Kimani wanyi na addition rwanya barajira mitambo-ini muno arenda kuherwo pole kuri family ya Wathibora wa Gateri ni gutigwo ni muthuri wake Gideon Gateri. Poleni sana. He mundu rajira atiriri mimi shohi ni shai jaribu by the way juu ya domestic violence pole sana na najira etagwa atia. Shohi, kama mimi Njeri wa Mathioya niko karibu kuachana na mtu wangu juu ya mamake anaza ovyo kunilaani. Pole sana rwibore uraje tiaro mundu gwitoma ni Roshni ndiraruona ana mundu urenda guthakira rwibore rwitagwo gutunywo mukane ikanga wagacathi wathu. Aya, Shohi jitago Charles kuma Kamuru uria ndemethio rwa menye sawa. Tom Safari ako ndani ona team diaspora imitambo-ini muno. Team diaspora itongoretio ni Chege wa Step kana Chege wa nyina wa Chege wa Step wa haria Kimende imitambo-ini ari kuria kundu gugwitwo Cocoa Beach kuria Florida ne mitambo-ini muno arajira mitambo-ini ni atuthikiririe ni atomukira wega. Salimika sana mam ni arakenereire birthday. By the way, mam wa Chege ari na birthday on Sunday Sunday ria thiru na arogithie na mbere na gugikurio ni Ngai o wega akiendagwo heo tu thendi wega endu ugima mwega wa mwiri na agikuria ro wega agiukae gucererwo ni twana twake hau agagikena. Oh yes, niguonete Vita Gacagua nake niguonete akanjira umuthi Shohi urakanyangwo ni athuri aria matakinyikitie makinya mathuri ni undu wa kumaingirira ni ndirametigira ai ni nyumaga wa buruni ni ndiendaga atikiria we aya thank you muno asante sana 22989 ona mundu gwitwo Nyambura kana Kanyabu gaskai sana kuria kundu gwitwo Toro ona koke mitambo-ini muno mena Monica na nyina wa Ariela na ithe wa Ariela me mitambo-ini muno marajira wanatusikiza me haria sky sana haria Toro geithikai muno na waona mkiwa area noge ndienda gutiga mundu ona umwe ndienda gukorwo ngitiga mundu ona umwe nigetha ndigagikorwo ndigakirwo Shohi Adimiro Kingori ajira atiriri ndari aroka niguo thie njuge mburiene. Aya, we uri obasara masaria mwirugiri Adimiro Kingori, how are you? Aya, ona kairetu gegwitwo wa Muyo wa Kingori wa Muyo mitambo-ini muno na tusikiza sana ajira mitambo-ini ni atuthikiririe kuria gwitu Ng'arua itheka muno wa Muyo. Salimika zaidi noge ndirona hena muthuri ugwitwo Tom Kang'ethe ekuria Atlanta Georgia geithike muno muthuri ucio. Salimika sana onake akigeithike Nancy Bogwa wa Melbourne. Salimika zaidi. Riu ni ndahingurira thimu iyo ndakimiakia riu iyo thimu iyo ni aigua thimu iyo ni riu ndenda kuigua hari hakinya ugeciria riu uyu reke tutiganira igoti-ini uyu. Hello Inora. Hi Shohi. Kwero atia munene wakwa wi thayo? Wi thayo ngitagwo Gitonga kia Mawingu. Karibu sana Gitonga kia Mawingu. Iyo wakwa wari wa mahuti-ini na ngwendaga kumenya atiriri. Ucio tondu njigua uhikia ati uria mungitwarana igoti-ini ni ofisi wa kanitha kana wa mahuti-ini ona guhe handu hakinya ningi mundu agathira kuma goti-ini.
Okay, nä tå kå igua kä wakiri nä ngå kå rä ria kä u ä kä u å njå ria cobi no rä rä ngä ciria rä angäkorwo mwendanä ire mahuti-inä må gatiganä ra o mahuti-inä angäkorwo mwendanä ire mahuti-inä ona thirikari ndä å kwendana kwanyu aya sawa sawa we waku nä å rä kå na ihi waku nä arä ora kana nä må rä mwatigana hello karwatia toa nä kwega biå we å hana atä a baba witå wä thayå ndä thayå njagä rä thayå biå må no karibu sana thengio å cio nä kå ngoitha ngakä rathani kwa mama mbuthia karibu sana rä u rä aigua wagweta å horo å rahutia mwana witå niä reke ngä kwä re ä nä twä kä tie kä ndå gä gwä two hiki wa kanitha aya we wä kä te wa kanitha na niä må tumia yakwa twaikara nake mä aka 5 no mä aka 5 aratå ire aumaga nja ya tiriko kai na thutha må theri reke ngå re cori wa ithe niä twairwo kahiå ngä rwo ngå gå thecanga ngå kå gimaria rä a kerä we na ngå rage na ithi nä må tumia nä må tumia kaä waikä tie Jackie Chan må thuri å yå eke ngå ge rå gano no må thenya å rä a nä getha aume gwakwa ngä rakå he rå gano rwa mweri ä mwe må hä tå aumä re ngä tie no agä thiä ngä tie no atä rikangäona atä agä kaga atä aumire ngĩtie no agĩthiĩ no agĩthikĩrĩka haya akĩrire tu ngĩti akĩingĩra kũu kwa neighbor akĩhika kũu na ũrĩa mũmũhikia nĩ ũmũĩ ũrĩa mũmũhikia rĩ he was my classmate your classmate koguo matũire nake ona ũtekũmenya rĩu rĩ nĩ tondũ ndatũraga Nairobi ĩno rĩ ahũragĩrwo thimũ nĩ arata ngeragwo ũrĩa kũhana no niĩ ona ndũngĩĩtĩkia ndeto cia andũ nĩguo nĩma no niĩ rĩrĩa ndokire ngĩona ũrĩa kũrathiĩ na riaki ũrĩa mũndũ ũcio arariaki toyo ithe rĩu ngĩanjie kuona ũkona akombo kũrĩa nĩ aramũtũmĩra mbeca ũgathake handũ ũrahe mũtumia ciringi 500 o mũthenya na ikiuga nĩ yũkĩndire o wiki thutha wa wiki ta igĩrĩ ngainũka nĩyo yakwa arekĩra nguo ĩrĩa enda ararĩaga ũrĩa kwenda yani araikarĩte maisha mega no uma na kĩhoto niĩ aumire gũkũ agĩthiĩ akĩrĩka gũkũ kai na arahikire 2 months ago it's not a 2 months it's a 1 month 1 month ago rĩu rĩ nĩ mũrarĩ na ciana arĩ na ciana igĩrĩ arĩ na mwana wa mĩaka 3 na nuthu na mĩaka 2 arĩ na kahĩ na kairĩtu no thutha nĩgetha tũke tũtigane rĩ twambĩire gwa cibũ etirwo gwa cibũ nĩ tondũ ndĩrendete nginya ciana ciakwa ngacienda biũ ciari ake maugire atĩrĩrĩ niĩ tũtiendaga cigio ndenda mwana wakwa niĩ wethiĩ ũhike kũu wethiĩ ũhikie nĩ ũcio wĩna mbeca yana ũyũ mũthĩni imera nĩ sawa mena cia ciana ciakwa ciana thiĩ wethe rĩ ciana tathiĩ wethe ciana thiĩ werirwo ũcoke kĩharo wethe ingĩ ndeni njoke kĩharo njethe ingĩ koguo ahikire kũrĩa kwa mũthuri ũyũ nĩ imba yaku na ciana iria wae waciarĩte arabu magĩcoka makiuma rĩu gũkũ nĩ tondũ wa mũthuri ũyũ nĩ arangĩtigĩra rĩ ona hingo ciothe tangĩũragwo nona no mũthiĩ mũcemanie njĩra-inĩ ĩte kĩũndũ rĩu magĩkũrĩrĩra no ta gũthiĩ rĩ he handũ ndathiaga gĩkundi ndaheagwo ciringi 58 thutha wiki ta igĩrĩ akĩhũra thimũ kũrĩa gĩkundi-inĩ akiuga atĩ arenda mbeca irĩkũ icio oririe atĩrĩrĩ nĩ andũ acio
ayo kale na muthuri na ile ndiraugire na wahika ndutigane na mbeca ici ni tukunengera ng'ania rĩu kumania na hĩndĩ ĩyo reke ngũre by the way actually ona ũmũthĩ ũyũ tũraria nawe ũmũthĩ ekũhũragĩra thimũ akĩnjĩtia mbeca cia thibitarĩ cia ciana tondũ ethirĩtie rĩu ũrĩa egũthiĩ gũkoranga kũrĩa-rĩ kwĩna tofauti na gwa kaĩ gwathũkire kaĩ mũthuri ũrĩa anyihirie indo ndeigua atĩ nginya thaa ici nĩ mũkũre nginya magego merĩ ũkai atũngĩcio no ume kwambia ngũmerie thiĩ kwambia ngũrĩ wĩtagwo ũguo wĩtagwo njũngũmerie ũthiĩ kwa njũngũrĩ ndakwĩra na rĩu-rĩ angĩtua nĩ egũcoka no ũmwĩtĩkire ingĩhota tondũ maandĩko makorwo maugĩte atĩrĩrĩ nĩ Jeremia 3 korwo yugĩte atĩrĩrĩ mũtumia ũngĩmũhikia-rĩ aume thĩinĩ wa gwaku athiĩ ahike kũngĩ mũndũ ũcio nĩ athahĩtie bũrũri wake so niĩ kĩndũ ingĩtĩkĩra no njĩtĩkĩrie ciana no ye niĩ ndingĩtĩkĩra tondũ thaa ici tuona Swahili reke ngĩkwĩre niĩ njikaraga nginya nyũmba niĩ nginya ingĩkwĩra plot ya gwitũ ĩhana atĩa tondũ rĩu nĩ ndonire na nĩ ũkaigua ũkona mũtũrĩre rĩu tũrĩ na no otherwise na ũrĩa ũrendete family yaku niĩ by the way kĩrĩa ya andũ ndakinyĩte ngaigua ta ingĩnyua ndawa aca ndũgeke ũguo reke ngwĩre sorry uo no ngĩkara na ũkore mũndũ harĩa mũndũ ta rĩu Tito augire atĩrĩrĩ akiuga wekũng'ũ tondũ nĩ waigua ũrĩa gwathiĩ-rĩ oka kĩharo wethe mũtumia ũngĩ nĩguo cibu akwĩrire naguo nake cibu anjĩra no my mom nĩ arĩrire mũno akĩrĩra akiuga angĩkorwo nĩ thakame yakwa nĩ ĩgũthiĩ mũndũ ũcio ndakanone thayũ na niĩ nĩ ngiaga ũguo ngakira ũguo ngaigua nginya ngaiguĩtagwo nginya nĩ karuo kau ngaimagine nĩta ũrĩa ũngĩkorwo wendete mwana waku kohi nĩ ndĩranyita rĩu nĩ ngiraga ũguo ngaimagine tona ona nginya kwĩna riũa no thire mũgũnda thiĩ karĩme tondũ kĩndũ itararĩ niĩ waigore ndarĩ nginya na nduthi we mwenyewe nowe wendirie haya mũtumia nowe kuoya nduthi akendia no mendie wĩra endia hĩndĩ ĩyo wĩ wĩra koguo ũgĩcoka wakora nduthi yaku hatarĩ ndakora hatarĩ na ndindiaririe narĩ na ngũkũ makĩria ma ngũkũ bote akĩendia ciothe na ndĩ wĩra na ndiaririe no ndĩrageria gwetha kiugo gĩtagwo kũrĩmĩra thayũ nĩ tondũ no ũkiume na kũu ume na mbĩrĩrĩka ciaku ũke ũkore kĩna gũtirĩ ndĩmwanjie mbara no niĩ kiugo ndamwĩra Ngai wakwa arĩ o gĩtĩ arĩ o gĩtĩ-inĩ Ngai wakwa arĩ o gĩtĩ-inĩ niĩ ndakũra niĩ ndacoka njokete na tharĩ handũ niĩ Ngai nĩ wathiĩ ingĩkwĩra atĩa maikũraga rĩu-rĩ gĩthikĩrĩrie kidogo ngũhe ciugo igĩrĩ kĩndũ kĩa mbere-rĩ ndũkambe kwĩjudge nĩguo ũndũ ũcio ũrahapenire last month thaa ici nĩguo ũrakũhit thaa ici nĩguo ũragwĩka atĩa ũraingĩra ngoro-inĩ yaku ũguo nĩ gwathire ũũ nĩ gwaikarire ũũ mũtumia-rĩ ũcio na ndagakũinainio na hanini ngwĩre kaũndũ tugaga na rĩngĩ no konekane gatarĩ kega tugaga atĩrĩrĩ tierĩ ta ti 12 ta arutwo au a Jesu wanyita na Ngai no akorwo agĩkũhe kamweke kangĩ ta rĩu-rĩ korwo nĩ kahiũ athecirwo nako-rĩ amenya theci nĩ tũngĩgũthikĩte na tũkariganĩrwo nĩwe hau nĩ ma wanyita korwo nĩ ndawa woire ũkĩnyua-rĩ thaa ici ona conversation ĩno tũraria tũtingĩrĩ nayo amba wanyita maũndũ macio merĩ ciana ciaku wĩna tũhĩ kana nĩ tũirĩtu na tairĩtu good wĩna mamu wanyu na thoguo ũthikĩrĩria acio tondũ noigua rũgano rwaku rwekĩkire gĩcagi-inĩ kĩanyu nĩguo onako nĩ mathire-rĩ we marorage acio ndũkanareke marĩe thĩna ona hanini ĩyo nĩ thakame yaku nĩguo hau nĩguo angĩgũtunya ndũkarehe thĩna
ciana nĩ ithiaga no kĩrĩa njũĩ nĩ atĩrĩrĩ nĩ makinyaga age fulani makambĩrĩria kũria ciũria na gĩcagio kĩu kĩanyu rĩ ona ti wo kamera atĩ maitũguo ekire kana gwathire magakorwo mũndũ Ngai atũmĩte amahe ũhoro wake mere baba guo ndarĩ mũru nĩ maitũguo wekire atĩa na ciana nĩ ciethaga ithe ũguo nĩ ũndũ ũrabatara kũmenya no kĩrĩa ngũkũria rĩ tambe wikare maica tareke nona andũ acio retigĩra atĩ nĩ wiguaga thoni nĩ tondũ ũrĩa megũgwĩciria kana ndeto ũrĩa megũgwĩka mathiko-inĩ maku mangĩarĩire marĩe wega biũ acio matiri yani nĩ mũingĩ ũrĩa wa gathagu no anyita na gũtirĩ kũndũ magagũtwara no amenya ona kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũndũ angĩka kĩnene rĩ nĩ gũkwĩra we mũtumia nĩ orire kana watunyirwo kĩndũ ta kĩu na ndũkaiguo no wĩna thĩna naguo no anyita kaye gũkĩtunga rwĩmbo ta rwa gatutura rũthakagwo redio-inĩ abana koguo tiga kũigua wĩna thĩna kĩndũ kĩrĩa ingĩkwĩra nĩ ngoro yaku yambe ĩhorere no thikĩrĩria you fast heal nona tũraria ũhoro wa mweri ũmwe fast kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo gwĩtĩkĩra niĩ ndĩ ta mũthuri ũyũ nĩ ndetĩkĩra mũtumia wakwa nĩ aumire gũkũ akĩhika gũkũ kwa neighbor nĩ ndetĩkĩra wanyita na mũndũ wĩtĩkĩrĩte ahana mũndũ ũhonete tondũ kĩrĩa onaga no kĩrema kĩu na ona ũngĩtinda ũkĩinĩrwo nĩ mũndũ na kũu kana ũgĩkaga atĩ ũndũ ũcio na ndũkagiria Ngai angĩgũteithia rĩ nĩ wega ũngĩona kawĩra Nyairobi ehera ambe weherere environment ĩrĩkũ tondũ rĩu wĩ nyũmba ĩyo no ũrĩthiaga ũguo ũkahĩtũkana na kĩndũ kĩarĩ kĩa mũtumia ũcio gĩgagũcokia makinya thutha ũngĩgĩa tu kamweke tu Ngai akuonekanĩre handũ tu igue kawĩra ndiũĩ ũrutaga wĩra ũrĩkũ no nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũhe mwega ũrĩa ũrutaga guthũka ambe ũcenjie environment no thiĩ wambe wikare ta mĩeri ta 3 kana one 5 in fact by the way mũndũ ekaga atĩrĩrĩ ciana itingĩkua na mũtumia ũcio reke ngwĩre ĩtiwe nyina na nĩwe woire ciana na agĩthiĩ nacio mũndũ nĩ athiaga kũndũ na ũkamba nginya ũgacenjia thimũ no ũgatigĩrĩra he mũndũ ta mamu wanyu mena rĩngĩ arĩa mũtumia waku nĩoĩ namba ya mamu wanyu atĩ angĩkinya kuga nĩ ekũrehe ciana no amũtware no ũgathiĩ ũgacenjia thimũ ũmenyagwo tu mamu wanyu nowe ũĩ thimũ yao yaku ĩrĩa wacenjirie nĩ wacenjirie raini nĩkĩ nĩgetha wambe ũhone ironda thaa ici ũhana kĩronda kĩrĩa kĩratemetwo ira kĩrathiĩ kũhona gĩgĩthiĩ kũgĩa na gĩkĩũmĩrĩra ũguo rĩ ũgacemania na kamũrebi na hau kainũkĩte gagakũruma gĩkonũrwo ĩgagakũrumania na mũtumia waku nĩ tondũ wĩ environment ĩrĩkũ ĩyo so the best thing ni kwamba gucenjia environment ũngĩhota wambe wehere hau gĩcagi-inĩ kĩu ũthiĩ ũcemanie na maũndũ mangĩ ũthiĩ kũndũ kũngĩ wambe wikare tiga kwĩyũria atĩ ng'ombe ici cigũikara atĩa mũthuri nĩ akinyaga handũ ũkauga atĩrĩrĩ niĩ nĩ niĩ ndokĩte mbere ya indo irĩkũ nĩ niĩ ndokĩte mbere ya indo ici nĩ niĩ ndokĩte mbere akorwo nĩ ng'ombe ũgatwarĩra mũkũrũ akorwo nĩ ekũhota kana hakinya wona nĩ cikũmũingĩhĩra nĩ ciganagĩra mũhuko nĩguo ndũgakuĩre hau mũthuri ndũgakuĩre hau atĩ kĩ hapana reke ngũe bona sengi rĩu ndahikania ndĩna mĩaka 25 rĩu for now ndĩna mĩaka 31 no ndarora rika rĩrĩa tũhikanĩtie nao rĩ rika rĩakwa rĩ nĩci nĩmaikarĩte wega niĩ ndikuwa ndiaikarĩte ũru no ndĩrageretie mũno no mũirĩtu ũyũ aingagĩrĩrwo nĩ nyina tondũ nyina amwĩraga endia kĩna ũhe mbeca endia kĩna no ithe ndamũjainaga no ithe hekiuga mweri akĩmwĩra atĩ ũguo ũrera mwarĩguo we nĩwe ũgatũma ũhate mũciĩ wa mwarĩguo na nakwĩra nĩguo kũrathire
Uni udoya nani gukura sana iserethire. Kia ahorera we borora ina gonekia utikingori Ngai ngayo we Ngai ni woheanaga thayo uria wama. Noguo gwika munene na all the best. We abe take time wabe ohone niguo na ndukamake tiwe weka uguo wi wa mbere arume guku nja monete rukungu muthurie ndukamake niguo ati rwitagwo we Ngai ni woheanaga thayo. Ngai we ni woheanaga thayo uria wama. Aya sawa sawa ni ruo roroka. Aya asante sana, thank you. Kegwire arume ni mageragira oto arume tu ni andu othe riu ri na ni rimwe ni ndigagwo karigwa atiriri andu ni mahikaniri mwina ciana mundu ni iguaga ena kiri iguaga vio nduri na thayo ona hanini igua nduri na undu ungihota gwika rwimbo ruu ni ndetio ni muthuri umureke ndi muthakire thuri ucio ni mutindike ni tumaundu please munjitikirie thaa ici ni thaa 7 ndagika 45. Ngai kukinya hau ukinyetie na ni wega ndikuhe kiria giothe uhete iti ni kuthekererwo rĩngĩ mbere yaku tondũ ndĩna ihoya rĩngĩ kwenda gũkũhoya ndagũthaitha ndĩnyihĩtie baba thikĩrĩria ihoya rĩkwenda hoya baba ũhe thayũ nyamu thayũ nĩũkĩrĩte indo na mbia Tiganĩirio tigwĩra tha papa oikĩria wendi wakwa ihoya rĩkwenda hoya papa ũhe thayũ nyamu thayũ nĩũkĩrĩte indo na mbia na tondũ nĩndĩrĩire gũgũtungatĩra papa ingĩgũtungata tĩitarĩ na thayũ na githĩ tiwe ũheanaga thayũ wa ma. Tagira thakame yakwa Ngai irĩnda hoya ũithe mathagu-inĩ maku na korwo nĩ kũgwa reke ngwe moko-inĩ maku ihoya rĩkwenda hoya baba ũhe thayũ nyamu thayũ nĩũkĩrĩte indo na mbia na tondũ nĩndĩrĩire gũgũtungatĩra baba ingĩgũtungata tĩitarĩ na thayũ na githĩ tiwe ũheanaga thayũ wa ma. Ikĩra ũira atĩ we nĩwe wanjĩtire rĩrĩa watũmire Babuloni kũmenyeke atĩ Ngai wa Danieli nowe Ngai wa ma. Mamũikie irima rĩa mĩrũthi ũkĩmĩtwara take Jehova reke kũmenyeke nĩ ndĩ mwana waku ihoya rĩkwenda hoya baba ũhe thayũ nyamu thayũ nĩũkĩrĩte indo na mbia na tondũ nĩndĩrĩire gũgũtungatĩra baba ingĩgũtungata tĩitarĩ na thayũ na githĩ tiwe ũheanaga thayũ wa ma.
Oria makinya makwa nindaguthaitha baba niguo aria mendaga kwe niguo manekerere magie na wira wa tene unu mbuyagia Ngai ukindathima ndukariganirwo kuhe thayu nyamugotire undu ingihota itari na thayu oya kwenda oya baba uhe thayu nyamuthayu niukirite ino na mbira nakondo nederire gugutungatira omoingi gutungata itari na thayu nagithe tuoheanaga thayu wamba ihoyane kwenda oya baba uhe thayu nyamuthayu niukirite ino na mbira nakondo nederire gugutungatira omoingi gutungata itari na thayu nagithe tuoheanaga thayu wamba. Oh yes, rwimbo rwitagwo thayo nĩ rwa Charles King'ori tũgwĩtĩtio nĩ mũthuri ũcio na Ngai aromũhe thayũ wa ma, Ngai aromũhe thayũ wa ma tondũ thayũ wa ma nĩ thayũ wa bata mahinda-inĩ maya arakĩgerera maũndũ-inĩ macio. Rĩu ngwĩciria nĩ ũndũ wa ũrĩa mathaa makwa maikara rĩ, na nĩ ũkĩũĩ thaa inyanya twĩna wakiri ũgwĩtwo Njeri wa Kĩmemia rĩ, ndũreke njoyo thimũ ingĩ igĩrĩ na ndũgakĩraihie horo mũno. Nĩ ũrĩ wegerererie divorce kana yaku yarĩ ĩrĩkũ, nĩ mũtumia kũra kana nĩ atĩa? Hello. Hello. Yes, kiongozi. Kiongozi reka gũkenia. Ngenia baba witũ. Ĩra mũthuri ũcio ndagathiĩ akĩmaka. Angĩmenya mĩake we nayo rĩ, thata wangu rĩ. Thata wangu no acoke thoko narua ai? Tamwĩre ongerera kĩbaũ. We wĩna 51? 51 na nĩ gwakwa thei na nĩ ona nyũmba ndĩrarĩkirie last. Koguo atige kũina. Ire ciana gwakwa rĩu cia my sister inya iria citarĩ ciakwa rĩu nĩ ciambĩrĩirie gũka niĩ rĩu ndĩrama gũka tu peke yake ũramenya kĩrĩa ndĩramathĩnjĩire. Ũrokire na ũramathĩnjĩra ngoima kana kĩ? Kũria niĩ thaa ici ndatuĩkire mũthuri wa itũũra aya andũ mathiaga na magakũhe stress niĩ ndahonire. Koguo wamwĩra atige kũmaka? Tamwĩre akorereria kwa Maiko Embu oke na wahota ũmũhe namba yakwa oke ndĩmuonie na ndĩmuonie gũikaragwo ũmwĩra ndũmwĩra atige stress atige kũmaka nĩ mũndũrũme atige kũmaka mũhiki gũthiĩ is that an issue? It's not an issue. Gwakwa kwendirio ng'ombe igĩrĩ cia ngireti karema ngũhe ĩmwe ng'ondu 6 mbũri 4 ngũkũ 12 weka mathabu mau na hĩndĩ ĩyo wĩra Nairobi ũgĩũka wakorire gũtarĩ ona gũka nĩ ndakorire mũndũ nyũmba gwakwa Nairobi Gacingo ndaikaraga Nairobi atĩ ndĩo nĩ kwĩiru rĩu ta ũcoke ũnjĩre atĩ mũndũ ũcio aramakio mĩaka igana ahikania na 25 thata wa mĩaka 6 no acoke kĩharo narua ũcio gatimwĩthĩ mũno ndĩmwona takambe gwĩciria ũhoro wao eyongere mĩaka 10 ambe yake ambe yake ndĩmwĩre atige stress ũtũũro arũme nĩkĩo ũrona tũgĩkua tũrakuonagia we nĩ kũgĩa stress iyo naga mũndũ wa kũmũtara mwe namba yakwa. Thengiũ mũno baba witũ ndagĩkena. Ndĩmwĩre ndakone ũrĩ ũndũ mũnene. Good, thank you. This is life. Thank you. Aya no wega ngwĩciria mwanake ũcio nĩ athikĩrĩria kiongozi, you're too young. Maũndũ mamwe matigagĩkũmakie tondũ rĩu yai makĩhandĩkire nĩ ũgũgĩkua rĩu na hello. Hello, sorry. Kwerwo atĩa wĩ mwega? No. Karibu sana. Rĩu ngwenda kuga atĩrĩrĩ. Niĩ ngĩgĩtigwo. Aya, ndatigwo na rĩu mwanake ũcio arauga rĩu twĩ mĩaka ĩmwe. Rĩu nĩguo ndĩra kũmwĩra ndagamake. Rĩu ndagĩtigwo ngĩrwo ona ndiũĩ mũndũrũme namba cigana. Ngĩkira ngĩrwo we ona tũhana arũme arĩa angĩ makĩramata magetha gĩkĩ ngĩmwĩra nĩguo wona sawa sawa
Ugathiĩ kwao ndagĩthire rĩu akĩhũrĩrĩrio nĩ nyina maũndũ rĩu nĩeragwo ona gũkũ nĩeragwo nĩ nyina ndũmĩra kĩndũ ndikaire okanga kĩro ndũgĩe tondũ hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩra ihe mami tũmĩre mami kĩndũ gatũma tũikaikara ningĩ tũmakĩna ndĩrathiĩ ngurubu ndĩrie mbia baba wanyu ndarĩ wĩra rĩu ningĩ rĩu agĩthiĩ nao mendekĩte ũhiki wa kanitha rĩu athiĩ ngĩkiuga nĩ saa ndakĩnyitirwo nĩ gapreca toguo mwanake ũcio arauga rĩu thutha wa gwĩcũrania ngĩcokia ngĩikara thĩ ngĩĩta kamũcemanio ngĩũria atĩrĩ rĩu ũrĩa no aikara wega na nĩ arakena ũrĩa arenda rĩu niĩ nĩ ngũkorwo ndĩna kĩ rĩu nĩ agĩthire aciari no mawagĩikarĩra gũtirĩ mũthuri wendaga kũrera atumia erĩ rĩu aikarĩte kũu kwao agĩka kĩrĩa nyina akĩanjia kũrehe no rĩu kĩrĩa mamu akĩheo nĩ ithe magũkĩgayana hau na nyina rĩu nĩ egũkĩrakara ngĩkiuga etha wĩra kĩ mũirĩtu agĩgĩetha wĩra etha wĩra nĩguo rĩu ahũragĩra thimũ akanjĩra ithuĩ ona tũtikaire tũtirĩte kĩ o mũtirĩte sawa ngamũikĩria ũguo kĩndũ nĩguo rĩu athire akanjia kũnjĩra rĩu we ona ngano we rĩu nyonete wĩ wa bata ona ndũhana kũrĩa mami ndũhana kĩ ngĩkĩmwĩra nĩguo nĩ nduĩkĩte rĩu wa bata nĩguo rĩu agĩka atĩ rĩu ciana akĩenda gũgĩthiĩ he ũraingĩra ngĩndi waru sawa rĩu ndũgĩka kĩrĩa ũgĩethe mbia cia ũkĩmũingĩri cukuru ngĩmwĩra nĩ sawa rĩu no rĩu hĩndĩ nona theci ndĩrĩ o rika ngĩkĩmwĩra ũguo nĩguo ona nĩ sawa nĩ ngwĩka atĩa ngĩkĩmũria nĩ mũgũcoka ngĩthiĩ atĩ twambe tũikare ngĩmwĩra we nĩ sawa ona nĩ hĩndĩ wekaya no rĩu wagĩkorwo nguo ngĩmenya ngĩrĩ mũndũrũme ndawakĩigua nĩ ndakĩhikania we ndũkanamake niĩ nĩ ngwĩka kĩrĩa no ciana nĩ ngũteithia rĩu mwanake ũcio na niĩ ndoka nyũmba akorire nginya indo nĩ ngue ngĩkiuga tũkuo tũrĩa ngĩtigĩirwo hau kona namea magĩthiaga nginya maĩ nyũmba na niĩ ngĩihũria tondũ wakĩrĩ ũtukũ ndakiumĩte shift ya ũtukũ itoguo ndarire thĩ ngĩkoma ndakĩigĩrĩra hau ũguo maica magĩũka rĩu menderete ngĩgũkĩgũra tũindo kamwe ũguo na rĩu ngĩcoka rĩu ona njikarĩte haha ndĩya indo ciakwa ndĩkeneire aigua ngũthiĩ gũteng'eraga kũngarĩa rĩu mwanake ũcio enda wega ũguo kũmwĩrĩte ahota ona wĩra handũ hangĩ athiĩ na ndagecirie ũhoro ũrĩkũ ndagecirie atĩ ngamĩa rĩu mũndũ eciragia rĩu ũgeciria ũrĩa maũndũ marĩa mwekaga na mũndũ ũcio rĩu makanjia gũkũringa rĩu nĩguo ndĩrakuga rĩu nona kosa ĩyo ĩirwo nĩ mũratawe mathoma nake rĩu rĩngĩ ona tokorwo nokorwo nĩ athiĩte kuona aciari mwanake ũcio nona akĩrĩ oho nokorwo nĩ mũndũ wake mwumagarĩtie nginya nĩ mũndũ wake rĩu tikũkĩgaĩra akĩgaĩra indo iria akĩrutire rĩu hau ndagagĩcirie gwĩka atĩa gũcoka hau nĩguo nĩ ateithie ciana thengio mũthuri ndakena asante sana aya thuri ũgwĩtwo Tom Kang'ethe aranjĩra atĩrĩrĩ icohi ndũire mwanake ũcio tu aulize ma veterans sisi tumeumia Tom Kang'ethe atũma nyende kũmũthekerera sohi ndũire mwanake ũcio atige kũmaka mwambie aulize the veterans sisi tumekapitia bwana sisi hatuonagi kitu kubwa hello we mwega kwega nĩ Inoro gũkũ nĩ Inoro njĩtagwo cohi we wĩtagwo atĩa niĩ njĩtagwo Cyrus uge waku nĩ ũrĩkũ mũnene tera mũthuri tera mwanake ũcio atĩrĩrĩ ahorere
orera ri macio maundu monagwo ni athuri maundu macio monagwo ni arume monagwo ni arume ena miaka minini muno atige kumaka na atige kwigia athie na mbere muturiro wake ondu atiriri arona taka ekitwo maundu manene gutikwa athuri mature matigitwe magaikania tiwe wa mbere gutigwo ni wa mbere gutikwo ikarengia mundu akona wataka utire mutumia ungi mwega amenye riu na kauni gatu kauni gatu karahituka ni gatu karahitukana no ikithina kiu kirari hau good thank you muno ndakena no igua ndanyita thank you na wira na bindi ala tigirwe ri agakorwo uri ingi athie mbere asante sana thank you very much thank you good jitekerie iginyie ndumiriri icio kana SMS thimu icio hau ndige kuoya ingi nigetha tugicoka ri gutugucoka twina wakiri tugucoka twina wakiri gwitwo ndagitari wakiri Susan Jerry wake memia yes akumoro kuria mwenda andu we tugukorwo twinake agikaraga guku Nyairobi ni wakiri tugukorwo tukiaria uhoro wa divorce nijoe nake ni igua rugano ru nijoe ni aruthikiriria wega ni aru ndangiaga ciugo igiri angikorwo ari nacio angihe mwanake ucio ona angimuhunjiria is alright aya etha inyanya irakinya coka turoka na wakili mwenyewe Tonia mami wajiarire Toni ndoiga nguhurire thimu twarie igere ngwire nario menyo ria ndonire mami wajiarire Toni ndoiga nguhurire thimu twarie igere ngwire nario menyo ria ndonire dendiro mami dendiro ngerigo dendiro mami dendiro ngerigo mami dendiro ngerigo Philip baba mzazi salimia dama waiwangiuga ni dendiro wendo naguo ndukirago dendire kaire tuo uguo ndiendaga guikara uguo waigua kiuga ni dendiro wendo naguo ndukirago dendire kaire tuo uguo ndiendaga guikara uguo dendiro mami dendiro ngerigo dendiro mami dendiro ngerigo mami dendiro ngerigo Engineer Brayo What alero Jugane godie guito Gero ndi kaino ke otuko Toni damu munyo mato Gauga ngaino kathigoko Jugane godie guito Gero ndi kaino ke otuko Toni damu munyo mato Gaiga ngaino kathigoko Dendiro mami dendiro ngerigo dendiro mami dendiro ngerigo mami dendiro ngerigo Samboro Salimia Jose Fighter Oyo wendo netorimo Oyo wito na ilimo na idwa nake agethongori totiagirira ngori oyo wendo ni torimo oyo wito na wairimo na idwa nake agethongori totiagirira ngori dendiro mami dendiro ngerigo dendiro mami dendiro ngerigo mami dendiro ngerigo Rubani Khalif Cairo twende angani
waigua ngiuga nĩ ndendirwo wendo naguo ndũkĩragwo ndendire kairĩtu o ũguo ndiendaga gũikara o ũguo waigua ngiuga nĩ ndendirwo wendo naguo ndũkĩragwo ndendire kairĩtu o ũguo ndiendaga gũikara o ũguo ndendirwo mami ndendirwo ngĩrigwo ndendirwo mami ndendirwo ngĩrigwo mami ndendirwo ngĩrigwo Winston Studios John Falme Salimia Musa Nasri Shikongata Wakili Saimo Salimiana Mombasa Tonia Niguo kwamukira rwimbo ndahoya rwa Shiro and thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860*280# Niguo kwamukira rwimbo ndahoya rwa Shiro and thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860*280# kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku ũyũ nĩ mũthenya mwerũ mũthenya mũnene tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto Niguo kwamukira maria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *811*415# binti kicha mwingi wa bala asijua kiza wala taa binti kicha mwingi wa bala kulala riziki yake jalani Niguo kwamukira maria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *811*415# O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega Angĩkorwo mũrenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ no nginya andũ matige kũgũtara tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital ũteti ũtonga wa bũrũri ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo kũmaanisha mũndũ wĩna container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6 ũrĩmi oro ũndũ
ndũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kwaria tũraria rĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma ndigandĩka mũkũnjita yo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Aikaria Gatura nginya Gĩtura Gathangari o nginya Mũthangari othe nĩ moiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Wopile mutwe wa gĩthagathago nĩkĩondoka kũriwe o rũcinĩ o mũthenya na bata mwerũ. Oh yes, rwĩmbo rwa Sabida rũkwamba rũkĩrũgame oro ũguo. Rwĩmbo rũu nĩ rwega nĩ tondũ nĩ rwaragia atĩ tuĩka mũrata wakwa Ngai nĩgetha ona ingĩgĩkinya nĩ ngũũmĩrwo nĩ thũ nĩ ndĩhocagia mwena waku nĩgetha ũgakĩndora na ũkandua mũrata. Rwĩmbo rwega mũno no rĩu kwa ihinda rĩrĩ kwamba rũrũgame gĩthemba kĩu nĩ tondũ twĩna wakiri Jerry wa Kĩmemia raini-inĩ na nĩ wakiri tũkoretwo twĩnake na nĩ wakiri ũgĩthiaga nginya rĩrĩa hakinya atĩ maũndũ megiĩ kĩwatho no mareme nĩ atũhunjagĩria. Wakiri, good morning. Good morning, Shahi. Kwerwo atĩa nĩ warahũka oro wega? Mũno makĩria. Ngai no akũigĩte wega kiumia kĩu? Mũno makĩria ngamũcokeria ngatho. Kĩrĩ ũhoro mwega. Karibu sana. Asante sana. Ithuĩ tũrĩ oro haha no tũrahũrana na kĩrĩti gĩkĩ kĩa ndumai. Tũmũthikagĩrĩria. Na tũgagĩkena mũno. Yes. Na nĩ mũkaruta wĩra mwega mũno. Karibu sana na tũgacokia ngatho. Thank you. Ndenda ũgeithie andũ aya ĩ. Okay. Ukimeraga wĩũ. Yes. Nĩgetha tũcoke tũkĩingĩra thĩinĩ wa topic of the day tondũ twakorwo twĩna thimũ cigana ona hau nĩ njũĩ nĩ wathikĩrĩria nĩ ũtũthikagĩrĩria mbere. Nĩ thikagĩrĩria mbere na ngakĩigua ndereti ũrĩa eci. Na rĩu mwanake wĩ hau tũkũgeragia gũgĩteithia twĩ ta arũme tondũ anga thĩna ũcio watũkorwo hina hiyo roguo. Thĩna ũcio nĩ wamũkora kĩũndũ kĩo. Thĩna ũcio nĩ watũkora na rĩu maraheana experience yo mũndũ yake. Nĩ wangenia. Katarĩ mathĩna makoraga arũme o ũguo magagĩũka rĩu. Arũme by the way naturally ũrĩa tũmĩtwo nĩ Ngai rĩ. Nĩguo. Tumanagĩrĩria na kwĩrana we ona nduonete ũndũ we hatirĩ ũndũ wonete. Tũcio rĩu auga ta mũrĩoke mbuga mwena bakwa. Ndũreke ngwĩre. Karibu sana mageithie wakiri. Asante sana. Wĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inooro FM andũ ya Ruma. Thĩ othe tondũ nĩ njũĩ hau gĩtũthikĩrĩria akoma rĩtwa nĩ Jerry wa Kĩmemia. Ndagĩtarĩ no rĩakwa na wakiri marĩtwa mau makarema gũtwarana kidogo no tũkũ understand. Ngwĩciria nĩ ngũthoma nduĩke professor nĩgetha njũĩ professor tondũ rĩu professor rĩtirĩkoragwo na kwĩyũria wĩ ndagĩtarĩ na no kĩrĩ o wakiri rĩhumbĩraga ciothe. Mũndũ ũragĩra kanjĩra ndĩraiguire wĩ ndagĩtarĩ ngũnyua kĩ ndamwĩra ndĩ ndagĩtarĩ wa thibitarĩ ndĩ ndagĩtarĩ wa watho wa gũthomera na nĩ njũĩ nĩ wakĩmenya kĩrĩa gĩtũmaga ngahunjĩria andũ ũhoro wĩgiĩ watho na ngathomera ũtaarani tondũ ta rĩu mwanake ta ũcio angĩgũkora rĩ thĩna wake ithe ndwaigua nĩ ũrabatara gũkorwo wĩna ũtaarani wĩna gĩkĩro kĩa igũrũ nĩgetha ũkĩhote kũmũthondeka ngoro ĩyo yake. Rĩu ngwambĩrĩrie o hau tondũ nowe wagĩikia mũgui ũcio wa ũtukũ no ũgĩcokagĩrio harĩa wokĩra rĩ. We tondũ weko nĩwe we ũrio mwanake ũcio agũkore ona ndaroka atĩ gũkũ consult kĩwakiri oke akũhe ũhoro o ũguo ahe
Okay. Riu ungimwira ate ni ndamwira mbe ahone riu gwenda gugucokia thutha hanini sohi please ta njokia nyuma mahoya-inĩ riu ndaingĩra ndakorerera mũkiuga mwanake riu we ndinaigua kĩgarũrũgano wake. Okay, nĩ mwanake watunyirwo mũtumia nĩ rĩrĩ nĩ kanda nini. I think mahikanĩtie me 25 na maraikara na mutumia, he is now 31. No mutumia ri ni hatunyirwo mutumia ni neighbor. Atunyirwo mutumia wake ni neighbor. Kandeno irarutaga wira guku Nairobi. No Nairobi no yaiguaga ekahũraga ngeragĩrwo tũthimũ na kũrĩa gĩcagi keragwo atĩrĩrĩ ati waikarire Nairobi we ruta wira Nairobi tu ni ugoka ukore guku ria guthiaga ona itaiguĩte rũgano ngakiria hau cohire riu ona thina riu hau we ndunyitite the gist of the story. Okay. Ni ati arakirire kuma gate ino nona uria twakaga gate barabara haha muroranite na kwa nyina Mwangi mwena uria ukire bara uke u arakirire kuma nyumba kuma mukira wa bara. Okay. Arahika mukira uyu ungi na arathie na ciana ciana kuko ciana igithaka muthuri uyu urahura thimu ni arakorana nacio hau bara. Na kwanja riu inirus riu aciari ake maingirira tondu ni wa mutumia ni wa nyina ri nyina aramwirire atiriri ona ciana uriganirwo uthii ugacaria ingi. Mwanake ucio ni arabatara kuhona ngoro na gwitikira riu kaiti hega onda wakiguai ihega ni haritu no riri wa mbere gutunya naguo witunye nona mutumia ucio ario aguthie ni aria wiragwo agona ngimwika atia ngimainirwo ni ndemethio ona ngimuthinjira kana umwike atia ndio ni atia ngimwika ikare koguo na kaba uguo arathire o tene ukira eterere ya muikarire mutwarire ciana university mwana agura ngari riu wonage ngari ikiingirio kukwa neighbor niguo mwanake uyu ni kumuhoera Ngai muno ahone ngoro ni njui ti hahuthu. Yes. Counseling twiragwo twambe tu validate pain ya mundu tondu kuigua uru ni kwa mundu na mundu obetwe na emotion ni mona kora no weketwo uguo nona ndungiigua wega tamaka no riu wa mbere stage ya mbere ya kuhona ni kwa accept wa mbere tikire uguo gũikara niguo na wa mbere umenye tiwe gitumi tondu kiria gituma mundu arware muno cohi ni kwanjia kwiyuria kana ni ndathie ngikara muno Nairobi kana ingeketio gutingiathirio uguo nona iyo ni werehaga the next stage ya denial igathie kurite twikite depression na nikio wona akinya mundu akua kundu ukona andu marwarire tondu miciragia yu tutingia mutwarite Kenyatta kwa twahuthanirie mbia tumutware anga private mudangia uri ingimwira umuthi ukihona accept uguo gwaikara niguo kwari guikare tondu maundu makoraga andu na gutiri undu we ungikogaruri uria Ngai arenda guikare tondu Ngai angiendire mutumia ucio ndakahike no ndangihika amira kuhika akwehererie king'uki ya kuhika akwehererie thina no tha icio wenduo na kiria wehererio in future niguo ira Ngai ni wega ni watharie ki mutino-ini na njoke ngumiririe na kiugo kia Ngai ngwire atiri mwana kioko ni urathikiriria mothe mahanika kwa wega. Everything happens together for good for those who love the Lord and are called according to his purpose. Maundu mothe ni mekuhanika kwa wega watha ici no gukorwo naruo no hindi ingi ni ukora kiria Ngai akwehagiririe kiathie niguo atumia maihũire gũkũ marenda mĩciĩ na mena mũrigo wa mũciĩ niguo no wĩtĩkĩre kũhonia ngoro yaku na wĩtĩkĩre rĩu ũthiĩ ũtwarwo hau hangĩ nĩ Ngai. You know, God is preparing you for greatness na nĩgetha gũ-prepare no mwaka akwehererie kĩndũ gĩothe kĩrĩa kĩngĩtũma ndũgakinye kĩrĩa endagwo ũtuĩke. Niguo ututia kiamba twakihunjia kidogo atwagikia counseling hapa kule ucio ru no amenya mwanake ucio ni aigua ngoro ta yahona ni ndamwira ambe etikire uguo niguo kuhana ambe ahone niguo tondu gutwiraga nginya he is gotten to the point ya suicidal thoughts
Ocio gumuhe counseling for free. Oye namba yakwa na kaohe namba yake ocio riu gumuhe all 12 sessions for free. Tondu ni njui ni atuthikiriria ri. Ni njui waheana to ni ukuheana tukirikiriria ri. Ni njui ni akumioya ni agukwariria na ni agakwira. No cio ndekwite gutonga muno agoka no hiki ungiutaha no hiki. Good. Agumake mekwagira muno ucio. Asante sana. Karibu sana. Reke riu tuingire kindu gigwitwo divorce. Yes. Marriage and divorce. Niguo. Ningugeragia gutariria muthikiriria na kaugi gakwa kanini karia ndinako kani. Ngameraga atiriri ni kuri mohiki ngurani. Niguo. Kuri wa mabebe-ini. Ni kuri mundu atumirwo thoko athie ndari acoka he wathire na mbembe cia githei atumitwo githei nginya umuthi aturaga o githei. Na ngamera o uria kuri mohiki maingi ngurani macio mothe nginya riu tukambata ma kanitha na maria mangiri. Niguo. Noguo kuri ndigano nyingi. Noguo kuri ndigano. Aikorwo umite gicagita gwitu ri. Ni kwari ndigano ciatigithanagio ni athuri a itura. Niguo. Ukaigua kwerwo ati aca mutigutura muruaga wenga nyina mwangiambe winuke na weithe wa mwangi agaki ciana igatigirwo cuwe. So ndenda twambiriria hari gutu defineira marriage ni ki watho. Marriage, what is marriage? Kuringana na watho marriage ni ki nigetha tuhote no tu understand divorce ni ki. Marriage tuga atiriri ki watho. Ni ngwataniro ya andu eri me above 18 years. Muthuri na mutumia. Unyite hau. Watho wa Kenya ti mutumia na muthuri na muthuri na mutumia. Me above 18 years. Na mena hakiri njega. Mena mitwe mega. Matina make decision hiyo kumana na ciongo ciao ti njega. Ma make decision mauga ni tuwikarania. Niguo. With an intention of starting a family. Yes. Mena muoroto wa kwanjia ihiko kana family. Iyo niyo itagwo marriage. No kiwatho kiwatho ri ibaindagwo ni watho wa the Marriage Act of 2014. Na kwe marriage soto wauga icio ciaku ni ciangenia tukiuga gwe civil marriage ino ni marriage area mwaiguithania muthia kwa registrar of marriage kwa DC kwa county kwa attorney general mukanyitithanio kou. Gwe Christian marriage ino conductagwo under Christian right. Ino ni uthia kanitha mugakinyitithanio maya ni mohiki maria tuonana no uheagwo marriage certificate. Gwe customary marriage ni cio ri wa categorize icio cia mabebe-ini icio cia gutuma ugathie na mutu icio ciothe ci under the category of customary marriage. Icio cia gutuma thoko ndwacokire na maundu maingi ta macio. Na hau niho andu aingi tukiguagira na wathire Nairobi ugicoka gucoka wina twana twiri na gwacoka ukiwatho kwina Hindu marriage na Islamic marriage. Twacikategorize watia tondu umuthi topic itu ni marriage and divorce. Na marriage na divorce haria tukuteria divorce nayo etwaranaga na the type of marriage. Okay, haya Christian marriage, Christian na Hindu marriage ke watho no muhake korwo monogamous. Monogamous ni kuga no ungihikio mutumia umwe. Na Christian marriage ndwitikiritio kuhikia mutumia ungi. Ona civil marriage wathi kwa wakiri wathi kwa DC wathi kwa attorney general ndwagirirwo kuhikia mutumia ungi. Islamic marriage iyo ni mahikanagia nayo gaidagwo ni Islamic law. Twitaga Sharia law. And then nayo customary marriage ri ino maya ni mohiki ma kinduire na mo macio ri magaidagwo ni customs
cia andũ acio ndũngĩthiĩ kwĩra mũmathai anga ndakahikie tũirĩtu tũnini tondũ custom yawe merĩte atĩa no meke maũndũ macio rĩu customary marriage ngaidagwo nayo nĩ the customary law ũguo nĩguo tũrathiĩ tũthiĩte ngwĩciria kinya hau nĩ tũ understand the types of marriages nĩara rĩu tondũ tũtingĩkorwo na divorce tũtauma na kĩ tũtarĩ na marriage rĩu nĩgetha rĩu tũkĩingĩre rĩu divorce getha twanjie ku dissect divorce good rĩu nĩ tũthiĩ divorce tũkĩmenye rĩu nayo divorce nĩ ĩrĩkũ na nĩ mĩthemba aina gani rĩu kĩrĩa gĩatũma ndengerie marriage nĩ tondũ nĩ twarĩtie ũhoro wa marriage ĩngĩ yarĩ na hau ũguo thutha nĩguo kĩndũ kĩrĩa ngwendaga tũ focus nakĩo mũno ũmũthĩ nĩ divorce rĩu ũguo ndatarĩria marriages na types of marriages kĩwatho rĩ he kaũndũ kanini ngwendaga gũtarĩria maũndũ maya mothe ma marriages rĩ magaidagwo nĩ maũndũ matano kĩwatho number 1 nĩ Marriage Act of 2014 tũgĩũka gwĩka marriage kana divorce kana tũkĩaria ũhoro wa matrimony kana ũhoro wa kĩhiko tondũ to mũhaka twarie ũhoro wa kĩhiko kĩrahikanio kana kĩhiko kĩrathira no mũhaka kinya twarie na kĩhiko kĩrĩa kĩho kĩra exist kĩrĩa kĩra thrive tũgaidagwo nĩ Marriage Act of 2014 tugacoka namba 2 tũkagaidwo nĩ kĩndũ gĩtagwo Matrimonial Property Act of 2013 ici nĩ indo iria mũthũkũmĩte hamwe mũthuri na mũtumia namba 3 tũkagaidwo nĩ watho wĩtagwo the Marriage General Rules of 2014 Marriage General Rules nĩ iria ciĩtĩkagĩria kinya mawatho ma tũkaja ũraigua nĩ Maathai nĩ Gĩkũyũ twĩkaga ũũ tũikanagio ũũ tũheanaga ndawa rĩu rĩu tuothe rĩu tũingĩraga rĩu kũu thĩiniĩ tũgakĩheo space ya kũu and then tũkagaidwo nĩ namba 4 the Children's Act of 2022 ĩno nĩ revised nĩ ũndũ wa custody maintenance and welfare of the kids tondũ children are very paramount according to the law ndauga ya 2022 nĩkĩ tondũ nĩ ya reviserwo tondũ cohi ũrĩa yarĩ hau tene rĩ for example watho nĩ waugaga anga mwana angĩikara na ithe matiganĩte na nyina akinyia mĩaka 18 na mwana custody yake mwana mũnini no mũhaka aikare na nyina watho ũyũ nĩ ũrarivaisire some of those things ũrauga mwana arĩroragwo preference yake tondũ no akorwo tũreciria nyina nĩwe ũngĩmũrora wega na nĩwe ũngĩmũteca arĩngĩ angĩikara na ithe nĩguo gũikara wega ũguo custody to mũhaka rĩu thaa ici ikare na nyina custody rĩu thaa ici mwana angĩũrio ciũria wega na igoti rĩdetermine rĩkuga mwana ũyũ arĩikaraga na ithe the other thing mwana to mũhaka rĩu akinye mĩaka 18 nĩgetha ikare na ithe rĩu mwana ona wa mĩaka 13 wa mĩaka 9 nĩ arorio we ũkwenda gũikara nao auga ngwenda gũikara na baba akerwo athiĩ ikare na baba wao kana igoti rĩkaruta watho ũcio koguo nĩkĩo tũrauga the Children's Act of 2022 that is revised ĩyo nĩ ya ũrĩa ũgaikara na mwana ũrĩa mwana ũcio kũrorwo na ugiteri wegi mwana ũcio and then number 5 the Constitution of Kenya 2010 nigetha maũndũ maikare mega rĩu rĩ tũthaithĩtwo nĩ mawatho mau matano rĩ tũthiĩ divorce na divorce twauga atĩrĩrĩ divorce cohi rĩ ciraingĩrana o kĩhiko okorwo wahikire Christian marriage kwĩna ground cia Christian marriage na to mũhaka apply kwa Islamic marriage na to mũhaka apply na ndĩraria ũhoro wa Islamic tondũ twaria rĩ nĩ hũragĩrwo nĩ andũ aingĩ thimũ athikĩrĩria aku na makanja ndĩrahikĩtie mũithĩramu anga ndĩrahikĩtie ũ maũndũ maya mekuo andũ people are doing all sort of things na koguo o kĩhiko rĩ type ya kĩhiko rĩ ni ground ciao nĩcio idefine kana nĩ gũkorwo na divorce divorce tũkauga nĩkĩ divorce nĩ rĩrĩa kĩhiko kĩu gĩakinya the death end nĩ mũkwenda gũtigithanio nĩ mũkwenda gũtigana mwana rĩu kĩhiko kĩu kĩanyu rĩ gĩtiraruta wĩra na nĩ mũkwenda gũthiĩ separate ways na tũkiuga divorce rĩ ndũngĩka divorce ũtarĩ na marriage certificate
Todo divorce ofairaga igoti-inĩ koguo ko ndũrĩ nĩ wĩkĩte kĩhiko ona kĩu Christian marriage no mũtiairwo certificate rĩ tũkiuga we ũndũ ũrĩa ũngĩka mwega rĩ no kuoya nduthi wĩke atĩa umagare uthi kwanyu muinoke uthi kwanyu we thirikari ndĩkũwĩta wĩ mũndũ mũhiku we thirikari ndĩkũwĩta wĩ mũndũ mũhiku no nyumo na andũ arĩa mũhikanĩti no thirikari nĩwe ndũhikĩte okorwo ndũrĩ na marriage certificate rĩ divorce is not your thing tondũ tũtingĩfile divorce na tũtirĩ na iratathi rĩrĩa rĩa kĩwatho rĩa kuga wahikĩtio nĩ mũndũ ng'ania koguo okorwo ndũrĩ na marriage certificate rĩ we rĩu tũraugire we no hivo no ũgathiĩ ũthiĩte na kũrĩa gwitũ nĩ kũrĩ turaga rĩu kwao rĩu nĩ niĩ tũhĩtania mũthuri wakwa nĩ wakũrĩa gatũndũ Isiraeli etagwo wa iria-rĩ no harĩa koja ngũthiĩ njoe turaga we werekere kwanyu njige hau mwenda andũ rĩu ndĩ hau tondũ thingwa hau nginye mũciĩ no nduthi ũkuoya werekere kwanyu yes rĩu ũtarĩ na marriage certificate that is just an example niĩ gũtirĩ kũndũ ndĩrathiĩ the first one the Christian and civil marriage Christian civil and Hindu citũmagĩra watho ũmwe harĩa nĩ ngwĩrire ici nĩ monogamous nature Christian civil and Christian civil and Hindu citũmagĩra watho ũmwe nĩ monogamous nature ndũngĩhikia mũtumia ũngĩ icio nĩ cia mũtumia ũmwe yes tondũ monogamous mũtumia ũmwe na angĩ nĩ polygamous yes njũĩ no tondũ ndĩrakwambush na ithũngũ nyingĩ gũkũ rĩu Christian civil and Hindu cikahũthĩra watho ũmwe koguo tareke ngũria ciũria sorry koguo the first ground ya divorce ya Christian civil and Hindu marriage ĩngĩkorwo ĩkĩ nĩ gũkorwo wĩna mũhiki ũngĩ kabisa tondũ ĩngaithĩtwo nĩ monogamous rĩu twakũigua wĩna cikũ na hau na Jane rĩu ĩyo nĩ basis number 1 nĩ adultery kana infidelity unfaithfulness ũrĩa tũngĩenda kũmĩta kana tuge na Gĩkũyũ ũbani ũtharia ti maũndũ rĩu ta macio rĩu ũguo that is kĩrĩa ĩyo nĩ ground ya divorce tondũ in Christian rĩ nĩ tũkaga tũkarora bibilika rĩ mũndũ ũyũ arangaithwo nĩ mawatho marĩa meho bibilia-inĩ na tũkauga Jesu nĩ augire nĩ mũndũ mwega no wa mũtumia ũmwe yes wa mũtumia ũmwe although rĩu Bible no ĩgatũ-contradict kidogo tondũ andũ arĩa mahũthagĩrwo nĩ Ngai mũno marĩ na atumia aingĩ arĩa maragĩrio nĩ Jehova hau handũ nĩ tũgatarĩrio twakinya matu-inĩ tũkamaka twoka civil marriage tondũ ĩno ĩngaithagwo kũrĩa kwa attorney general kana kĩwathori ĩno nĩyo ndakwĩrire mũndũ nĩ eragwo atĩrĩrĩ no ũhikie mũtumia ũngĩ but by the consent of the first wife no tondũ no nditũ gũtirĩ mũtumia ũngĩ consent ũkerwo nĩ monogamous nature we ũngĩkenda gũtuĩka polygamous wa consent wa wife etĩkĩra-rĩ nĩ ũkahikania no mũtumia ũcio ũngĩ ndakaheo marriage certificate Hindu marriage onayo ĩkangaithwo nĩ Hindu laws na Hindu religion gwĩcirio nacio nĩ cikiugĩte mũtumia kũrĩa kĩhĩndĩ nĩ mahete mũtumia gĩtĩo mũno tondũ the goddess of fertility ũrĩa mahoyaga mũno rĩ nĩwona nĩ mũtumia kuo matinda handũ mangĩhĩtĩria mũtumia andũ acio tuga ground ya mbere ya Christian civil and Hindu nĩ adultery namba 2 nĩ cruelty of physical or mental harm mũndũ ũyũ nĩ very cruel nĩ aroka agakũhũra nĩ aroka agakũruma agakwenderia guoya na maũndũ ta macio cruelty and mental torture torture icio nĩ ground of divorce angĩkorwo mũndũ nĩ akũherithĩtie biũ ndũrĩ na thayũ mũiguaga ũkainaina ingĩra
ewe ocio ni urire ndwe kuri athuri mahana uguo na to athuri kuri ona atumia ani haya uraigwa thiko ici tukimeta narcissist no narcissist is a personal disorder, a mental disorder. Na tia muthuri peke yake tondu andu ningi moete ta narcissism tari kindu kinyita kwatuo muthuri ninginya mutumia yes nikinya mutumia tondu tugatirire cohi narcissism ni condition iria mundu athiraibagiriria ara infringe uri onge pain hindi ria ri wona we ni wacererwo mutumia waku ni hindi aririte riu nawe ni hindi urathiraiba uraigua wega ugikena au ni hindi riu urakenera gukena na nikio njira atumia atiri muthuri waku ugatha thicari tiga kurira tondu riu warira kwa ni hindi egukanyanya riu rucio gukanyanya ungenda kugarura narcissism Samwani ndio gweka zishapo. Mwoni mutumia ucio rahikire. Ucio no narcissist. Mwoni nenda ko mwonithia. Ani amwonithia wana kuita kwa kunia ndira mutamburo uguo. Ona ndaraigwa uru. Ai kuruta true colors yake haya. Ewe human psychology kidogo. Ni cruelty na mental torture. Abaida tore made discussion. Yes. For at least 3 years. Mwaka at least 3 years. Mwaka wa mbere no he mundu kanya. Mwaka wa kere ni athire Mombasa ndale acoka mweka. Mwaka wa gatatu thigoti-ini uge muthuri wakwa athire Mombasa. Tariki 25 mweri wa mugwanja 2022. Jaji tandarira na 2025. Riu irio ona ndatumaga ni atumaga na ni atigire gutuma na muno makiria ona irio cia muoyo ni ndiira gucio ndakwira kumiandiko hau that is a ground for divorce. So ungigitiga mundu ni mwakihikanagia ni undu wake na ni wamutigire na ringi hatire na reason ya kumutiga we no guthii uthiite no kumagara umagarite na ndwendaga gucoka ukiumagara no githi no githi ugatiga mundu uyu ona toku ona kwi angi maumagaraga tari atomagara wiki ithatu agathi agaikara wiki icio ithatu acoka muthenya umwe ningi agacoka agaikara ningi agathi inginya agathi mieri ingi tatu ingithi uguo that is another ground for divorce. Yes. So tugaga divorce according to Christian according to civil na Hindu turatugatirire one reason you got married is for partnership for companionship companionship haha no digande ikinyomba na bainyare irretrievable breakdown of marriage. Yes. So hikwe marriage iguaga tu so what's that? Meta hugo kafio it gets deflated ona utire mwoyo wega haha giki kihiko ni gikuo giki ni gikuire fio ano ground emo ya divorce hari tugaga ni death still death do after. Yes. Ngura muthikiririo muthe death to death ya physical death we no gukue feelings no gukue care ona wendo ni ukuaga no gakua ugatuika irretrievable ona twageria ku trace kuria wari umuthikiririo athuthikiririe mutumia muthuri akarigwo no nyende gucokio haria ndendete mutumia ndirikane ndamwendete atia no nyende gucokio haria ndendete muthuri uyu ndirikane ndamwendete atia mau ni maundu mena andu noguo niguo gukoragwo koguo kwakorwo na irretrievable breakdown of marriage ni mugutigithanio no ithuĩ rĩu twa Christian kiugaga Ngai nĩ athũire ndigano na nĩma nĩ athũire ndigano no niĩ na niĩ he kaũndũ kangĩ nyongagĩrĩra angĩthũra ndigano athũraga ndigano no ndathũraga ndigani na ningĩ nĩ athũraga ndigano no nĩ athũraga ndigano ya kĩhiko kĩrĩa wamũrĩti kana ũyũ nĩwe mũthuri wakwa kana ũyũ nĩwe mũtumia wakwa tondũ ihiko ingĩ citikoragwo ci compatible at all andu aya makorwo maharaihanĩrĩirie ta thĩ na igũrũ no excitement kana last yatumire andu aya manyitane makihikania after 2 years reality ikihika ũguo ũkĩhika due diligence. Yes. Ti mundu wothe mungiikarania nake we ni wombeirwo waku na rĩngĩ mũthuri waku arĩ na roko ona rĩngĩ ũhoyagĩra kĩhiko kĩu Ngai oragia ikati nĩ kĩhiko kĩrĩkũ kĩu wanjikũ arahoera gakoragwo kaikaraga ku gakoragwo mene Ngai na ndaugĩte aike na roko
Arigo nake ucio akuhikirie no. Ukiko kiu Ngai atore atahurita muri gitikaro no ngenda. Gugu kendia kuhika ask from your maker. No akubeire tondu ihiko nyingi cituika irretrievable ni undu you didn't inquire from the word. Tondu ona tugiuga ati turi ahunjia tuge ni tuthuire divorce maundu mangi maroneka ihiko-ini ta undu ndirari mandi no mutumia ahuritwo akahurwo tugatumira muthuri ucio maruga ma demand notices cia kumwira tiga kuhura mutumia it is assault na ni against that daraigwa kiu nakio ngiuga giikare yasa gitingeikara. So tulienda na polisi tukakaa hapo akatoa vitu zake aende. Tondu riu kwi maundu mangi ungiona riu ni mathire tuma riu na mwana wene ndegũkĩũragwo hau twĩroreire. No you dara understand. Akiri narcissist. Ndaki ki understand thikũ igĩrĩ. Agatutu agacoko karakteria yake. Agacoko haria ara. Tondu maundu mangi cohi megiĩ ihiko ũtahire. Nĩguo. You know? Utahirume mwenyewe uhiru your childhood traumas. Uhiru wewe mwenyewe abio hiru. Nduge mundu ngiucio thayo uwe utari. Ungemurutira ku. Niguo. Ndugotiri ndugehota. Yes. Angikoro utari mwana kio ciorari ko mutumia wake arekira turinda tukuhire ingi ni twarendete. Angikahikania nwe karinda akwira ko getriga. Tamaka ni kari muririkana. Akona nyarige yake na karinda akuya akaguruka akamubiugeje wewe. Tamaka. Oyo kari kugonekio wajira no kari. No ni tondu ari na mutumia ira tukuo tukwire gukone yake ira ndiko gatumire ahike. Ona gondu ucio kamuririkania kiundu. Anikio kihiko so hitwetagwo maundu maria maratugia psychologically wabio hira utahirite kumana thiini ri niguo mundu ungi ndungihota kumuhe thayo na nikio twiragwo na tutige ku rebound ni gwika atiriri urari na mundu uyu mwatigana nake ni kironda kiu ri ugatario ungi damiteri urenjera irima iriku ri mundu ndabe ecokanirie ruo rugo karoigwa wewe ukehoneria kironda kiu ukeurio nawe thina waku ari ki ona kwa tungita mutumia ucio rahikire atuhe nake ciake tugimakio ni mwanake ringi ni onake ni arapurite part tuiguite tondu by the way makiria ni two sided gutiri ugano one side ndungicira na ciromo nona nake no mwakeso kaniri arore atiri thina wakwa nani haha ungikorwo wiha nigetha athie to the next relationship kana mutumia wake agicoka matigacokere the same case the same mistake lakini nikio giatumire ni kureherwo macira ma divorce ukona mundu ona ni ndiramuregeje ni muthuri uyu andikaga muthuri uyu reke ngwire wakiri ona no kwandika urandika no kurira ararira akiiturura ni wakiri ona tapoti ya kwandika tondu muthuri uyu reke ngwire ona tumia aria na ndehera nyumba ngiona ni wega gwika kindu gitagwo psychology ni ngagiteithia mundu ngamuteithia na riri na njira ina ugi hanini na nginyanaga mawaitha na mawaitha na nikia kwa office mahoyagira muno ni tuhoya kuona twenda kunina mathame tukanina tondu uguo niguo Ngai andumire njike niguo nima tondu andu ni arwaru ngoro na hatire bata uke office yakwa undi ati tondu ndutha wira wa kiri ucoke uthie ngoro yaku ndwari niguo ni kaba nyume ni guteithĩtie kaba ndeithia andu eri per day kana per week no ndigirire ngoro cia andu ni ciahona ni ciikara uria kwagirire ona nturutanaga topic na nitukamire haha uncoupling without drama tondu drama cia ihiko kana cia divorce ni nyingi no ndigano gutire ndigano njega asa yokera mugatigana na mundu wega na thayo mukoragwo na a lot of struggles a lot of wrangles ciana cigateceka ciana ikorira hau thĩinĩ cikona maũndũ maingĩ mũno na kumana kũingĩ mũno hĩndĩ ĩrĩa wenda gũtigana na mũndũ no mũtigane kana one couple without drama without a lot of drama tondũ ona waikara mũno nĩ ũkamenya drama icio citiateithagia tũthiĩ number 2 customary marriage customary marriage rĩ tugaga dispute ya mbeca ũguo ũnjĩrire athuri metwo na harĩa haitũ kũrĩa mwenda andũ nĩ tũrĩ maneighbor metagwo wa maura awakoni mambe metwo moke twarie nginya mũthuri ti kĩmemia mwenyewe ambetwo maikare na athuri arĩa angĩ mũthuri ti kĩmemia nĩ ambaga gwĩtwo agoka na athuri ake me hau athuri arake mũno metagwo ithe wa Njeri wa Gĩcuke moke twarie
na rä moka twarie tuona gũtiroko ũndũ rĩ tukauga grounds cia customary marriage rĩ cidependa custom ati idependaga na ke na community custom kana culture including adultery, cruelty and desertion, impotence. So he angĩkorwo ndũkinyagia mai kwa mbũri madaco ndũrĩ ũratigwo rũcinĩ tafadhali kwĩca maneno na infertility kũringana na custom imwe tondũ ũndũ ũyũ mawĩtaga nĩ bad omen wahikirie mũtumia ũtagĩa ciana ũyũ nĩ gũteo ateagwo ahikirie nĩ mũthuri ũtagĩaga ciana ũyũ nĩ gũteo ateagwo kũringana na community na gwa kũringana na community nĩkĩ kwa mathai ndũgũthiĩ kũmera ndamũikaria thĩ atĩ tondũ mũthuri wakwa ena mũirĩtu ũngĩ ũkũhũrĩrwo hau nĩ athuri rĩu ti gĩtũmi kũringana na culture yao na we together nĩguo ndanyita cruelty rĩ kũndũ ta kũrĩa Turkana rĩ na Samburu rĩ ndũngĩthiĩ kuga atĩ mũthuri nĩagũtiga atĩ nĩarakũhũra tondũ the first thing mekaga makĩhikania ũrĩa mekaga maneanaga mĩtĩ makarũa yes by the way ndanona ĩyo tradition ya na kũu Turkana rĩu kũu nĩũgũthiĩ kuga atĩ nĩ cruelty na ũrabatara gũkorwo wĩ cruel na nginya rũracio-inĩ rwaku nĩ kũharũirwo haro na kinya kĩgeranio kĩa mbere wabataire ũhĩtũke nĩgetha ũhike na ũhikanie nĩ cruelty kũu ũgũthiĩ kuga atĩ nĩ ũrahũrwo aca iganeni kabisa desertion kwĩ communities ta Maathai ndũngĩthiĩ kuga atĩ mũndũ athire mĩaka 3 na kinya rĩrĩa magarithia ng'ombe onawe ng'ombe icio ndũrĩ waciona rĩngĩ nĩma ti atĩ nĩ ng'ombe ciagĩcokire mũndũ agĩkorwo atarĩ kuo no na rĩu nĩcio cidependagia na grounds icio cidependagia na nĩ community ĩrĩkũ ya rĩu nacio icio rĩu nawe ũmenye ũhikĩtio okorwo ũhikĩtio nĩ Mũmaathai rĩu we nawe rĩ ũkamenya culture ũrĩa ĩtariĩ umenye ũrĩa culture ĩtariĩ okorwo ũhikĩtio nĩ Mũturũkana na Mũsamburu we wambe ũmenye ũrĩa culture ĩtariĩ na njũrie atĩrĩrĩ moyaga culture to assume nĩ cohi hikĩtie Mũmaathai makonsidaga tuo culture ya mũndũrũme kana nĩ makonsidaga watho nĩ ũkonsidaga culture itũ nayo ya mũirĩtu kana ya tuge we wahikirie wĩ Mũgĩkũyũ ũhikĩtie Mũjaruo kana ũkahikia Mũturukana kana ũkahikĩra Mũturukana ĩroraga culture cierĩ no ningĩ rĩngĩ nĩ gũcoka ĩrore biological functions of a woman na economical functions of a woman in the marriage so nake mũtumia ndagũkiuga atĩ tondũ wahikirie Mũmaathai we wĩcohi na wĩ Mũgĩkũyũ we uge atĩ aumagarĩtie ng'ombe gĩkaga kĩao agathiĩ kũrĩithia na kinya kwao matiĩkaga ũguo ona ndĩrarehega sense keho no korwo we wĩ mũtumia ũkahikio nĩ mũthuri Mũmaathai nĩwona ĩyo nĩ kũrorwo rĩu ĩyo nĩ ya consider nĩwona ĩyo nĩ gũconsider again kwĩ parameters iria cikĩroragwo wĩ mũtumia ndabĩbagwo mũno kĩhiko-inĩ abataragwo mũndũ mũkindĩru in all these marriages mũtumia nĩendagwo ikinye mũno actually mũtumia ũngĩnyitwo na nda tarĩ ona jaji nĩahĩtũkagia kĩrĩa ĩtagwo atĩa divorce ĩyo ihenya mũno gũkĩra ũrĩa angĩhĩtũkia ena mũthuri to mũthuri no one nĩegũthiĩ cokere na maũndũ macenjie tondũ ona ũrĩa na no aramenya ona asaini decree absolute wathi wahika ũkũhikio na imaramari akarigwo Agnes kothangi hoera mũthuri rĩu areyũria na ngoro no ndangĩkwĩra Islamic marriages nacio cigaidagwo nĩ Sharia law na rĩu haha naho no haingĩrĩre ta rĩu we ũngĩhikia Mũithĩramu rĩ nona ndwahikia Mũithĩramu hathiaga atĩ we egũthiĩ na mbere gũtuĩka Mũithĩramu atuĩka Christian nĩ sawa no rĩu we ũngĩhikio ũngĩhikania mũrĩ Ithĩramu ũmwe atuĩke Christian ĩyo ona mũticiraga njiguaga kazi athiaga ahĩtũkĩtie divorce ĩyo
okorwo we wari muithiramu ugicoka ugiconfirm ugituika Christian marriage iyo yanyitithanitio ni Islamic religion no guthire kagatia no guthire koragwo igithira no guthire thiraga okay haya ari gweciria kinya hau ni twathiega nigetha tuthie procedures of divorce gweciria hihi wena kiuria ona gwecirianga ugugicokeria he procedure tondu nyuma njuri atiriri process ino kuma ni njigua gugitwo na githungu makiuga I was served divorce papers kuga I was served kuma process ya gusavwo ri iria ni ugututariria ni iri kuri ginya hindi iria igoti rigoka riuge atiriu uyu ni twaithinisha na nitwekira kirore andu aya ni matigana ri yagirire kuoya ihinda rigana atia he karugano ndirathoma riria tondu wiki ino ni ngoretwo ngirora maundu macio tondu ndiramenya ntukumiaririria ri okay rugano rwa ndikani South Africa jaji uramakire mutumia uria maraciraga na muthuri wake okite ena nda na akauga ni ya muthuri ucio aramera uma idea what happens in such cases did I go there no have mudu go head example muzia gai sira divorce muyoka kurekereria ai wo tumia okana muthuri ucio ruuci tono kai mwimahi na majaji kuwe riu uyu ekugaga atiriri ati aca ni ndirathiite he ni turenda tuikare thi twi ta family tumenye ciana kuria iguthie turera na tucemanie twariririe niho maundu maya maraumi aumire riu gukahirigani ati jaji amerie taumai muthina mutikana tutere ihinda ringi nikio divorce tutingiuga ati ni ihinda divorce gwicirio ngitengerio muno ni divorce kwina threat of uragana na nikio mundu eragwo wabe correct a lot of very very valid grounds we go file divorce tondu tugaga procedures of divorce ni for Christians Hindu and civil you file a petition ketuge the grounds of divorce can procedure of divorce number 1 file a petition for divorce in high court or magistrate court odio file a petition ugene dirahiketio mbodongania bra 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 file a petition of divorce no kiheane grounds ciaku na tukauga atiriri no require to abeto weke reconciliation kana kindu twetaga ADR alternative dispute resolution kana mediation twabe twaranirie ito marriage ni kindu ni twiragwo ni tugaithagwo ni mawatho mandi mau thomire na haria mau mata definitwo forgiveness na ngikuyandirire hindi ingi no ukorwo mundu ungi no atige muthuri wake ni gutharia ucio ungi nake omete nake dangi mutia people are different na kugo kwe mundu ungi ningi nake ungithie wirwo uratiga muthuri yondu wona nona kanongera nake o hindi maratigana ri muthuri agurera uria rigwe ni kundirathi kwe maundu maingi muno mangituma wabe wihe kahinda na kanona uratite matua ma divorce ringi utuokwo number 3 angorwo wi satisfied kana igotire satisfied na issues yaku ri yambagega ya cira niwe wa file petition yambagega kwita mention as it is no kumention yonekana inyuothe ni musabitwo papers na ni mwetika igotini yacokeka muhe kindu gigwitwo hearing yacoka kamuhe indo cietagwa submission process iyo igoti cohidi ngihota gukwira ati thia mwaka umwe kana miaka iri gwicira ungitekiwa umwe uteki iri uteki itano kuringana na inyuo na mureambirwo ati igotini tondu riu hindi omwetirwo mention ri uyu ndanoka umwe nona koguo cira ningi mukaheo mention hindi ingi ringi mwetwo hearing mutinoka koguo cira ndingihota gukwira ungithii ihinda rigana atia no cira wa divorce ni wikaraga hanini tondu ona mwaikaikara hindi ria mwathikiririo miena yeri na jaji sawa abaku mwe kindu gitagwo decree
decree nisi nĩ gũtigithanio kanuthu kanuthu ĩgaikara mĩeri 6 ĩtarĩ ĩra confirm. Decree nisi nĩ kuga atĩrĩrĩ no mũraheo ihinda mũhane ta mwathi kũreconcile tondũ rĩu rĩ nĩwona rĩu tacio okorwo nĩ marahetwo decree absolute na nĩ mokire na nda rĩu wona ũhoro ũcio nĩ mũritũ nĩ hagĩa nginya mwana ũracirĩrwo rĩu koguo igoti no mũhaka rĩtuĩke very certified that andũ aya nĩ maratigana naya gũtirĩ reconciliation tondũ ona nĩ divorce nyingĩ andũ mabairire magĩcoka metwo igoti-inĩ ona matiũkaga macokanirwo tene magĩcoka cira harĩ Nyĩrĩ magĩthamĩra na gũkũ kĩrĩa Kitengera na magĩcoka na makĩgĩa ciana ingĩ ũguo cira wathikĩrĩrio rĩ mũndũ ambaga kũheo decree nisi nĩ kanuthu yani na mĩeri 6 ũkaheo decree absolute decree absolute nĩ kuga nĩ mwatigithanio kabitha nĩ mwatigithanio biũ by the way tareke njũria kĩũria gĩkĩ mũngĩtigithanio nĩ igoti afu mũcoke o ningĩ mũthiĩ mũcokanwo no igoti no rĩmwere nĩ njuga mũgĩta contempt of court maũndũ megiĩ marriage nĩ maritũ tondũ kwĩ andũ maneka ũguo nĩ matigithanirio rĩu mwacokanwo nĩ hanyu na kũu tondũ nao andũ arĩa ndũĩ mangĩcokana ũguo na matikwenda thirikari nĩ macokanirwo rĩu macokanagwo na kũu no magaikara nĩguo gũtirĩ ikinya gwĩciria thirikari rĩu no ĩkuĩre ikinya nĩ ũndũ nĩ wahikanirie aca na rĩu ona ndiũĩ ta rĩu he mũthuri matiganire mũtumia wake na makĩheo decree absolute akĩhikania no athuri tondũ we ũkĩrĩ o ũmwe rĩ agakira akaririkana mũtumia ũrĩa macemania atĩ nĩ marurumũkia wendo wa tene nĩ wacio rĩu tondũ ũyũ nĩ akĩhikanirie ũyũ no hikirĩ ũrĩa ũngĩ akoragwo side chick ũcio wa decree absolute Julia na mahoya nĩ marahatara bũrũri ũyũ witũ mũno tondũ rĩu maũndũ ta macio ũngĩcoka wĩke atĩa rĩu kĩũndũ-inĩ ta kĩu na nĩ wekora kĩũndũ-inĩ ta kĩu na nĩũĩ wendo love is just a natural feeling ndĩndaindwo nĩ papers nĩguo ona kwĩrwaga kĩ nĩ mwatigithanio rĩ mwathi mwananĩra na kũu rĩ you know things do happen na maũndũ ta macio magagĩthiĩ na mbere hakinya nĩ ciana rĩ wakĩrĩre igoti rĩdecidaga kana rĩgaidagwo nĩ njiguire wagweta children acts ĩgaidagwo atĩa maybe some of the basics iria cihũthagĩrwo ĩgaidagwo nĩ the Children's Act of 2022 ĩrĩa ĩgaidaga ũhoro wĩgiĩ custody custody nĩ kuga ũrĩa ũgũikara na ciana maintenance nĩ ũrĩa ũgũcirora ciana igũthoma ũrĩa ciana ikũrĩhĩrwo thibitarĩ yani mahũthĩro mothe ma ciana ũrĩa megũkĩtĩrwo na maintenance yugĩte aciari erĩ no mũhaka ma contribute na haha njaragĩria atumia mũno tondũ atumia moĩ mũthuri no agĩrĩirwo gũ contribute ona mũtumia nĩ abataire gũ contribute na haha custody ona ho rĩu nĩ ũndũ nĩ harivaicirwo na mũthuri no aikare na ciana igoti rĩngĩtĩkĩria na welfare ya ciana nĩ kuga the general welfare kũrĩa mwana ũcio aronera thayũ tondũ mwana to kũrorwo arabatara kũrorwo na gũproviderwo ona gũtĩkĩrwo care the general care mwana ũcio kũigua na thayũ kwĩ mwana mũciari matiganaga na rĩu ũgatigana na mũthuri guo ũgatũra ũrumanaga mwana na baba wao na maũndũ ta macio ndwagĩrĩirwo kũiga mwana na rĩera rĩhana ũguo ũguo maũndũ macio mothe rĩu nĩ mararorwo nĩ watho ũcio wa Children's Act of 2022 nĩ ĩrangatha nĩ maũndũ macio mothe na maũndũ ta matrimonial property no tondũ wanjũria ũhoro wa ciana mũno rĩ tukauga both parents have a duty for provision and maintenance and care kĩndũ kĩrĩa gĩka igoti nĩ rĩditamainaga na mũthuri haha hihi ha kũruta mbeca nĩ aheagwo mũrigo mũritũ kidogo
no angĩkorwo we mũtumia nĩ ũikaraga nyũmba kandori mũthuri eragwo ũthomithie mwana ũmũrore medical care maũndũ mothe marore nake mũtumia ũrĩngĩ akerwo nawe tondũ wĩ kũu ithe nawe ndũrarĩa mũkarĩaga na mwana ũyũ koguo kĩrĩa marĩrĩaga nĩwe ũrĩmenyaga okay ona no erwo rĩu arutage mbeca cia irio nake mũthuri rĩ arutage mbeca cia cukuru no korwo ũrathomithagĩria mwana Lakewood mũtatiganĩte soci nĩkana nĩũranyita mwĩna athuri wenzako ndũkamũcenjie cukuru nĩ watho o kũu arathomagĩra aendelee na hiyo standard mwana ndakafektwo nĩ gũtigana kwanyu ndũgatuĩke atĩ ningĩ ũkũmũruta rĩu kĩrĩa amũtware public atĩ tondũ rĩu ndũrake arabu angĩkorwo arathondekagĩrwo Gertrude Aga Khan MP Shah ndagacĩnjie gĩkĩro ndakahĩtie gũtwarwo Gatundu level 5 that is ndĩrageria kuga atĩ mwana ũcio amentinĩrwo standard yake kũringana na watho wakĩrema nĩ gũkĩremaga no nĩ ũkũkĩheana parameters tondũ no korwo biacara ĩrĩa mũraruta hamwe mwathiĩ ĩragĩkora na maũndũ mangĩ ta macio yangĩkorwo rĩrĩ tuge nĩ mwatigana na rĩngĩ ona mũrarĩ na family businesses tuge ta rĩngĩ nĩ mũrarĩ na nduka mũtumia nĩwe rĩngĩ ũraoparĩtaga nduka ĩyo we ũrarĩ na employment kana wĩra wa kwĩyandĩka ũngĩ nĩ gũkinyaga handũ na kĩũria kĩngĩ on the same gũkinyaga ha ngaiguaga atĩ nĩ ndambĩrĩrio tuge rĩu ta gũkũ ndĩraruta wĩra rĩ ngaiguaga atĩ rĩu nĩ hakinyire payslip yakwa ndĩramũkĩra nuthu rĩu hau ha payslip hakinyaga rĩrĩ nĩ wathitangwo na cira kũrĩa nĩ waheo verdict na payslip yaku nĩ wĩragwo nĩ ĩrĩtinagio no thikũ ici maũndũ mau mangĩ nĩ macenjetie tondũ mawatho mau namo nĩ marahinyagĩrĩria athuri mũno mũtumia agakorwo ahikaga na aim akinyaga anina mĩaka 3 na mĩeri 3 rĩ agathiĩ agagũthitanga ũkaigua the famous FIDA ũguo mũtumia wathitangĩte athuri ta 3 gũkũ nĩ aratinio mbia gũkũ nĩ aratinio gũkũ nĩ aratinio maũndũ macio mothe nĩ mathiĩte maribaicĩtwo angĩkorwo kũrerwo atĩrĩrĩ o mũciari ena kĩhoto gĩa kũprovaidĩra mwana nigetha to avoid maũndũ macio ma payslip na what have you gwĩciria mũno makĩria rĩngĩ ũngĩgĩtinio payslip yaku aga gũcomply rĩu harĩa rĩu nĩ ũreganĩte na matua marĩa matuĩtwo ũreganĩte rĩu payslip yaku nĩ gũtinio na nĩwona kinya mũthuri mũthigari mũrata witũ ta makawaritaire akiurega akiuga wende kũndarĩtinagio mbeca koguo kaba ndigane na wĩra ũcio alikataa kabisa akiregana maũndũ maya no mahĩtũkĩirie athuri maũndũ-inĩ maingĩ tondũ rĩngĩ marĩnji yagwa mũthuri nĩ ablamagwo mũno na rĩngĩ kũrĩ atumia mbũrĩri nĩathera na rĩngĩ ona ĩmi yake arĩ ahikie nĩgetha at the end of the day mũthuri ũyũ aherithĩke na maũndũ macio mothe nĩmo tugaga ti mega na tugakiuga maũndũ-inĩ macio ma ciana the best interest of the child are very paramount na nĩmekagĩrĩrwo kipaumbele nĩ igoti mũno na rĩu tũgakĩkiuga ũguo ngĩkwĩrire the access of the kid mũgakĩrwo ũrĩa ũyũ wĩna mwana akĩrwo ndiũ kana nĩwonete ka video viral karĩ na twana twĩrĩ kahĩ na kairĩtu gathiaga na baba wao na kahĩ na mami wao kahĩ gaka gakarĩra na kena mami wao no nĩ kararĩra karenda gũthiĩ na baba wao no wĩũria atĩrĩrĩ kahĩ kau karĩraga nĩkĩ baba wao nĩwe akorwo the best parent no gũtiagagwo rĩngĩ mũthuri rĩngĩ nĩ amenagwo and I'm not advocating for men but rĩngĩ mũthuri maũndũ-inĩ ma ihiko rĩngĩ nĩoneka atembũri na rĩngĩ ũgakorerera mũthuri ũcio nĩekĩte his best no mũtumia hihi nĩ aramũthumbũra na maũndũ macio mothe nĩ igoti nĩ rĩhotaga kũdetermine haya wakiri mathaa maitũ yani topic yagĩrire nginya mathaa maitũ niĩ ndĩragurumũka haya ĩkaitha kenda ikinyire
Rĩu tukwamba tukinyie hau ũmũthĩ. Okay. No kwĩna ciũria nyingĩ mũno igũkorwo ciumĩrĩte over the week. I know. Nĩ tukageria tucicokie next week no na tugicicokagie nĩ tukambĩrĩria a new one. Nĩ tũgũkorwo twa discuss nĩ topic ĩrĩkũ tugakorwo tuoerera o ĩgiĩ maũndũ megiĩ watho, because I know kwĩna ciũria nyingĩ mũno igũkorwo cigĩbuatĩrĩra rĩu thutha-inĩ ũyũ. No nyende ngwĩhoe twĩke ũhoro wa matrimonial property. Yes. Tondũ last week ngĩrĩkĩrĩria ndagwetirie ũhoro wa mĩgũnda no tiarĩ na ũhoro wa land and disputes of lands and what have you. Yes. No ciũria nĩ ciũkĩte nyingĩ mũno ciĩgiĩ mĩgũnda. Nĩguo. Gwĩciria matrimonial property na ihutie mũno ũhoro wa mĩgũnda gwĩciria nĩ ũndũ ũgũteithia andũ aingĩ. Ikorwo nĩyo tũgakĩrora. Koguo tũrĩkĩrĩrie ciũria cia divorce. Actually ona no ciũria tu na nini tondũ nĩ ngamahe kanya kau morie. Ithaa rĩa mbere nĩgetha mũndũ gakorwo arĩ na kĩũria kĩgiĩ divorce, mũndũ gakorwo atũtũmĩire in the course of the week. Tucicokie tũhetũkĩte tũthiĩte kĩndũ gĩgwĩtwo matrimonial property. Okay. Ndacokia ngatho mũno. Alright. Hena mũndũ ũroria rĩu angĩkĩenda, hena mũndũ hihi ũreciria rĩu rĩ. Niĩ no nyende gũcaria wakiri ũyũ nĩgetha ona kũngĩkĩrema gũtigana nũĩ no ahe mahoya no tũhoe mũciĩ wakwa ũgĩcoka. Magĩcokane ta makatwa na hoya na igacoka ngaiga rĩu ũndũ ũmũremaga. Hatirĩ. Rĩu mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe ona gũcera kũrĩa ũgĩkoragwo angĩkũcerera mwena gani? Okay, angĩnjerera gũkũ Ruiru. Yes. Ruiru taũni kũrĩa CK building, 4th floor, suite 157. Kana oke gũkũ Ruiru bypass, Kamakis, Business Act building, harĩa he 3 rings hardware, 3rd floor, room B4. No tũcira maja wa igoti. Koguo ndũkaigua wĩna thĩna, tũgeka counseling. No ũke na one maũndũ maku merũgamia mũno. Kwĩ couple twanarĩria, ndanarĩria in specific na magatuĩka mapastors na magatuĩka counselors. Koguo gũtirĩ ũndũ ũremaga Ngai. Good. Thank you very much. Namba ni 0722 505 291 0722 505 291. Good. Thank you muno ni twakena muno wakiri. Thank you muno sohi na ni weithĩtio muno nĩ andũ a kũrĩa Nyandarua na makauga ũmageithie muno na rĩo kuona mũthuri ti kĩmemia rĩ. We ugikinyie ngeithi umwire ni I recognize him. Thank you so much. Thank you very much. Hinda riega wakiri, asante sana. Thank you so much. God bless. Thank you. Setuma nake etagwo wakiri Jerry wa Kimemia. Rĩu ũcio tũgũkĩaragia nake agũcia nĩ wakiuhiga kĩũria ũngĩkorwo wĩna kĩo no ũnyandĩkĩre nĩngũkĩandĩka handũ tũgakĩũria next week. Gũkũ nĩ kwa Inoro thaa kenda rĩ ĩyo ihandĩte ina ndagĩka 2 ona mũciĩ wa Tugina Otana. Good morning. Ita General Shohi wa Ithe Ugeni motare mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro FM. Niguo kwamũkĩra rwĩmbo ndahoya rwa Shiro and thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860 *280#. Niguo kwamũkĩra rwĩmbo ndahoya rwa Shiro and thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra *860 *280#.
kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nĩkĩo tũrĩrokanagĩra nawe tũrorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tũhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Nĩguo kwamũkĩra maria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 415 hash. Binti kicha mwingi wa bala asijua kiza wala taa. Binti kicha mwingi wa bala kulala riziki yake jalani. Maria Nĩguo kwamũkĩra maria thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 811 star 415 hash. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Ekore mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũta. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo bunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri, ngirathi icicio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ na container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 ekũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma thirikari kamũkũnjita yo njikare thĩ njute maoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kwamũkĩra rwĩmbo fĩa rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash. Kwamũkĩra rwĩmbo fĩa rwa Stanley Njoroge thimũ-inĩ yaku ta skiza tune hũra star 860 star 411 hash. Mũtũrĩre-inĩ ũyũ maũndũ nĩ maingĩ matarĩ maringithie. Mũtũrĩre wĩ mĩambato na mĩikũrũko, no rĩrĩ kaba mwena wa Ngai. Thaburi 73 mũhari wa 28 aratwĩra atĩrĩrĩ, no ũhoro wakwa-rĩ nĩ wega gũkuhĩrĩria Ngai, nĩndĩrĩheanaga ũhoro wa ciĩko ciaku ciothe. Nĩtũcemanie tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria tũmenye ũrĩa igũrũ rĩroiga tũgĩkinyĩrio ndũmĩrĩri nĩ ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Na nĩ kuma mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano thaa 7 cia mĩaraho nginya thaa 8. Nĩ twamũkĩre ndũmĩrĩri ya Ngai twĩ hamwe. Ceceni hakuhĩ nawe. Aikari a Gatero o nginya Gĩtero, Gatarakwa nginya Mũtarakwa othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe.
irae mwathani nyarateri era ndwara thabari ya irathimo omuthenya kirathimo kieru omuthenya kirathimo kieru kirathimo kiratikio kia omuthe thamathamagio irathimo nyomuthenya tondu Ngai ndandoragia andu amwe ni muthenya na maundu meru omuthenya na maundu meru thina waira niguo wira wa umuthi naguo wa umuthi niguo ngaganaga rucio ndigeraga njira ya muthiururuko umuthi niu na rucio gugakiungi no ikinya na maundu meru kirathimo kiratikio kia umuthi thamathamagio irathimo nyomuthenya tondu Ngai ndandoragia andu amwe ni muthenya na maundu meru omuthenya na maundu meru aria ndatoraga ndi thabarĩ-inĩ nginyĩre aria marĩ mbere aria ndatigire marĩ thutha mokete tondu nĩ thabarĩ mwathani atũtwaraga omuthenya ikinyũkia rĩeru kĩrathimo kĩratikio kia ũmũthĩ thamathamagio irathimo nyomuthenya tondu Ngai ndandoragia andu amwe ni muthenya na maundu meru omuthenya na maundu meru iwe wonaga aria mari mbere yaku ukaga kuona aria mari thutha waku Ngai ucio wakũrutire kũu warĩ nowe ũgũkinyĩtie hau we ũrĩ ũmũthĩ nowe ũgagũkinya kũrĩa wendaga kĩrathimo kĩratikio kia ũmũthĩ thamathamagio irathimo nyomuthenya tondu Ngai ndandoragia andu amwe ni muthenya na maundu meru omuthenya na maundu meru kuria we turutete ona ni wega ni kuria we ratutwara kona kwende tuli aho ya rwega na no ithwaya ututwete aheani no we ugatutwa kiria twiriragiria kirathimo kiratikio kia ũmũthĩ thamathamagio irathimo nyomuthenya tondu Ngai ndandoragia andu amwe ni muthenya na maundu meru omuthenya na maundu meru kirathimo kiratikio kia ũmũthĩ thamathamagio irathimo nyomuthenya tondu Ngai ndandoragia andu amwe ni muthenya na maundu meru omuthenya na maundu meru. Oh yes, ndukanjathe harĩ ũrekĩte atĩa harĩ ũrandigĩte ira tiga kũnjatha ho nĩ amu Ngai ndatũraga kũu aca Ngai ndatũraga kũu twarĩ atũtwarire riri-inĩ ũngĩ rwĩmbo rwega mũno mũno rũu nĩ rwa Samiro good morning rũrũ rwĩmbo rũkinyĩra mũndũ wothe hihi wanamenwo mũndũ wothe wanerwo hihi we ũgũtũra wĩna thĩna
Gai arokuririkana arogutwara riri-ini ucio nge aria makunyararire magoka mamake na marigagwo kai gwathire atia magoka makore bene watheremire rwimbo rũu nĩ rũnjakaga na rũngĩ rwĩ haha ndĩragucariria rwa Sammy K rwĩtagwo Nderu yes Nderu ciaku rwimbo rũrũ nĩ nyĩmbo ndenda nyũmĩrĩrie mũndũ ũragerera maũndũ marĩa aragerera mũndũ hihi ũragerera kũnyararwo mũndũ ũragerera kũmenwo mũndũ ũragerera gũkorwo ena maũndũ maingĩ ma gwĩkwo ũru nĩ andũ maramuoya oro ũguo we ndũkaigwe wĩna thĩna Ngai nĩ akũhe ũhonio Ngai nĩ agwĩke wega nĩ agũtongoria nĩ agũkinyie kũrĩa ũgũthiĩ arĩa marakunyarara na arĩa magũthũrĩte marotuĩka atĩ hĩndĩ ĩmwe nĩ magoka makorwo atĩ onao nĩ makamenya biũ atĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ gũkũ akĩrĩ kwa Inooro thaa kenda ina ndagĩka 15 na niĩ njĩtagwo General Shohi wa the Faith. Good morning, karibu sana. Nĩ ithaa rĩega rĩa kwarahũrana rĩrĩ nĩ ithaa rĩega nĩ ndaigua ndahũcũka kuma wakiri atũhe mawaitha macio rĩ ndaigua wega we ndaigua very nice ndaigua nĩ ndohĩga ndaigua kaũndũ. Anyway 22989 nyandĩkĩra SMS nĩgetha ngorwo ngĩmenya nĩ warahũkire nĩgetha ona ngĩrĩkia rũrũ rwa Nderu ici cia mũndũ gwĩtwo Sammy K ngorwo rĩu maũndũ nĩ mega gũtikoge nĩ kwa Inooro. Karibu sana mũciĩ-inĩ wa Ũtugi na Ũtana. SMS yeo ni 22989 namba ya thimũ nĩ 0722200720 kana 0735989989. Karibu sana. Buto yake matore masakaya make kwi hanuni makinya kwa hanuni akimanyitiria na kimedithia Nderu cia mweno mwe haria waconokeire Ngai agũcokieho na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngeni hĩndĩ ĩyo Nderu ciaku cimerete rĩngĩ haria makwetithirie makwĩinamĩrĩre Daudi aigua ũhoro ũcio nĩainamire ngoro na agĩtua matua makũrĩhĩria athuri acio akĩmera ikarai itũra rĩa Jeriko o nginya Nderu cianyu cikĩmere rĩngĩ harĩa waconokeire Ngai agũcokieho na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngeni hĩndĩ ĩyo Nderu ciaku cimerete rĩngĩ arĩa makwetithirie makwĩinamĩrĩre he mũndũ ndĩramenya niĩ ndĩrarĩria mũndũ kĩoneki gĩake kĩenjirwo nĩ arata agĩkwo gĩconoko nĩ andũ tangĩciririe Ngai andũ mangwĩre nĩ aragũthundũra harĩa waconokeire Ngai agũcokieho na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngeni hĩndĩ ĩyo Nderu ciaku cimerete rĩngĩ arĩa makwetithirie makwĩinamĩrĩre maigatire Jefitha ũina gĩconoko mwana wa mũmaraya ndangĩgaya gĩthaka Ngai akĩre mbara othe magĩtukanĩrwo macokirie Jefitha na gĩtĩo kĩnene harĩa waconokeire Ngai agũcokieho na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngeni hĩndĩ ĩyo Nderu ciaku cimerete rĩngĩ arĩa makwetithirie makwĩinamĩrĩre
maugaga no wike magalenga ndahoya maguta marogwitekera are mananyarara na makeja kioneki ndahoya muthenya mwe magakugira ngeni are wasonokeire Ngai agũcokio na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngeni hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimerete rĩngĩ harĩa makwendithirie makwĩnamĩrĩre harĩa waconokeire Ngai agũcokio na gĩtĩo kĩnene makugĩre ngeni hĩndĩ ĩyo nderu ciaku cimerete rĩngĩ harĩa makwendithirie Oh yes, sarobora unari koro wakinyira mundu kiroko giki ati aria maguconorithirie maroko oi robora unero wega andu Ngai. Very nice. Kiroko giki kiega tha kenda riu ina ndagika 20. Good morning muciini wa Tugino tano uyu jitagwo General na niko sawa kabisa. Ni warahukire were Kenya be nyone ni ari kumara hukite kuria gwa 22989 joke joe thimu yako. Good morning Shohi jetagwo Vita kana baba Kimiti jara hukiri ro wego haha kaheti jara hulira mashabiki othe na njire andu akaheti mokire tugacaria indo no tugatonga thiini wa ritwa ria Jesus Christ. Amen na muthenya mwega. Thank you very much Shohi. Twaconorithirio no ni testimony Ngai endaga tugie nayo etagwo John. Hallelujah. Arahura Kariuki wa reke ndige guthoma iyo mundu gwitwo Michael Jogu riu ni urathie uru abana Michael Jogu sasa unaenda vibaya. Haya senge George wa kumanda Dora thengio muno. General vipi niene ndiramisi aya ate niene ndiramisi Beyonce uria wambiteka iharo ni mugure wa karairo mureta Beyonce ni athire live by the way mugure live gacoka gukwo tariki 18. Hi Shohi muthini wajia wega view but I'm still tuned. Jitagwo Steven Kaga wa Mshama Madam Mary John Dedan na Naomi wa Masharia. Keep it up, thank you very much. Still din gige wa thurai wako nyakinywa thank you muno ndakuona na ndake na muno hena athuri ni maheanite kindu gigwitwo motivational speech nyinge muno. General vipi mimi niko ndani kabisa jitagwo Yalitha Fedhi. Very nice. Karibuni sana 22989 guku ni kwa Inoro na ni session yako nawe ndiona andu makihura thimu hatareke tuigwe. Hello Oi kwero atia Njoroge witu ndi na uruwe karibu sana abayo muingi ni uhoro mwega kihuyo ni kwega kwega biyo na mbura ni yambite gukia ireke yambike andu mahuhie ndaika igiri etiguo ini kajire meri wa murunga na meri wa Kanyanja roke na kamano na kumenya ari mundu witagwo ngige wa Soraina wa Matungurura mugwabindani na mundu gwitwo JM Menge twashai na mundu gwitwo Ithagacari wa Rumagogori Dani na mundu gwitwo Anyoike Makanika na mundu gwitwo Paulo Goge wake wao ine na mundu gwitwo Cari wa Ngorongori ale mundu gwitagwo Michael Ndegwa ruso watwana na mundu gwitwo Gicuku wa Githĩnjari haha ari hage akajama na mutumia yake ani ruso wa njira magije wana macharia mukuru na chocho ali muru ri na mundu gwitwo Wachira wa Njoroge ari haha Kigogo-ini mari na Mwangi wa Njoroge othe kijama ya ntiari okuria nyama mithi witagwo Magĩtu Ngari wa Thenya na mundu gwitwo Michael mundu gwitwo ule wa kuria nyama mundu gwitwo agukuzumbukia mai mutarajiwa okay etagwo Mwangi Dawa Mwangi Medicine mai na Mugristi original thank you Njoroge othe ni mukire asante sana na wewe mahinda mega thank you muno ndakena amwe na meri wa Kanyanja ni okire thank you muno gya mahinda mega asante. Hello Hai kwero atia Dina kaunti ya Wajeni wa Githĩga. Karibu sana Wajeni.
Yade mara ore. Ere kama za twaka ya marigiti. Tawaga seri. Ame karatu. Amatogoro. Amara waidi ne kaga. Afraje mare. Si ya papa. Argo wake kwa wime. Jaga wake huyo. Ya mmengia. Odwa Ben. Itaga maigu. Wa Bidan. Kwa John. Yadan wa Mukugi. Bibi ni Gaba. Na zauri ya hiji. Thank you. Hello. Hello, Inoro. Kwaro atia wava witu. Ukina udui. Usidika lime wa mere. Hello. Ni ndako igwa. Ni atia kurathie na mbere. Hello. Yes, Inoro, ejano. Kwaro atia munene. Ni tu na udui. Egifiketi ha. Good. Okali ana sikuma Kingero. Kingero githukui hari eri. Kingero kuria ndironire by the way he mutumia orekire giko gitari kiega. Ona ucio hau ne ona hikiretwo ku Kingero. Niguo ndiraiguire no horo ucio ti mwega. Imite andu hetana. Imite na ho gucura. No ri gukio mereke Ngai arute wira wake. Niguo atirie ti undu ungi. Njara hura ka boro ai kaithano. Wa Kamano. Book wara wa Gikoni. Iri wa Matunda. Njero wa Gatheti. Autho wa Chapo. Itonga bundi iratwe haria Muthure. Riga ni woneka ja bundi iratwe haha ugu wagige aro. Obihota ene. Aripo kehoka mwalimu James Ibogu ali. Kaliko kau. Eho kaina wati. Sikoi kukaino hani reke kuti. Takaina go badine go kawani odiri. Okene haise na nini noke. Jono ke haisa gari galera. Gari kana goino kandiki. Kesikere nyumba ine zemiki. Mwendo agukire dori nawe gandali. Nego kuinukanagia etagwo ndikaru etagwo thie na wega rwa mwalimu James Ibogu yata ndukihurira kaugu ikuma Kingero. Sawa. Good, thank you very much. Okay, hello. Good morning. Kwero atia wa Kamano. Otie na urwe zabathi. Tutigithiete wega biũ mũthĩ ndwoeka tha icio. Thengio nĩ cia Jehova icio. Nĩ cia Jehova reke nyambe njarahũre patroni Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara HSUGW na mũtumia wake. O makĩria ndĩkĩmaririkania nĩ ihinda rĩa kuoya kĩrĩkanĩro na nĩgetha mathome magĩtũmĩre Wanjirũ na wa Karura. Na magĩkinya airĩtu acio akwa mageithie mũno nĩ ndĩmendete. Yes. Njiguĩte andũ othe kuma Njoroge wakĩruhio na mũndũ ũcio wa Kĩrengero. Kũu kũrekirwo kaũndũ koru. Ndama wa Karatu nake akĩarahũke na Ruco wa Twana. Nĩguo. Musa Mwangi Njogo na Njoroge na mũndũ ũgwĩtwo etagwo mariganĩra tigana. Mũkũrinũ, Macaria Mũkũrinũ. Thengio wa Kamano, asante. Mama Neria cia harĩa Koimbĩ na Tito wa Cai wa Marigiti nĩ aronekire nĩ ũramwethire. Tutinananĩria mũndũ wanjĩrĩte nĩ ekũmũcaria nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mama Helen wa Ignatius, rĩu ndĩretagĩrĩra riboti. Nĩ agĩcario na Mwangi Medici nĩ akĩarahũke na Njai Menge na Maina wa Magũrũ. Othe na tondũ tũrĩ aingĩ kinya Mĩrĩ wa Kanyanjara na mũndũ ũgwĩtwo ya Papa na Mĩrĩ wa Mũrũngarũ-rĩ. Na ithe wa Gaceru Arumagogo rĩ. Matiarahũke othe na Beni Gĩthu othe no merage nĩ ndĩmendete othe na tũrĩ aingĩ mũciĩ ũyũ na Penina wa kũrĩa ndũgamano cia Rĩndũ wa Macingo. Asante sana. Thank you Akamano. Asante. Muratati goro na ndukaigue oru mwendwa batigana mereti ngoro igakuma ngoro mwendwa ciugo tũkwarĩtie kabere gĩitĩke kĩmeru ngoro nayo kisi na kũhĩmbĩria ituĩke kĩrore ngoro-inĩ Ngai enda nĩ tũrĩonana
tigoro Ngai enda nĩ tũrĩonana Ngai enda nĩ tũrĩonana rĩngĩ twatigana mĩrĩti ngara mũrata tigoro Ndengia guoko thiĩ nyinũke tiga gũkengeria maithori mũthenya no ũgakinya weterera ti kũinaina twatigana mĩrĩ no ti ngoro mũrata tigoro Ndekia guoko niĩ nyinũke tiga gũkengeria maithori mũthenya no ũgakinya weterera ti kũinaina matatũ nĩ irahũra honi ruoro naruo nĩ rwatema nĩ gũkĩire ndũnyumagarie ndũtige kũgonderera Ngai enda nĩ tũronana Ngai enda nĩ tũronana rĩngĩ twatigana mĩrĩti ngara mũrata tigoro Ngai enda nĩ tũronana Ngai enda nĩ tũronana rĩngĩ twatigana mĩrĩti ngara mũrata tigoro Kĩarĩkia kumia mwĩthuka kĩngĩaga kuno no kũbutha witũ nĩ ũkũrĩrĩire wendo nokĩo tarenda niĩ nyinũke ndekia guoko niĩ nyinũke tiga gũkengeria maithori mũthenya no ũgakinya weterera ti kũinaina Ngai enda nĩ tũronana Ngai enda nĩ tũronana rĩngĩ twatigana mĩrĩti ngara mũrata tigoro Ngai enda nĩ tũronana Ngai enda nĩ tũronana rĩngĩ twatigana mĩrĩti ngara mũrata tigoro Etagwo mwarimu James Bogwa. Good morning. Kafraidi kaigata kirikega gaka ngikorwo ni turaringithia nginya ngogoyo aikara ugo kaigwa ngogoyo ni yahitukia igwa wega view rundirwa jakanere wega rwipura unirwe. Hello. Halo Chohi. Kweru atia wewe mwega? Ukina udadio ni Masaria mwiga Mokorino. Karibu sana Masaria. Ndio mara hojera hora wakamwe damu igua. Ndogo tajira wake huyo nanyi na amegue. Amwagida hawa. Awaru. Amudurinyere tamuno gweto coro mai. Amukorino mwanisa gweto Haruni. Wajadi. Ndio ko gutu agakare makiburuti mabere no anyoko na kimarire. Thengio muno. Maikara metambo-ini acio ni Masaria mwiga Mokorino ndagi. Asante sana. Thank you. Hello. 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 Kwa watia? Good morning. Good morning. No turaria nake. Wakinya tuli ngoro. Beni karibu sana twarahorane na ruwaitha atirega. Okora mtie mutarajiwa Beni gedu goko tuli ngoro. Ekegeye akamano akera ni ndamuigwa. Hasta karibu Archacha Restoration na kule kadera. Hasta France sidira kwa kanisa hosana sema asante mwida. Sasa hiyo marigiti. Bado hali atotale.
Mundu wetu aka magida wekore subukia. Mundu wetu amoya wa mirima mitatu na timu thedero nake mirima mitatu. Naciagio na magia na muthenya mwega na irio vya turire. Thank you muno. Hello. Johi. Yes, kwero atia mugiristi. Mugiristi original asubuke dana kana uko na asubuke kada sana kathimane torohoke twira. Riu ti turawe kama ugo torohoke tugethi migunda. Ni hega hau renda twarahura. Ni mane mareke ngoro ya jambo ithu jabira jambe gutonda no one fast ready beat kuri nyire town se jake ndake dio cia thaka gaithike. George Fashion na mundu wetongo njiri wa generation furniture mundu wetonjera kwa kawa na mundu wetonjera kwa city vara warona na mundu wetonjera ni mwari wa muita wakamano wake na mundu weto mzembo gijo na mundu wetonjera wa kiora nyina ngare wa migu othe kina mundu wetonza kai wa subuke na mogi dawa arafu sohie unaomba uwepo wako uende nasi robo mundu weto Solomon mkubwa kwa dira jogero nyonera asa nero Ruben Kigame Ruben Kigame ogero nyonera Nakeno kuhigia diwa ngoro yakwa tidia wega. Thank you. Hello. Hello, kwani watia we mwega? Karibu sana wafuraje. Una sasa tuna watu twarithia wega. No turathie wega urenda kwarahura u. Kaja kore twatega marigiti. Nama karato. Itawa magogo. Mwa beni. Mera mwa subukia. Na John Gelenya. Menke. Then Yedu. Then Wagelega. And then she papa na wakamano. Good. Thank you. All the mara ukene okay there. Thank you mono. Asante. Tawa furaja. Hello. Hello. Kwaro watia? Karibu sana. Karibu sana Miri wa Kanyajara. Uregira bwa kiriyo. Bwa kawine. Akamano. Wajeroge ebigi boroti. Abikiriyo the ainoro. Mari termita hapo ini. Good. Hello. Haya, tuko hapa tugiikirie oro kidogo muje tikirie twambe tuikirie oro hanini thaici ni thaa 9 na ndagika 37. Era ikarita thio handu gitarania era igwaro ine wakwa githinika Adeshirio loko ni uturo wakwa Erona nevataire kwire ugai Kinya mwisho nduyu thumuraga Ugatuma ngoro ino yakwa igurae Kinya mwisho nduyu tu uthinagia Amugona niwe cokerire muno Ngeragia muno turo-ini uyu Ona kerutanĩrio tungata-inĩ Nĩnjĩraga ndũhoro ũtugi waku No harĩ no ndũndindĩkanaga naguo Kinya mũico ũndũ ũyũ ũthumbũraga Ũgatũma ngoro ĩno yakwa ĩgurae Kinya mũico ũndũ ũyũ tu ũthĩnagia Amu ngona nĩwĩcokerire mũno Kuereria irathimo Ona ngona ida nikinyugwikanie Aoriri ndehariria kwigwatira Undu goko gatharariria irathimo Kinya mwico undu uyu uthumburaga Ugatuma ngoro ino yakwa igurae Kinya mwico undu uyu tu uthinagia Amu ngona nĩwĩcokerire mũno Tiria mbere na tiria kerĩ ndanona Ũhingũrĩire mĩeke ona mĩnyaka
no eno nduara ukagoka ngutha muoroto wakwa wothe ukaringaiga kinya mwico undu uyu thumburaga ugatuma ngoro eno yakwa igurae kinya mwico undu uyu tu uthinagia amu Bwana niwicokerire muno Gicoka giaku nikiri na uhoti guoko gwaku Jehova ni kuri hinya kũu igũrũ mũno nĩ ũgathagĩrĩrio tondũ gũtirĩ ũndũ no mũkũremaga kinya mũico ũndũ ũyũ ũthumbũraga ũgatũma ngoro ĩno yakwa ĩgurae kinya mũico ũndũ ũyũ tu ũthĩnagia amu Bwana nĩwĩcokerire mũno kinya mũico ũndũ ũyũ ũthumbũraga ugatuma ngoro eno yakwa igurae kinya mwico undu uyu tu uthinagia amu Bwana niwicokerire muno Aikaria gatura ginya gitura gathangari o ginya muthangari oke nĩ moiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩguo gĩthundũke ndokĩra ndĩ na
Oh yes, rwĩmbo nĩrwega rũngenagia rũrũ njoyaga kũnjoya. Ti gĩkĩ kĩmera nĩ kĩao, gĩkĩ nĩ gĩakwa. Mwĩke atĩa kana mwĩke atĩa, gĩkĩ nĩ njoete gĩkĩ. Very nice song. Etagwo Test Praise. Rũgĩtũkinyĩria wega rĩu thaa ici nĩ thaa 9:46. Team Thereroka nĩ njũĩ me njĩra mokĩte gũka. Hello. Guten Morgen Joy. Kwerwo atĩa wa Nyonjoro? Hindi na uru kujajoro no kwega. Aha. Kadari mo wega ta ngabura o wega ta wega. Oiga no kirakoga. Good, ni uhoro mwega. No ndirakuigira no nguigire giki no gakanda. Hau ndi hega munene. Mundu gwitu njoroga wakiuyo wa Kamano, mundu gwitu wa Jeni wa Githega, mundu gwitu Mzee Mwagi Jogo, mundu ungi nakyo kwita ruso watu na mundu ungi kwita makiria mukuri nuri. Ikari hale uru kwalega tajedo ndirago the matigie na muthenya ucio murathine thengi muno no wa matunguru. Good day muthenya mwega thengi. Hello. Hello ino. Ndi mwega view ni ndie na kauru baba witu. Ona ni ndie na uru. Karibu sana tugwite atia we. Good morning. Aha ni ndie na kauru wetagwo atia? Ona ni ndie na uru acia gukuru display over. Ukora mundu wetagwo Jathima. Jathima. Man. Ndureke jarahura ndino kingori wa mahumu. Aha. Jarahura mathoi wa komputa. My dad Bishop Moniki. Na my mom we kore nduyu jarama koki. No naka we baga kwa kwa atiriri. Niguo koko ndai. No thakira no ngana muno. Thank you muthenya mwega. Hello. Tutigitie ndagika nini muno, ndagika nini na tondu ni Friday. Ni Friday ndiendaga kunogia andu muno. Friday nyendaga ĩrĩa ĩtagwo let's talk more music. Ko ni nyimbo rathaka wega mundu ukumagaraga akaigua very nice, akaigua kenete. Hello. Hey Johi. Rabodo Johi. Niĩ na niĩ ndĩ mwega wĩtagwo atĩa? Wĩthayo niĩ njĩtagwo ya papa Mũrũngarũ. Karibu sana ya papa, ũrenda kwarahũra ũ? Mũndũ toĩ toro nĩ kuga atĩ hana tarĩ. Ndĩrenda kwarahũra branch marĩ. Wa Kamano, wa Jeni wa Gĩthĩga, Eni Gĩthu, wa Mũngai. Wa mbere wa Mũrũngarũ theurie engineer. Kerere rangaga wa Kamango na Njoroge Mũgatutu. Akĩrĩ hega hau. Na ndenda niĩ kũrĩa Mĩkũngi. Na mũkera wake hoto nĩ mbere acirĩrĩ. Ũgũkĩa gũtirĩ kware mbica Johi witũ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Thengiũ mũno ndakena baba witũ. Asante sana. Rĩu rĩ cetigaria ndagĩka o 10. Tigaria ndagĩka o 10. Team Thereroka makorwo makĩingĩra haha. Mũirĩtu wetagwo Karo wa Teto. Rwĩmbo rwĩtagwo wendo wa Jesu. Good morning. Wendo
Aikaria gatura nginya gitura gathangari o nginya muthangari oke nĩ maiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kogoro gwakwa gutiruke umurikiri njira-inĩ ciakwa muhe hinya wa gũthiĩ na mbere tiganĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri muhe hinya wa gũthiĩ na mbere ũhonokagia muoyo wakwa ndigakue na ũkanyonia wendani na tha ũnagia ona maũndũ mega oro mũthenya tiganĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri muhe hinya wa gũthiĩ na mbere ya kũrĩa na kũnyua nĩwe ũheaga na ũkandora oro mũthenya na nĩguo ngaikaraga ndĩrĩ o mwĩthĩ na ndĩna hinya o ta nderi tiganĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri muhe hinya wa gũthiĩ na mbere njuga ndirĩ mwĩhia ndĩ mbere yaku tondũ nĩwe ũthuthuragia koreno yakwa ũnjohagĩra mehia makwa mothe ona ũkahonia mĩrimũ yakwa yothe tiganĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri muhe hinya wa gũthiĩ na mbere torĩa thwarigaya werũ wĩnyotagĩra thima cia maĩ noguo Ngai kũnyoteire Ngai kũrĩmenyekana atĩa wĩ hamwe naniĩ ithe tikĩmenyithia kĩa wega waku gĩkuga tiganĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri muhe hinya wa gũthiĩ na mbere ngoro yakwa nĩ gĩkumia mwathani watakĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ wakwa nĩ gĩkumia rĩtwa rĩake rĩtheru na ndũkanariganĩrwo rĩa mũtana tiganĩwe Ngai ũrarĩ wa mwana wakwa rĩrarĩ wakwa ringĩkĩra werũ-inĩ mũndũ wĩrĩri muhe hinya wa gũthiĩ na mbere ũcio tũmwĩtaga mũndũ ũgwĩtwo Kariuki Karis rwĩmbo rũu rwĩtagwo rĩrĩ mũndũ wĩrĩri atĩ mũndũ wĩrĩri Ngai rĩ nĩ atũrũagĩrĩra haro nginya tũtamenyaga
ona nicio nyingi haro iria aturwagirira tutekumenya ri nicio nyingi ati na nikio wega atiriri he mundu ndiathomete by the ndathomete kuria o TikTok ine andikite kaundu na karanjo ya kidogo ndauga atiriri tondu muthi ndi guku ri na ni heanaga kiugo ri ngakiumaniriria ndauga ni ngumiriria mundu nakio araugite atiriri when the urge to pray comes please pray consistently ati hindi iria nyota wa kuhoya woka ri tarumia kuhoya eno anyita tarumia piu no hoe piu na nduka guagu ndinamenya nakiugire uguo niki but nikoretwo ngeciria atiriri sometimes ni uthia ni ngari mwe ni ihanaga uguo njikaraga uguo by then ni njikaraga itekuhoya kaikara muno kaikara ndige kuhitha ni nguheaga ni njikaraga itekuhoya no wega nake Wanjiru hau Wanjiru no amenya ni ahoyagira baba Wanjiru ni ahoyagira mena mundu ti wa Mbui na wa Mbui ndariu uria uhoyagira muno ni nyina Cohi of course ni ithe wa Cohi mutuaga arume matihoyaga ona ithe wa Cohi ni njui ni ahoyagira riu ri rimwe ni thia unga ndiui niki githia gikahape ugaikara but rimwe once in a while yes kiundu kiu gia kuhoya gigakukamata reke ni waigua ngithioma reke Cohi ngakihoya no ndaikara ndauga atiriri ni Ngai ukoragwo agitwariria akariria thamiri citu tondu haro iria tukorwo twambikiirwo ni nyingi muno ni nyingi na ni haro tutangihota gukorwo tugitwarania angikorwo tutikuhoya na turumie iyo gwitana tondu ramenya kuhoya no gugita Ngai no kamwira Jehova ni ndirenda no niguo macio mangi kana ni egwika kada egwika ucio ni kiria ni you know iyo ni decision yake we mwenyewe ni decision yake we ni wo gutua so kiria ingenda gutigira mundu ni riri Jehova ni aturwagirira bara nyingi niguo anyita aturwagirira bara nyingi muno koguo ni tumuhoyage yes tugaikara tukimuhoyaga maito maingi tu uria tungihota niguo ugaikara ukahoya ukamwira Mwathani ikarite o tikwega kurathi uikarite o ni thengio ni giki ndamukira ni thengio ni giki ni thengio ni kunjarahura thengio ni kunjarahura ndi muoyo Mwathani you know maundu macio mothe ndire murwaru you know mwaka ni guthira urathira Jehova ndio muoyo ni mana ingi twambaniriirie nao mwaka uyu na matina urikia ona ogwikaraga tu tukihoyaga Ngai na tukamwiraga atiriri bara iria twambikirwo tuto no ikaba bara uwi kaba bara uramenya menyage ati Wanjiru tugicemania haha ri uona no andirukia nyumagari no anyita ni uri koragwo a bit cautious but gukira riri gukira mundu muricemanagia na mundu ucio ri na mugatheka na ugacia nake maundu maku no kamwira iroto ciaku na ugage uyu ni family friend uyu akiri family friend na hindi iyo arakurira na guku thutha rungu no anyita riu hatiri bata atiri bata ona hanini koguo ni tuhoyage Ngai na tukamuhoyaga maita maingi o uria tungikihota ni tondu ni atuiguaga amen ni atwendete amen no muge ndihunjiti wetagwo hinya wa mahoya na gutiri uturagia maru akahoya thina muthi akatuma roho-ini ndu kuona ya spirit uraigirira ngaigirira giu githomo nakio gigagicika gucika riu mwana itu tuonane o Jumaine God willing tukonana o Jumaine ni undu wa Ngai nake Ngai ni aguthia gitwikite wega amen na maundu ni meguthie magirite amen kiundu na kimwe giguthuka na mambo yote itakuwa sawa mambo iko sawa kabisa ndenda gutigana rwimbo rwi harwa riri rwa Grace Mwai rwimbo nyendete muno rwimbo ruru ri no nyonire taito ndirikane uria rwitagwo no rwimbo ruru good ndi muhotani
Ndimuhotani rwimbo nirwo ndenda gugutigana ruo muthikiririe tutigukionana nake thutha wa Joy wa Macharia mena DJ kuria mugithi ona marikia gugikena ri Friday maneno ngai mate ndiaragia maundu maya ma thi ino marikia gukena ri ni ngutigirwo andu haha niguo koguo tugwicemaria na muthikiriria mathaa macio we nawe ukigia na weekend njega. Thank you Shohi, na nikwendere weekend ya kirathimo ya thayo. Nitucemanie Tuesday, tupatane Jumaine. Asante, God bless you, thank you very much. Ngai akwende na gwike wega. Have a good day. Paulo na Sila matungataga Filipi muthenya mwego kigango magikio koroko
Asante sana. Thank you. Nie de muhotani Grace Mwai Arushini Rwega. Twarahoka aturia hotani na tukerathira uhotani ni undu wa mwathani. Ithue nituguthie na mbere na kwambararia ritwa ria Ngai. Ngai aroturathima, Ngai arotuiguira tha. Twanagerera mayundu-ini maingi, tokorwo wanagerera mateso-ini maingi muno kuhinyiririo kuingi, tokorwo wanahinyiririo kuria urutaga wira, wanahinyiririo kuria uhikite, wanahinyiririo kwanyu kuria uciaritwo, no thaici urarugama mbere ya andu kauga ona thengia ya kuhinyiririo wothe, ona thutha wa kugirika guku guothe, ona thutha wa kunyururio guku guothe, nie ni ndi muhotani. No we muhotani ni undu wa Ngai. Reke twambararie ritwa ria Jehova, reke tumutie na tumuturire, reke tumuhoe atunyitagirire mahinda-ini mothe, reke tuhoe atwaranage na ithue na agatuheaga hinya, tondu Ngai witu ari na hinya, Ngai witu ari na uhoti wa gutuma maundu mahinguke, wa gutuma maundu magirire, wa gutuma maundu mothe maikare uria arenda maikare, uria arenda meige. Ngai ena uhoti wa gutuma maundu maya mothe maikare na marugamire ingi. Geithika kiroko kiega muthikiriria wakwa, ni wihariirie nigetha atucokerie Ngai ngatho ni undu wa kiumia giki giothe giathereruka. Ni wihariirie nigetha tuthie mbere ya Ngai, tuhoe, tumuire mwathani ndukariganirwo ni ithue. Mwathani ndugana tutiganirie. Mwathani nitugwetereire, nitwetereire uturathime, nitwetereire uturirikane Ngai. Na kiroko kia umuthi nitukona ihinda riega ria kwaraniria na Ngai, ria kumwira mwathani we ucokagiria mundu kiu kiraritwo ni ngigi, kiu kiraiyitwo, kiu kirathirite. We wina uhoti wa gugicokia ringi, na wina uhoti wa gugicokia kiri maita meri. Ritwa riake rirogocwo. Karibu sana muthikiriria wakwa, geithika haria hothe uri, ririkana warahuka, Ngai akwarahura, agutaraniria na matigari make na kuhe favor ya muthenya wa umuthi wa tariki 7 mweri wa 11 mwaka wa 2025. Ina we mundu mukenu, ina rwimbo na uge ino bara ati yakwa ni ya Jehova. Abararia ritwa ria Ngai rucini rwa umuthi, uge nie ni nyonete Ngai akiririkana andu ake, ona nie ni njui no akundirikana. Nago kai gukimenyekana atia ati nie ndi wa Ngai. Uira ugukorwo uri naguo, uira ugukorwo uri ukioneka, mahoya macoketio niwe muthenya wa umuthi. We mahoya macoketio kiroko kiega. We mundu Ngai arekete maundu make makinyanire thiini wa ritwa riake. Ni mari mweti kwenda twendaga gukorwo tugikora maundu-ini, ti kuhoya tuhoyaga, tukahoya mathina, tukahoya ndwari, no rimwe maundu maya ni matukoraga, no matukorari twikaga atia na twagiriire gwika atia. Maundu maya matukora tukaririkana witikio witu niguo ugututuria muoyo. Witikio waku muthikiriria, witikio wakwa onani niguo ugututuria muoyo, niguo ugutuma turugame ringi, tondu ithue ni turikitie kumenya turi na Jesu twi sawa, turi na Jesu maundu mothe ni mega, turi nake maundu mothe ni magiraga. Jitagwa Wanjiru wa Fausto rucini rwa umuthi. Karibu sana Thereruka Intercessory Friday, thaa 10 na ndagika 12 guku ni kwa Inoro FM rucini rwega. Karibu sana na nginya thinashara cia rucini. Good morning, good morning, Bwana asifiwe. Gogana maweko make ushomorori wakwa jugewe niajiganete niahete thayokona anyedire reria iteoe deonaga
gĩtũma njagarare ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa githĩ ti ithatũ cindoirie kuona atĩ ndĩrĩ o muoyo ti kwagĩrĩra gũkĩra ngĩ nĩ ũtugi na tha ciaku ndingĩhota gũtarĩria mothe marĩa wĩkĩte ndahoya ũndũrie gwaku ngũinagĩre tene tene ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa gũthera nĩwe wĩgĩtĩ-inĩ kĩa ũnene we ndũngĩringithanĩka na arĩa marĩ igweta thĩ narĩ korwo thĩ yamenya ũnene wa rĩtwa rĩaku waramĩte gũkĩra thĩ na indo ciothe iria irĩ kuo ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesũ ndĩ sawa. Thank you so much. Etagwa John Praise Wawero. Atenie de na Jesu nie maundu makwa mothe ni mega. Maundu makwa mothe na ni maikarite uria kwagiriire. Nie de na Jesu nie de mundu murathime muno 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 makiria. Na mundu ngiina rwibota ruru rucini rwa umuthi ni mundu uri na witikio. Ni mundu urikitie kumenya Ngai witu uria ekaga. Ni mundu urikitie gukorwa akimenya ati grace ya
Ngai utugi wa Ngai ni ukoragwo umuiganite mahinda mari mothe he ciugo ndirathomaga muthenya wa ira cia mundu ugwitwo ciraragia na cirahutagia uhoro wigie muthuri tuwe muno witagwo Jakubu na Jakubu akireithe wa Jusufu na kuri ihinda riria ciana ciake ciathire kuria Misiri riria kwari na ng'aragu magigikora Jusufu niwe muthamaki kundu kou na ari na giturwa kiiguru muno mwena uria riria macokirio kwao magitumwo kwao ni Jusufu ni macokire kuri ithe na no nyende tuthome ciugo ici nie nawe muthikiriria kiroko kia umuthi citwikira hinya cigwikira hinya o nawe tondu he maundu mamwe mucukani atwiraga he maundu mamwe mucukani ekagira theinie witu magatuma twage witikio magatwikira nganja ngoro-ini citu na ungithie theinie wa kiambiriria ibuku ria kiambiriria 45 kiambiriria 45 haria muhari wa kuma 25 tungithoma turi hamwe ni njui kiugo ni giguturathima na kiugo kirauga atiriri ati ni undu ucio makiambata makiuma Misiri magithie magikinya kuri ithe wao Jakubu kou bururi-ini wa Kanani ndiekani ukinyite ho muthikiriria wakwa ritwa ria mwathani rirogocwo ati nima batire makiuma kuria Misiri magithie magikinya kuri ithe wao Jakubu kuria bururi-ini wa Kanani nao makimwira atiri Jusufu ario muoyo na niwe mwathi wa bururi wothe wa Misiri Jakubu akigegeara akiaga kumetikia no riria mamwirire maundu maria mothe Jusufu amerite na riria onire maria Jusufu atumite makumukua makari maria Jusufu atumite makumukua mamutwara Misiri ri roho wa Jakubu ithe wao ukiarahuka nake Israeli akiuga atiri ni ndetikia muru wakwa Jusufu ario muoyo ni nguthie ngamuone itanakua ritwa ria mwathani rirogocwo na muthuri ugwitwo Jakubu akirega na ndeto eno niendaga we ngoro-ini yake ni uria etikitie kiria kiari thiini wake na kiria ahenetio ni ati murio ni akuite koguo nionaga miaka ni miingi thiete eno na riu ni moka ni manjira muoyo na gukorwo tokorwo tigwo kavathie na mbere na kugia na kuregana na undu uyu tondu nganja nicio cigutuma age kindu gigwitwo witikio ati mwana wake no akorwo ari muoyo rimwe kaingi ona ithuĩ nitwikoraga handu-ini ta haha nganja cigatwira ithuĩ tutingitikirika nganja cigatwira ithuĩ tutingiendeka nganja cigatwira ithuĩ tutiumite micii iria andu matherimaga ithuĩ tutiumite kuria andu mahotaga kumagara makona mawega matari tondu tutire na connection kana tutire na uria tuwi kana tutire na mbeca nginya cia gukiheana nganja rimwe ni citwikiraga ni cikoragwo cigitwikira maundu ma kwiiga thi ma kwiiga haria tutagiriire kwiiga tondu nganja ni weaponi imwe ikoragwo iri na hinya muno hari muturire wa mundu ono gitua kurora wega ri munabii Elisha riria akorire mutumia uria hindi iria ya thina hindi iria ya ng'aragu ni arorire nyumba iyo akirwo guku no kanyugu kanini tu ka maguta no tumaguta tunini tu turi guku tondu nganja yendaga gwikira undu thiini wa Elisha ati guku gutingioneka kiama kingiringika mutumia uyu ciana ciake no nginya cingiendio uguo niguo nganja arutaga wira na nganja kana doubt ndikoragwo yumite hari uria mwega ndikoragwo yumite kuma kuria kwega na nganja hindi ciothe ikoragwo cire na maheni nganja ciothe ciukaga kana roho uyu wa gukorwo na kwaga gwitikia roho uyu wa kwaga kuririkana tondu tumaga mundu ariganirwo Ngai no
Ngai uyu no Ngai uyu ni ati agika uhoti wake ukinyite nginya ha hinya wake utarie atia. Jakubu riria erirwo murio ari muoyo na niwe na ni muthamaki ni aratongoria kuria gwitagwo Misri ni aregire gwitikia tondu we kiria kiari thiini wake ni ati murio ndariho na ni endaga guikare oguo ni agie tondu nganja niguo irenda guikare no riri rucini rwa umuthi ni gwenda gukuririkania ati waririkana Ngai no waririkana Ngai witu gutiri undu umuremaga waririkana Ngai witu ekaga uria ekwenda ihinda-ini riria arona riagiriire nirio ekaga uria akwenda na gutiri mundu mwathaga gutiri mundu umwiraga uria atagiriire gwika gutiri mundu umwiraga njira iria agiriire kugera waririkana oguo ri tondu gwiciria Jakubu ni aririkanire aririo wega na mamwira ni onire ina ma ona kiria gitumito ngari ria itumito cia kumutwara kuria ni agire na gwitikia ona erucini rwa umuthi muthikiriria wakwa thiini wa situation yo uri umuthi thiini wa nganja icio koretwo nacio ati nie ndithomete kuigana koguo ndikona we mawega nie ndithomete kuigana ndigwiciria ati uyu wira ni wakwa ririkana ni kuri Ngai utathagwo niki kana ki gutire hinya ungiotha Ngai witu gutire mundu ungiatha Ngai witu turerwo twihoke Ngai twike wega ati trust in the Lord wihoke mwathani na wike wega na ni urikaraga bururi uria arakuhe ni urikaraga thiini wa bururi uria agukuhe na ni arikuheaga gia kuria na gia kunywa tukerwo tugakenaga turi thiini wa mwathani na kiria kiri ngoro-ini citu kiria tureririria ngoro-ini citu ni arituheaga na makiria tukaririkanio thiini wa thaburi tugathie na mbere na kwirwo rucini rwa umuthi ati mawiko maitu maundu maria turikaga maundu-ini maria mothe turikaga tugekaga kwa wega wake tumwihokete na ni aritumaga macio mothe mokite magutwikira nganja macio mothe mokite maguturehera maruo maguturehera kwimena macio mothe ni makuhetuka ni akureka mahetuke na ni tugukena ringi otoria Jakubu akenire riria amenyire murio ari muoyo riria nganja yeherire o riria nganja yatiganire na riria arekire nganja ciothe cituike cia guthira riria eyeheranirie na nganja ni akenire tondu ni amenyire nima ni kuri Ngai nie ndi Ngai nie ni ndi Ngai unyendete tumwita Ngai wa Jakubu rucini rwa umuthi onawe rekia nganja icio koretwo nacio na ni ukuona ugikena na ni ukuona ugikirira ni gikeno tikurira ni ruo tikurira ni thina ukirira ni gukena ritwa ria mwathani rirogocwo etugukumithia nganja ciothe cingikorwo citumite thutha tondu ndakuririkania rucini rwa umuthi ndakwira nganja ni kindu ungikihe ukihonie na kindu giki no gikure thiini waku na gitume ugatwika wa kuhoteka tondu nduri na gwitikia nganja ni kindu kimwe kingikorwo kiri mugwe thiini wa muturire wa mukristiano nganja ni korwo iri mugwe wina hinya muingi muno a powerful weapon muturire-ini wa mukristiano ugutuma witikio uria ukoretwo naguo utwike wa kuhora tutikuhoria witikio witu nganja ino hoti ungimihe hinya ungimihe giikaro ungimihe ha guikara thiini wa muturire waku ungihe nganja kanya ga gukorwo gaikarit kanya kega ga kwihanda thiini wa muturire waku thiini wa uhonokio waku ungihe nganja kanya gaka no gatume witikio rio koretwo naguo utwike wa kuhora tutikureka mwaki uyu wa witikio uhorio ni undu wa kindu gigwitwo nganja tutikureka kindu gigwitwo mwaki wa witikio witu uhorio ni nganja tondu nganja no ikorwo iri mugwe wa bara wina hinya we ungiuhe hinya
ithuĩ tũtikũhe hinya rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Na thengio mũno nĩ gũthikĩrĩria kĩroko kĩega. Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Ndĩrehoka nĩ warahũka wĩ mũgima mũthikĩrĩria wakwa, rĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Karibu sana tũtwarane wega. Ikerekani rĩa mbere rĩrĩ na ndĩrona thaa 10 na ndagĩka 28, thaa 10 na ndagĩka 28. Twĩna mũrata wĩtagwo Evangelist Kĩama wa Maru. Nĩngwenda akorwo akĩingĩra kĩharo na rwĩmbo rwake rwega. Mwathani wandiga haha no gũthira ngũthira. Nĩma Mwathani atũtiganĩria no gũthira tũngĩthira. No tondũ wa wendo wake ũtarĩ gĩthimi, Ngai gũtirĩ hĩndĩ atiganagĩria arĩa mamwĩhokete na arĩa makoragwo Maria kumwenda. Karibuni sana we waingira thaa ici. Nĩ thererũka Intercessory Friday. Wanjira ũmũthĩ ngũkwarĩria na njĩra ĩrĩkũ? Kũjarĩrio na njĩra citũ cia kawaida. Okay, ngeithi na ngeithi cia weekend na nĩ ngũkena na ngeithi ici ngũkorwo ngĩciamũkĩra wega kũgerera Facebook page ya Inoro FM kũrĩa mtandao ni kũrĩa mwena wa YouTube live ni Inoro FM ũndũme na Facebook live au godakwera Facebook ni Inoro FM. SMS namba ni ya 22989. Katabe tumenyithio mathaa kuma gũkũ kwa Inoro FM thaa 10 na dakika 29. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @Inoro KE, YouTube nĩ Inoro FM. Inoro Mushi watu ginotana. Inoro Muge ni Mutare.
mushi watu ginotana. Asante sana Murata Evangelist Akiama. Wadiga haha nie no guthira muthikiririo raina rwibota ruru rushini rwa umuthe arakanyitanira nani kiroko kiega tukaina tugathaitha Ngai ndagatuike wa gututiganiria twamukaira agatuigua tikumwatha ni kwenyihia mbere yake ni gukorwo tukihoya rushini rwa umuthe mwathani ungiaga gucemania na mavataro makwa muthenya wa umuthe no nduike wa guconoka mwathani ungiremwo ni ungirega kunduta thiini wa undu uyu mwathani ni gutuika wa guconoka ungindiganiria mwathani gutire handu ingihota guthie ungitutiganiria Ngai gutire handu tungihota kurugama ona tutingihota kurugama gatha ona kamwe Ngai arohonia ngoro citu Ngai arohonia mĩciĩ itũ Ngai arohonia finances citu Ngai arohonia bũrũri witũ wa Kenya arohonia economy ya bũrũri witũ wa Kenya Ngai arotucerera o mũndũ na ihinda rĩake ona mabũrũri marĩa tũriganĩtie namo makoretwo matarĩ na thayũ Ngai arocera thĩinĩ wa mabũrũri maya ithuĩ tũrahoya kĩroko kĩa ũmũthĩ Ngai atũgitĩre Ngai atũmenyerere Ngai atuhonie mĩrimũ ĩtiganĩte ithuĩ tauga tũtikũhe nganja kanya tũtikũhe nganja hinya nigetha atĩ wĩtĩkio witũ nyihanyihe nĩ ũndũ wa ũrĩa maũndũ mokĩte
ithuĩ nĩ tũgũikara tũkĩmenyaga tha cia Ngai nĩ cia magegania. Ithuĩ nĩ tũkuga tũine tuge atĩrĩrĩ, ĩkaĩ Jesu wĩ mwega atĩa, ĩkaĩ Jesu wĩ mwega atĩa, nĩ ũrĩa ũnjĩkĩire, nĩ ũrĩa ũranjĩkĩra, na nĩ ũrĩa ũgũthiĩ na mbere na kũnjĩkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani witũ Jesu Kristo. Tũkũrũgama tuge niĩ nĩ ngwĩtĩkia rĩngĩ, niĩ ndikũgĩa na nganja rĩngĩ atĩ niĩ ndĩ wa Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo, ndĩ wa Ngai ũrĩa ũthamakaga igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩtũ tũingĩra thĩinĩ wa intercessory prayers kĩroko kĩega mũthikĩrĩria. We waingĩra mĩtambo-inĩ thaa ici, karibu sana sana. Nĩndakena nĩ ũndũ wa ngwatanĩro yaku ya mũthenya wa ũmũthĩ. Kũnyitana naniĩ nĩ kĩrathimo kĩa mwanya mũno mũno. Ngĩkũhoera tha cia mwathani, ngĩkũhoera ihinda rĩega, ngĩkũhoera bũrũri, ngĩkũhoera wikendi njega, na tũkĩhoera ona bũrũri witũ wikendi ya kĩrathimo. Ngai witũ arĩ na ũhoti wa kũhurunja thũ ciothe iria cirabanga kana iria ciraikara thĩ ikũbangĩre kũgwa. Ngai witũ ena ũhoti wa kũhurunja mĩbango yao yothe na mehere, na mĩbango ĩno yehere, na mĩbango ĩno ĩtuĩke ya tũhũ. Reke twĩnyereke mbere ya Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na ndũkariganĩrwo nĩ kũmũgoca, ndũkariganĩrwo nĩ kũmũcokeria ngatho, tondũ mwathani nĩwe ũtũmaga mũndũ akamũruta kuma gĩkĩro gĩkĩ akamwambatia nginya gĩkĩro kĩrĩa arenda akinye. Mũndũ wa thĩ no akwĩre, mũndũ wa thĩ no akwĩre ũmwĩhoke no age kũhingia, no Ngai witũ ndagũkwĩra nĩ agũkwambararia age gwĩkaguo. Kanja nĩcio citũmaga tũgĩe na kĩndũ gĩgwĩtwo kwaga wetereri, kwaga gweterera Ngai ũyũ. Angĩkorwo twanaga gweterera Ngai ũyũ, Ngai arotuĩka wa gũtũrekera. Angĩkorwo twanahiũha gwetha ũteithio kũrĩa gũtagĩrĩire, Ngai arotũrekera rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Angĩkorwo nĩ tũikarĩte ũguo tũkona ta tũngĩũria Ngai kĩũria, Ngai arotũiguĩra tha rũcinĩ rwega. Angĩkorwo twanaikara ũguo tũkona ta tũriganĩire, tũkona ta tũtaiguĩte ta Ngai atũiguaga ta atarĩ na ithuĩ, kĩroko kĩa ũmũthĩ reke tũhoe kũrekerwo, na ndũkariganĩrwo Ngai witũ nĩ wa tha nyingĩ, tondũ nĩ tũrakaragia Ngai rĩmwe na maũndũ twĩkaga, na maũndũ tugaga, na maũndũ tũthugundaga ngoro-inĩ citũ, rĩmwe nĩ tũrakaragia Ngai. No reke tũhoe tha ciake ituĩke cia gũtwarana na ithuĩ, itũkinyĩre kĩroko kĩega, nĩgetha tũthiĩ na mbere na ũrata ũyũ witũ nake ũthiĩ na mbere na gũkorwo ũrĩ ũrata wa. Thank you so much na karibu sana. Twĩna mũrata wakwa wĩ haha mũtungatĩri Reverend Chaplain John. Hallelujah. Ameni ameni, mwathani agocwo kĩroko kĩega. Mwathani agocwo mũno makĩria kĩroko gĩkĩ kĩega kĩa ũmũthĩ. Ndihoka nĩ warahũkĩte wega. Wega biũ na thayũ mũingĩ mũno wa Jesũ Kristo. Amen, amen, amen. Ithuĩ tũrakena tondũ nĩtũmenyete ũrata wa Ngai ũkoragwo ũrĩ wa ma. Yes. Na ũkoragwo ũrĩ wa tene na tene. Amina. Amen. Na nĩ atũhe rũcinĩ rũngĩ. Yes. Na tũgacokia ngatho. We ũkoretwo ũtariĩ atĩa? Niĩ ngoretwo ndĩ mwega mũno. Gĩthiĩ na mbere na kũmatia ũrata witũ na Jesũ. Na no ũrahunjia mwathani? No ndĩrahunjia mwathani na wega wake. Wake wako wĩ mũingĩ mũno. Yes. Mũtumia wakwa. Karibu sana. Asante sana. Geithia mũthikĩrĩria wakwa tondũ twĩ nake. Ndũmĩrĩri anyandĩkĩire nyingĩ. Ĩni. Ndageithia mũthikĩrĩria wa rũcinĩ ũmũthĩ thĩinĩ wa inoro thĩinĩ wa redio Inoro. Mwathani Jesũ arogocwo mũthikĩrĩria harĩa hothe ũrĩ. Ndakũgeithia mũno. Amen. Hallelujah. Amen. Yes. Ndona thaa ĩranjĩra atĩrĩrĩ, Wanjirũ nĩ thaa 11 tigarĩtie ndagĩka 18. Na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Intercessory Friday. Yes. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twĩraga mũthikĩrĩria witũ nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa thererũka week. Yes. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa kiumia kĩna thayũ. Yes. Nĩ ingĩ mũno mũno twambanĩrĩirie nao kiumia gĩkĩ, no tũtinahota gũkorwo tũgĩkinya haha nao hamwe. Nĩma. Ithuĩ nĩ twĩyendeirwo nĩ Ngai. Nĩguo. Ithuĩ nĩ atũcagũrĩte ũmũthĩ. Nĩma. Twanarĩra agatũgiria maithori. Nĩguo. Twanamũkaĩra agatũigua na agoka. Yes. Na anaendelea kutenda.
Amen. Karibu sana. Nashukuru sana Madam Wanjiru. Thank you. Uwo oiga ni ndwafata muno gucokia ngatho. Gucokia ngatho ni kuhinguraga mirango ya mundu iria hingikite. Uguo ni twarutwo wega muno thiini wa redio ino ati twacokia ngatho maundu maitu ni mekwagira. Urikana hindi imwe andu mahonirio andu 9 10 makihonio umwe ni wacokirie ngatho. No Jesu amwirire atiriri ati we ni wahona. Aya angi mahonire na kaikirwo ati ni watherio we. Riria acokire kwi Jesu ni amutheririe akihonio mathina mothe tondu makorwo mena magu matiakorwo na family tondu mundu agia magu ni aingatagwo. Na riu tondu mundu ucio nicokirie ngatho akirwo ni ahona biu. Aria angi mahonire ni tondu no mathina ma mirimu mahonire. No uyu akafanywa huli, akaponywa shida zake zote. Mutumia akeheo, wira akeheo, mathina mothe magithira. Rĩrĩa mũndũ acokia ngatho Ngai nĩ akenaga igũrũ matu-inĩ. Ngatho ihingũraga njĩra cia Ngai na mũndũ acokia ngatho rĩ onanagia atĩ nĩ trustĩte Ngai fully. Ũgatrust Ngai thĩinĩ wa maũndũ maku mothe marĩa me mbere yaku makahingũrwo nĩ Mwathani. Na nĩkĩo Biblia ĩkuuga atĩrĩ thabarĩ yarĩ ya thikũ 11 yatuĩkire over 40 years. Ngai aramũthikĩrĩria aremete gũcokia ngatho na maũndũ make makaprolong. Macokio atakuona. Rĩrĩa tuma wanjie kuona macokio mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kwanjia gũcokeria Ngai ngatho in advance. Biblia ũgĩthoma thĩinĩ wa Hebrews 11:11 auga atĩrĩ wĩtĩkio nĩ kũgĩa na ma na kĩrĩa ũtarona na ũgetĩkia kĩho na ũgacokia ngatho. Kĩrĩa ũtarona ũgagĩcokeria ngatho Ngai nĩ akenaga mũno na agakũnengera kĩndũ kĩu acokeria ngatho. Mashino mothe nĩ gwethoma kĩu tu thĩinĩ wa John 10:10 nĩuga atĩ mũici ndokaga wĩra ũngĩ okaga tu o kũiya kwananga na kũũraga. No niĩ ndokire nĩgetha mũgĩe na muoyo na mũgĩe naguo kũna. Nĩarĩ na mũndũ ũiyĩtwo thayũ wake, nĩarĩ na mũndũ ũiyĩtwo gũcokia ngatho ndangĩhota. Nĩ rĩrĩa ũtaracokia ngatho nĩ kũnegena ũnegenaga ĩtagwo murmuring. Na nĩ ĩrakaragia Ngai, nĩ tirigaga marakara ma Ngai tondũ waga gũtrasti Ngai rĩ Ngai akarakara. Akorwo mũndũ ũtaratrust rĩ gũkĩmwĩkĩra nĩkĩ gũkĩmwĩkĩra ũndũ ũyũ nĩkĩ na ndĩratrust. Ũguo ũkaiywo nĩ shaitani akananga meciria maku magathũka. Tondũ marĩko maraiga thĩinĩ wa Proverbs chapter 3 verse 5 harĩ ũguo atĩ meciria manyu nĩ magathũka. Ũguo meciria mathũka nĩ mũndũ wa gũcokia ngatho akagĩa na meciria moru ngoro yake ĩgathũka na akaga nginya ladha kana taste kana mũcamo wa gũtũũra rĩngĩ. Ũcio mũthĩndĩre ũkwĩra we ũiyĩtwo nĩ ngoma ũgathũkio, mũtũrĩre waku ũgathũkio, biacara yaku ĩgathũkio, mũtũrĩre waku ũgathũkio, bamĩrĩ ĩgathũkio, ciana igathũkio, irio ciaku ciothe ikaiywo, ũkaiywo ũtonga, ũkaiywo gĩkeno, ũkaiywo thayũ ũrĩa warĩ naguo. Mũthenya ũmũthĩ rĩrĩa ũkwĩra atĩrĩ tondũ shaitani nĩegũkũnina, mũbango wa shaitani nĩgetha akũiye, nĩgetha akũnine, wage wĩtĩkio, na waga wĩtĩkio ũkue ngoro, na wakua ngoro nginya mwĩrĩ waku no ũgũkua. Ũcio ũmũthĩ Jesũ auga atĩrĩ kĩrĩa gĩothe kĩiyĩtwo okĩte nĩgetha gũcokerie, kĩrĩa gĩothe kĩanangĩtwo Mwathani Jesũ okĩte nĩgetha athondeke mũtũrĩre waku rĩngĩ, kĩrĩa gĩothe kĩũragĩtwo okĩte akũrehere muoyo na akũrehere muoyo kũna. Reke tũraria, reke kĩrehe muoyo thĩinĩ wa ngoro yaku, reke kĩrehe kĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa mawĩra maku, reke kĩrehe kĩrĩgĩrĩro thĩinĩ wa marriage yaku, reke Mwathani arie thĩinĩ waku, reke ekĩre mĩrukĩ yake. We ũrathikĩrĩria mũgambo ũyũ, we ũrathikĩrĩria kiugo gĩkĩ, ĩtĩkĩria kiugo gĩkĩ kĩingĩre thĩinĩ waku. Ũrĩa maandĩko marauga atĩrĩrĩ mũtĩ ũngĩigua mũrukĩ wa maaĩ nĩũthundũkaga rĩngĩ. Ona angĩkorwo nĩũratemetwo wĩigue mũrukĩ wa maaĩ nĩũthundũkaga rĩngĩ. Kiugo gĩkĩ kĩndĩragĩtũma kĩhana mũrukĩ wĩigue na ũgĩe na understanding, wĩigue na kũguũrio gwa kiugo gĩkĩ nĩgetha gĩthundũre maũndũ maku rĩngĩ. Macio maronekaga makuĩte, macio maragĩte kĩrĩgĩrĩro, reke ĩtĩkĩria na ũgĩe na wĩtĩkio uge kiugo gĩkĩ nĩndatũmĩrwo nĩgetha
gĩkĩre muo thĩinĩ wakwa gĩkĩre riri thĩinĩ wakwa na nĩgetha ndũre rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Reke tũhoe hamwe nawe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ndoka kwĩ mũthikĩrĩria wĩiyĩtwo thayũ wake, ndamũrehe harĩ we ũyũ wanangĩtwo meciria make, ũyũ mawĩra make manangĩkĩte na akaga mwĩhoko rĩngĩ, na akahana ta mũtĩ mũteme no kaga kĩrĩgĩrĩro. Kĩwĩkĩ ndaria kĩna kĩrĩgĩrĩro kĩna muoyo mwerũ ingĩra thĩinĩ wake na aigue na ũkĩigue mũrukĩ ũyũ na mũtũrĩre wake ũthundũke rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Rĩngĩ nĩ tondũ kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩekwanjia gũcokeria ngatho na ngĩgũkumia rĩtwa rĩaku na ngĩkũraha rĩtwa rĩaku naguo muoyo ũingĩre thĩinĩ wake na agĩe naguo kona kona. Ndaria muoyo thĩinĩ wa maũndũ macio makuĩte, ndaria muoyo thĩinĩ wa mwĩrĩ wake ũcio ũkuĩte, ndaria muoyo thĩinĩ wa marĩngi ĩyo yake ĩkuĩte, ndaria muoyo thĩinĩ wa mawĩra macio make maihũrĩte runi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndahoya njĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ hinya waku mwathani waingĩra thĩinĩ wake na nĩanjia gũthundũka rĩngĩ na gĩthukĩ nĩkĩanjia gũitĩkia mĩĩrĩ yake nĩanjia gũitĩkia na finally nĩtũkuona thuna ici igathuna thĩinĩ wa njĩra ciake, thĩinĩ wa mawĩra make, thĩinĩ wa marĩngi yake na thĩinĩ wa maũndũ make mothe, na nĩekwanjia gũcokia ngatho kuma mũthenya wa ũmũthĩ na nĩũkwĩonania tondũ rĩu arĩa mwathani magwĩhokete ciama na morirũ nĩ ikũrũmanĩrĩra hamwe nao. Reke ciama na morirũ irũmĩrĩre mũthikĩrĩria wa Inooro rũcinĩ rwa ũmũthĩ ũhoro-inĩ wa Jesũ Kristo. Ndahoera Inooro rĩothe tondũ rĩrehete thayũ, rĩkarehe maũndũ mega, rĩkarehe kĩrĩgĩrĩro, rathima management yothe ya Inooro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ona ciũ mũrathime no mwĩke maũndũ mega thĩinĩ wa mabataro mao mothe ma Inooro, cemania namo tondũ nĩmarenda platform ya kũrehe thayũ na gũcenjia mũtũrĩre wa mũndũ. Tondũ ũcio waigua kiugo gĩkĩ nĩagĩa na kĩrĩgĩrĩro rĩngĩ na maũndũ make nĩ mathundũka waiga-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen, amen, amen. Thank you muno Reverend Chaplain John Jage. Yeah. Na nitwacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũmĩrĩria mũthikĩrĩria witũ rũcinĩ na kũmwarĩria na kĩrĩa Ngai akĩrĩte thĩinĩ waku, ngĩhoka nĩ gĩatũkinyĩra ithuothe tũrĩ thĩinĩ wa Inooro FM rũcinĩ rwega. Amen. Na thank you so much. Ndĩamenya no mũrathiĩ na mbere na gũkĩruta wĩra mwega kũrĩa Rehabilitation Center, na andũ no mathiĩte na mbere, arĩa mũkĩrĩ nao Ngai no amahete hinya nĩgetha mahote gũtiga maũndũ macio ma kũnina na ma kũhurunja. Asante sana. Tũrathiĩ na mbere wega mũno na Ngai nĩ athiĩ na mbere kũrathima andũ na kũmacokeria muoyo rĩngĩ na kĩrĩgĩrĩro nĩma ona family igĩcokanĩrĩra matondũ addiction nĩ ĩrehaga maũndũ maingĩ mũno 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 moru. Bũrũri ũyũ wĩna thĩna mũnene mũno ciĩ twana tũnini tũranyua njohi. Ndĩna kamwana ka mĩaka 14 kagucĩtie bangi for 4 years. Kanjie ke mĩaka 10 kablige na mĩaka 10 kũnyua gũbuta kĩrĩa bangi kwanja na kwendia na kwendia andũ aya nene. Koguo nĩ andũ agima marakahũthĩra. Exactly. Akora thukuru gatiga thukuru gagathiĩ kaendagia nginya bangi thukuru ciari matiramenya. Agathũkũma mbeca nyingĩ gakaiya sim card ya mamu gĩbandĩ kĩa mamu wao gekĩrage mbeca thĩinĩ wa sim card gakorirwo na 350,000. Mwana wa mĩaka 14 years nyina agwa nĩkũ arafeint nĩ kũmaka atĩ karakorwo na mbeca cigana. Sim card gakagĩa na sim card na kĩbandĩ kĩa mamu wao karegisteraini raini gekĩrage mbeca ciako o hau cirarĩ cigana? 350 ma 50. 350 thĩinĩ wa M-Pesa. Kai kena kanua ka biacara atĩa kamwana gaka ũguo kangĩonio njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ na gakũre wega rĩ na getĩkĩre gũthoma rĩ, he can be a very good businessman. Wega mũno mũno. Aiko biacara ta ĩno ĩtetĩkĩrĩtio biacara iligo kana gaka imagine ti gũtheka ndiratheka tondũ ti ũndũ mwega
no undu ucio ni murito muno kwina thina ucio wacio gegoteithio kweri angirekeria ko nima twina wira twauta munene muno na tuhoere undu uyu nigetha Ngai atumure andu angi aingi meke nima thina muno asante sana thengio na Ngai athie na mbere na kunyitirira kanitha Ngai athie na mbere na kunyitirira honge ici ciothe cioyaga ikinya ria kuhota gukorwo makirehabilitate andu aya na makimariria Ngai akamaheaga hinya na akamahithaga mahinda mari mothe uri umwe wao na nginya gukuhe kindu gigwito ona nginya gukiririria tondu mundu ukidiru na mundu ukoretwo thiini wa dawa thiini wa njohi ni ukubatara gukiririria kuingi muno nigetha uhote gukorwo ukiaraniria na mundu uyu tondu rimwe ni urirakaraga ni mari ni andu ani mari kurakaragia utari na gukiririria no urakare niguo auge hapana riri tiritana riakwa Ngai akurathime na gwike wega no nyendio he muthikiriria witu namba ni undu wa muthikiriria ugikorwo ari thiini wa undu toyo kana makiria ena mundu thiini wa family yao murata wake ni akoretwo orite thiini wa dawa thiini wa njohi na ni ararigwo makwanjiriria ha nima o hamwe na macio twina extension twenda gwika nduacio na kuingira na kundu itagwo ya Mumbi zikiwa jahadu etagwo Langas ola ndu makionanagio thinema ciana icio ikonio mathara ma njohi mathara ma ndawa icio na makagia na decision njega mũthenya wa Jumapili andu arĩa mehakuhĩ no moke matũteithĩrĩrie na nguo no matũrehere nguo tondũ ciana imwe itirĩ nguo mena mbembe muno atũrehere mbembe tũteithanie twĩ hamwe tũnginyithania twĩ hamwe nĩ twakũra ciana nyingĩ ciana ici nĩ citũ athuri aya nĩ aitũ ona atumia tondũ nĩnjũĩ makĩrĩ okuo onao airĩtu aya anake nĩma othe nĩ aitũ nĩguo amen namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 224 154 0721 224 154 amen ndikona weekend njega ya Mumbi nĩguo mageithia na ndĩmendere mahinda mega mahinda matena mathiko mũthenya ũmũthĩ poleni sana kumagaria marĩ ithiĩte mwara tũgũikio nĩ mwathani etagwo Mary wa family ya Wanaruona na angĩ makuĩte Ngai amahorerie na mahe thayũ poleni sana amen thank you Inoro Mugi ni mutare nima gũkũ nĩ Inoro FM thank you so much 98.9 FM nĩ drona twĩ hamwe mũno tũtwaranĩte wega gacokia gatho kũrĩ mũndũ gwĩtwo mwaniki wa Hana ugakiuga Joy Kims na Tabi Peter Purity Mwangi umewasalimia Roshine David Bosman ona Ngai akũrathime na gwĩke wega ũrahoya Ngai akũririkane na nĩ ũkoretwo ũgĩetha wĩra kwa ihinda Ngai witũ arogũcerera David Ngai witũ anĩ na mawĩra maingĩ mũno makĩria na nĩ njũĩ ndagĩte wĩra angĩkũhe Anthony Gashuga thank you so much ugakiuga Peter Githina na Patron Ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara HSC OGW awe na siku njema wa Beni wa Matara tũrĩ hamwe mũno na brother John Masharia Mugambi wa kuma kũrĩa kanitha ya AIPCA Leshau salimika Roshine onawe wa Kamanu wa Kirere Ngai akũrathimĩra mũthenya waku Friday yaku irokorwo na ĩrĩa kĩrathimo kuma kũrĩa Iraki Baghdad thengio mũno Rachel Jenga nĩ gũkorwo gĩthoma register ya muthenya wa umuthi arĩa othe maranyitanĩra naniĩ gũkũ Intercessory Friday tariki 7 mweri ũyũ wa 11 mwaka wa 2025 ndina rwĩmbo haha ruinĩtwo nĩ mũrata ũmwe witũ gwĩtwo Kelvin Maina arauga mwathani ũrĩa woiga niĩ nĩguo ngwĩka ano ndagĩka 2 tu nĩgetha cihande wega thaa 11 cia rũcinĩ kũnjarĩria gũtũma ndũmĩrĩri nguhĩ ya good morning nĩ kũrĩa gwa 22989 furahi mũkĩmwĩra oime bũrũri wakwa agĩthiorota mũgũi kũrĩa thiaga nowe woĩ nĩ ũndũ wa kiugo gwathĩka
Ukimutonge irathimo Toyaga tomutokie Nikyo ndathura gwathika Ngai uria wiga njikeno ngwika Wiga nyambate nielo ngwambata Wiga njikoro keno ngothie Nikireo ngukararie Ngai uria wiga njikeno ngwika Wiga nyambate nielo ngwambata Wiga njikoro keno ngothie Nikireo ngukararie Wewa njoyo na iteyo Iria thitamenyete wikiubeta Tane thugada ya maito Indi ono athurite Nikireo pishane nawe Na giothe ndinakio ni giaku Waiga nyambate no ngothie Njoe nduthakaga karata Ngai uria wiga njikeno ngwika Wiga nyambate nielo ngwambata Wiga njikoro keno ngothie Nikireo ngukararie Ngai uria wiga njikeno ngwika Wiga nyambate nielo ngwambata Wiga njikoro keno ngothie Nikireo ngukararie Netoeta irathimo Nikwenda gugukararia Oiga tukia utugeko Tugatura tutingiarirwo Maria manene nikwika Gwambata ite kungaga Maria manini kie Ngoikoroka ite kothia Ngai uria wiga njikeno ngwika Wiga nyambate nielo ngwambata Wiga njikoro keno ngothie Nikireo ngukararie Ngai uria wiga njikeno ngwika Wiga nyambate nielo ngwambata Wiga njikoro keno ngothie Nikireo ngukararie Wana wakwa nigukone Itagutara niwa mumwe Kiria nyenda muno ngune Agikoro niguo kwenda Ngutungata itekurora Kuthio kana kumenwo Agikoro niguo kwenda Ndekireo ngukararie Ngai uria wiga njikeno ngwika Wiga nyambate nielo ngwambata Wiga njikoro keno ngothie Nikireo ngukararie Ngai uria wiga njikeno ngwika Wiga nyambate nielo ngwambata Wiga njikoro keno ngothie Nikireo ngukararie Ngai uria wiga njikeno ngwika Ithuĩ nĩ tũgwathĩkĩra Ngai ũrĩa twĩrĩte twĩke nĩguo tũgwĩka ũrĩa twĩrĩte tũikare nĩguo tũgũikara ũrĩa aratwĩra twarie nĩguo tũkwaria thengi mũno Kelvin rwĩmbo rwega rwatũkinyithia thaa 11 rĩu ĩna ndagĩka 2 tu ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro Shesheni hakuhĩ nawe Wabateire maini Uikũrũke mĩkuru-inĩ Ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na
na icigirira ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Muikari wa Nakuru na icigirira ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Muikari wa Eldoret na icigirira ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Shesheni hakuhe nawe. Rucini gwathira tukoragwo na mwihoko ati ni ukumagara na wone nyoni njega. Ekore mwenda bururi wagire no nginya mumiurire no nginya andu matige kugutara. Tabarira ya kuhagaria tukurehagira maundu megi uthii wa na mbere. Koro bunge ni thiaga online o muthenya rĩngĩ tunengerwa budget ya digital. Uteti utonga wa bururi agirathi icicio niciongereirwo 200 per kilo. Kumaanisha mundu na container mundu ari ari igoti rĩa 400 kuriha milioni 6. Urimi oro ndumwe na githomo. Hihi ni maundu mariku marahanika? Ni mathaa mana magukumenyithia uria kurathie na mbere. Ithaa ria mbere, ria keri, ria gatatu ni ria ndereti na ria kuinikiriria ria muthia tugithie mawira-ini maitu. Hado tinde guku no koya turaria ri. Niki gutuma ndigadi kamukujita yo jikare thia njute maoni makwa. Kenyitanira na ithwe Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambiririo o nginya gatano thiini wa tabarira ya kuhagaria thinashara nginya thainya rucini. Kuma uhadi wa mite nginyagia gucokereria maria maturigiceirie, INM Foundation irathondeka Kenya ina maria maturigiceirie matheru ona magwikara ihinda iraya. Ni miaka 5 ya kwagirithia miturire na no turathie na mbere. Sherera inmbankgroup.com/foundation. INM Foundation, learning, growing, thriving. Shesheni hakuhe nawe. Tugite ni ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nikio tukaga hari uri we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ irathondeka mũraia wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, iyo na ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kuhe mieke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Mũciĩ wa Tuginotana tukurehagira mohoro mathure wega matari na hangarata. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua mashini ya kutengeneza chapo 1,000,000. Tukaratahirira oro gitwi-ini kiamo ukanyua matari marojugwo. Tondu wakiumira uguo makoragwo ngiraundi ona before andu aya angimamenyete Inoro ni ikoragwo ritangathite tutikagirira na wataukwo ndunatigwo na nganja. Ninyi muko na bahati ya advice tukuhungagira irwa guothe bururi-ini ona nja wa bururi. No nyende kwa proud reporters Inoro mena network njega muno. Tutikagirira wa mamukira me mahiu matanarara magagae. Muhea wa Maina, Fidelis wa Ng'ang'a, Jeff Moga wa Waithera, Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro FM guku ni muciĩ wa mohoro ma kwĩhokeka. China. We have landed at Hong Kong International Airport. Welcome on board this flight to London Heathrow's terminal. America. Welcome aboard flight 1515 service down to New York Kennedy Airport. Faraja. Ladies and gentlemen, we have just landed in Paris. Mĩciĩ-inĩ yothe mĩnene thĩ yothe nĩ ithuĩ tũrakũnyita ũgeni tondũ nĩ tũkinyĩte kuo kũgerera Citizen Digital App. Inoro FM, shesheni hakuhe nawe. Kagemi, Kawagware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9. Ugena umwetu Inoro ni kuo muciĩ. Inoro, shesheni hakuhe nawe. Inoro FM. Ona mburoka irete Inoro noyo era sinamu. Inoro FM.
Ni tugethereruka wega kiroko kia umuthi ngigutereba njitagwo Wanjiru wa Fausto ni ndirehoka ni warahukite wega muthikiriria wakwa ngikuhoera muthenya mwega muthenya wa thayo na ndirakuhoera maundu mega weekend ino we ukumagara Ngai arokuhetha cia rugendo we ugucemania na andu muteregaine Ngai arotwika wa gukorwo gatagati-ini kanyu na maundu maria mothe mugukorwo muri namo marokorwo mari makugocithia ritwa ria Ngai mibango ria yothe mugukorwo na otarutha ici andu ni maracemania ni undu wa mibango ya Dithemba maracemania ni undu wa mibango ya Dithemba kaba gwibanga o tene Ngai aromwika wega thengi muno githenya wa Hill Titi Mborowa na mundu gitakezia gitau amukira igeithi cia gitau wa Tarbo wakagori kuma kuria watuka wa Beni wa Matara mama Ken wa Varisho wa Mere wa Murugaro na muthuri wa kugeithika ina ndereba othe anaivasha mokite guku Nairobi Ngai ameke wega estakaraja wagwa Kairo ona orajira wetiunda rushini rwa umuthi good morning kuri George Bote good morning kuri MC Buru Ebeneza wakora mwena wa Othero ona mzee Mwangi Jogo gakwedithiria ihinda riega babake babake Claire Simon babake Claire Manjiro aruga emitambo-ini kora gishogo kirinyaga na wewe na Jesu aruga maundu mothe maku ni mega amen thank you muno John Michael Jogu akora kivire gwi kirinyaga ona we ndumiriri yaku ni Damio na aria the marageithia patron ndagitari muriithi wa Kang'ara ite COGW ni ageithika o haria hothe ari ona mundu gwitwo Jathiman na wa Rubis Fly Over icio shuga ni njega muno thank you muno Steve Kago kuma kuria Amani Estate Cairo murata witu we haha arauga ndakire na oru etagwo Ben ekura mwena wa Nyahururu mageithia othe Ben mere Ngai ni akoragwo na aja ya shuria ciao na ngige wa Solai kwa Nyakinyua ona we ni ndakugeithia ni ndakena ni gukuona na ni ndakena ni guthoma ndumiriri yaku uthie na mbere na kurora kuria gwa 22989 orio radumira message tari mundu gwitwo gitawa magogo na gasheri gake ni marikia kujikiria message kerekari rito ria kere asante sana Bishop Francis Muirore na mundu gwitwo Dr James Kang'ara geithisha sister Jamoma rushini rwa kirathimo kuri we mundu gwitwo Tony wa Tuktuk we Karatina ona Gama wa Biroi orauga mitambo-ini ni aragituthikiriria wega thegio asante sana wego kumushie wa Nairobi tutwaranite wega na register yakwa muthenya wa umuthi ngamenyithia atiriri ati gicuru wa laini Kimotho Lefty, Panuel Wainaina, Nancy's, Titus wa Autogard, Joyce, Kim, Samuel Maina Mataigana, Joyce wa Dabu na Wakafera na Olivia Kefas, onume na githua koine kama shere na Jogu wa Trenchcoats, aya ni mariketi gukoroma gikinya mitambo ine na MD Brown, thank you so much, muwe na wakati mwema na Friday njema. Ketobe tuikiria hanini na wana tuwashokereria ni gukorogia mukiradu dhimio yako, ni guaraniria nawe, ituku gaithania gaithishia weekend, tukugeithania geithishia rushini itukwendithaniria mahinda mega 0722200720 na obere karibu sana Mose worshiper arario horo wegie Ngai uyu wikaga maundu ma magegania Ngai uyu wikaga maundu maria ithuĩ tuonaga ta matangĩhoteka agarũranagia maundu mothe akamagarũrania mothe makeruha ona magikorwo mari maritu atia mbere itu hari Ngai ni mahuthu muno mugambo wakatumaga irema ciaragane na riria guoko gwake gwatamburuka utumaga thata yonginyengi nyokoro-ine nare korogoro-ine icucekete cianjigua imweta mugaruri maundu makagera Ngai uyu ndarigagwo uria kugarurania ndariaga hakuingirira gioka kugarurania agera nginya uria gucingimanu na nioi kugarurania gugaikara wega Itheruthu ndatuire ahuraga kiriyo mugunda kwamba wazu
tweke wake hagora rerera no wakoya geriguru agato moda make kondo toire wengongo kayoyo ndarigago ore ko garurani ndariaga hakuingerera gyokako garurani agera kinya ore go shingimanu nanyo e ko garurani agoga ikarawega Shamukuna dushito magethie gotoruma gathiora nemesiao agato mama tora dimiona matekwenda akare katrinokio hotani munekoine nikinio egoshetia ekwaga getomoyo nyaroka gyandoro he kondoko raire ayoyo ndarigago oreko gariari ndariaga hakoingerera nanyo e kugarurania gugaikara wega Noro FM shesheria we onandira regane okinyite mwisho waku warora ndwere ciothe ndurona riumiriro nikiura rigo haria ngigerera guteithie urona wekora ya ndurona kamweneni ona kungiaga njira wendari handu atari na niari ngumo njega ya gucenjia maundu kayoyo ndarigagwo uria kugarurania ndariaga hakuingirira giukako agera nginya kuria gucingimanu nanyo e kugarurania gugaikara wega kayoyo ndarigagwo uria kugarurania ndariaga hakuingirira giukako eni madariaga gwa kugerera kuria gucingimanu nanyo e kugarurania gugaikara wega. Thank you so much. Atina magai witu ni ari ngumo njega ya kugarurania na gucenjia maundu na gutire hindi ari aga njira ya kugera atua ni gukugarurira situation yaku atua ni gugucenjeria muturire waku Ngai no agere njira o yothe akwenda kugera tondu ciothe njira ni ciake we rucini rwa umuthi twararia rucini rwega Ngai utari wari moni undu twakorwo na ihinda riega ria kugoca Ngai utumaga maundu maroneka matingĩhotekeka magekĩka. Kiroko kia umuthi uyu niwe Ngai uria turehoka uyu cenjagiria mundu rugano rwake uyu garurio utumaga micii kurari na andu maranyuaga njohi agoka akaingira thiini wa mucii ucio agacenjia rugano rwa mucii ucio undu ucio wa njohi ugakorwo ri wa kiriganira ukariganira vio na ugakorwo uri tari portion ya family yo ringi mucii andu maronaga ni mucii wina thina mucii andu maraturaga mahingagirwo nyumba ni kwaga nginya mbeca cia kuria Ngai agoka akagera njira ciake agoka na kirathimo giake kira gitaumagwo thutha ni kieha akanyita guoko family ino na akamacenjeria maundu. Ngai witu ni ari ngumo njega ya gucenjeria aria mamwihokete maundu na muturire yao. Onawe uri umwe muthikiriria wakwa Ngai ndariganirwo ni njira iria kugera agiuka gukuhe rugano rwero. Ngai ndagite njira iria akugera agiuka gukwaura mirigo iria ukuanitie. Ngai ndagite njira iria akugera agiuka gukuringira kiama muturire-ini waku. Nikio twerirwo tutikareke nganja akorwo ari murata witu. Nikio twambiririe na ikereka ritu ria mbere tugo tutikureka nganja akorwo ari murata witu. Tutikwenda gutwarana nake, tukwenda kumuiga kuraihu muno makiria. Ndagatume witikio witu kana ndagatume witikio witu nyihe ndagahorie mwaki wa witikio witu. Ndagakorwo ari we thu nene hari ithui tondu nima ni thu nene na ungimutua murata
nĩ arĩkũgũithia. Thank you so much rwĩmbo rwega rũcine. Ikereka rĩtũ rĩa kerĩ rĩrĩ thaa 11 na ndagĩka 17 Wanjirũ. Ndũmĩrĩri yakwa no ũrĩthoma, ndũmĩrĩri yaku nĩ ngũthoma no itana mĩthoma ndũkĩreke njaranĩrie na mũthikĩrĩria ũrĩa wĩ thimũ-inĩ ciakwa. Hello, good morning. How are you, Chiro? How are you ni? What's your working over in your friend? My sister, no agaithia nginya wakarua nĩ ndare mĩtambo-inĩ. Ũmũthĩ ndekuo na kiumia gĩũkĩte. Yes. Studio bitu gwekĩra iratũ ciake na Ngai amũrathime nĩ ndungata. Thank you. Nyambe ngwĩre ndagĩtarĩ Pati nĩ mũrithi wa Kang'ara na mũkene ndaigua arĩ kuo biũ. Njoke njĩre mũthuri ũgwĩtwo Macharia nĩ classmate wakwa nĩ atigĩtwo nĩ baba wao gwĩtwo Joshua Ndirango Mũithiga arĩ gũkũ Kĩgogo-inĩ. Oh, pole sana. Mũhurũkia mũthĩ othe nginya mũndũ ũgwĩtwo Ronaldo arĩ o harĩa mwena wa Gĩkondi tũcemanie Sunday na Maina wa Magũrũ ndĩmere atĩrĩrĩ. Mere na ihenya wa Njohi. Moke wa nginya Maiko Njogu na Jeffrey Mathu arĩ o harĩa gaithuri nĩ wa Kĩgogo Mwangije kũrathimwo mũno. Thank you Wanjohi. All right. Nĩndakuona mũrata wakwa ũgwĩtwo Emma ũrĩ kũrĩa mũciĩ wa Mũnyũthĩka, o nawe John Gari wa Hema harĩa Kahawa West, mũndũ ũgwĩtwo Kamau Broka wĩ Gacarage Tea Factory, Mwangi wa Gacuga Ithĩka Rũcinĩ, Daniel Musyoka wa Mathioya, o nawe John Manager, asante sana. Mũndũthuri twendete wĩtagwo Pastor wa Njohi ekũrĩa mwena wa Thũita Mathioya, o nawe mũrata witũ Dennis Murani wĩ kũrĩa Embolei Kajiado, kageithia mũtumia waku Karo ekũrĩa Ngong, na ũgetia rwĩmbo rũmwe o kana rwĩmbo o ruothe rwa Jane Muthoni. Wanjirũ kũhana atĩa nĩ Kĩnyanjui ekũrĩa Naikuru. Nĩndakuona mũrata witũ ũgĩtwo Benson, Deacon Benson, Jehova arokũrathima na arokũararamĩria mĩhaka. O nawe mũrata wakwa tũtwaranĩte wega kuma ithaa rĩa mbere, tagwo mzee Mwangi Njogo wa kũrĩa Ishaga Shirutetu. 0722000720 0735989989. WhatsApp number ni dona murata wa urajira ni Wanjirũ ndi na ũru ni gwenda kũgeithia mũthikĩrĩria wothe wĩ mitambo-inĩ. Ũcio ni Humphrey ekũrĩa mwena wa Mũgoiri. Ona Pastor Isaac Mwangi Mwaragu wa KAG Tayari Church, salimika sana. Geithikari othe a mwena wa Molo. Wabeni wa Matara kũhana atĩa rũcinĩ. Ona we Dedan wa Mĩkongi wa kũrĩa mwena wa Kinagofu nĩndakũgeithia ngeithi cia Mwathani mũthenya ũyũ mwega na gakwendithĩria Friday njega. 119 General Shop Spring Valley. Good morning. Hello. Kwega rũcinĩ. Bwana asifiwe. Amen. Nĩ ndaigua mũndũ gwĩtwo Njohi wa Kĩgogo-inĩ. Rĩu reke njĩte Professor Paul wa Kĩbichokĩrĩ na wa Kamanũĩ. Na Njoroge wa Kĩguyo na Macharia Mũkũrinũ-rĩ. Na harĩa mwana witũ gwĩtwo wa Karurarĩ agĩe na ihinda rĩega na mũthenya ũtwagĩrĩre iruothe. Ameni. Asante sana. Ndũmĩrĩri njega nguhĩ. Hello, good morning. Hello. Okay, Felix Kiariega Ithĩka na Joseka Samaji mazuri ya Elda Marvin. Good morning. Hello. Gwakeni Morgan Shiro. Ameni. Mũkarino wa Matũngũrũ arĩ Nyonjoro. Nyonjoro no kwega nĩ tũkarathimwo na mbura gũkũ tũrathimĩtwo wega mũno ira na mbura na nginyagia tũgaicokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Ndĩragũra mũndũ gwĩtwo mzee Mwangi Njogo hau nĩ ndamũigua, mũndũ gwĩtwo wa Kamanũ na mũndũ ũyũ gwĩtwo Njoroge Mũgatũndũ na mũthuri ũngĩ ũnjĩraga athikagĩrĩria etagwo wa Macharia arĩ o harĩa guo Kanyangia, anjĩra ndwaithie mũno ndaumaga Inoro na mũndũ gwĩtwo Brigadier arĩ harĩa Ũruko. Aikari acio harĩa Ũruko gathanjĩ ndũrũ rĩtharagwo othe matikĩe na wikendi iyo super. Asante sana. Hello, good morning. Good morning show. Kwega rũcinĩ karauka wega. Ndĩrega mũno kama Mũgatũndũ no rĩtwara ho kathayo cire Paulo Ngũgĩ. Njarahũrĩra mũndũ gwĩtwo wa Maca wa Kamwangi. Mwangi wa Beni na Mũwatindanire. Na Dr. Hukumagia na mũthenya mwega. Asante sana, ninashukuru. Good morning Inoro. Jambo rũcinĩ. Ocia kretha urwa engineer. Asante sana theuri wa engineer gũtwĩra atĩa mũthĩ. Niĩ ndĩ mwega biũ na ndĩna thayũ ciru nĩ ngenaga twakũigua mana nginya ũrĩa Mwathani agwĩkĩte wega agakũhe hinya. Amen, thank you. Reke njarahũre andũ aya erĩ. Emenũ ekũrĩa Mũrang'a. Gĩtawara Magogo-rĩ. Jecira papa na wa Kamanũ na Ndirango wa Famco-rĩ.
na ndenda nĩ mĩkũngi othe ndĩmere matigacenjie mũtambo ũcio no ho kĩrathimo tweterere kiugo kĩa Ngai. Amina, amina. Nĩ ndakuona mũrata witũ utwaranaga na ithuĩ o rũcinĩ kuma kũrĩa Iraq Baghdad nĩ Rachel Jenga, mũirĩtu twendete mũno wĩtagwo Esther Karanja. Nĩ ngũkuonete no nĩ ngwenda ũgeithanie kũrĩa gwa Kairũ mũthenya wa ũmũthĩ. Wanyeke makanika, asante sana, geithia rothe mũrutithanagia nao wĩra. Ona mũrata witũ Helen Ignatius, uwe na siku njema na Friday njega. Ogama wa Biroi nĩ ndona ndũmĩrĩri yaku, asante sana. Mũciĩ ũrĩa wa Mwiki Maina wa Magũrũ rũcinĩ rwega, rũcinĩ rwa kĩrathimo kũrĩ we. Onawe mũcukari ũkĩmũcubi wa Gathambi kũrĩa Kĩrĩnyaga ũgakiuga ndũkĩrĩ na ũru, na he mũndũ ũranjĩra nĩ arendithĩria mwana wake Ian Mwangi ũhotani graduation muthenya wa leo. Ana graduate kutoka campus gani? Thank you so much. Ngai amwĩke wega na agĩtua gũkiumagara. Aumagare na Ngai na maũndũ mamwagĩrĩre. Kiumagara muthenya wa ũmũthĩ mũthikĩrĩria wakwa, maũndũ makwagĩrĩre. Asante sana. Rũcinĩ rwega, maũndũ marokwagĩrĩra John na Gĩcũkĩ wa Masto Nyĩrĩ. Maũndũ marokwagĩrĩra mũndũ gwĩtwo Macina Rũĩ Shauri Moyo. Amen. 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 Thank you. Maũndũ makwagĩrĩra mũirũ wa Mĩgũrũ kuma kũrĩa Mwea Kĩratina. Onawe Pastor Isaac Mwangi Mwarangu wa KAG tayari Moro, maũndũ makwagĩrĩre.
Maundu marotu agirira ni ihoya muthenya wa umuthi. Thank you. Maundu marothie wega ni undu wa Jesu. Thank you muno Susan Mureithi wikuria mwena wa Githurai 45. Joan Kenyu asante sana. Ugacokeria Ngai ngatho ni undu wa A New Dawn ni undu wa rucini rungi wikuria mwena wa Abu Dhabi. Ni ndageithika muno rucini rwega. Karioki Mushufi wa Gathambi wa Ben wa Matara ona Jathiman na Ann Wairimo ekuria mwena wa Nyeri. Aya ni aria amatumite message kana madikite domiriri kuria mwena wa YouTube live Inoro FM. Asante sana. Gathucia mwanya muno murata wakwa kiroko kiega ni thaa cigana wa Njiro ni thaa 11 riu ina ndagika 29 na turaina rucini rwega tukauga maundu ni magutuagirira maundu marotuagirira ni undu wa Ngai maundu marocenjia ni undu wa Mwathani maria mataratukenia Ngai aromeheria maria maturituheire Ngai aroka atuaure muturire witu uhuthahuthe. Ona Serafina Kenya Jui wa Darugo Ward karahura andu akuria Darugo no kamedithiria ihinda riega wa Mari wa iria-ine akaga Lari. Asante sana ngehokora twamukira wega loud and clear. Ndumiriri no guthie na mbere na guthoma ithaa ni riega riri ria gukumenyithia mathaa kuma guku ceceni itu ya Inoro FM. Asante sana maundu magikwagirira umuthi ngugi wa Mureithi wikuria Kanju kumwena wa Kamwagi. Ngai arogwika wega. Turi hamwe muno rucini rwega mundu gwitwo Elijah Moses. Asante ithania mwena uria wa Mwea. John yoka tweherie gaja tumene gaja vio. Felix Kiarie waga kuikajara ona ni ndakugeithia muno na ndakwira good morning tida wega Friday jega maundu mothe marokwagirira ni undu wa Ngai na ni ndaona ni thaa 11 riu ina ndagika 30 kuga thinashara ya tigaria o ndagika 30 nigetha wona cihanda wega thinashara cia rucini nituko tugithomerwo matemo ma mohoro nigetha team Hagaria na makoro magiguterefa wega thiini wa Hagaria Friday. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM rura mukiro memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria. Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM_official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro muciĩ watu ginotana. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitu oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro Shesheni ya Bwena. Makobe uonene Ikehutana Makehoro nikieha Oneteta megodhira Ede Tanagate kao Muhore ya makobe Aikare teo hau Erole ya meweka Makemokaira Yesu moro wa Daudi Okera Etogo tonyerera Ukoleria makobe Arahoka ukoleria Wewara nelia uho Igawa dekera Arahoka ukoleria Naona kwa
makũmbĩ rĩrĩa arahũkire akĩũria arutwo ake wĩtĩkio wanyu ũkĩrĩha ihũro-inĩ thayũ mũtige gũtangĩka ningĩ mũrekereria mũtonyerere maĩ-inĩ oi mũreria makũmbĩ ũrĩa wathĩkagĩrwo nĩguo na makũmbĩ ona rĩu arĩ o muoyo nĩoĩ marĩa ũragerera ndangĩreka ũhoteke mũkaĩre na kayũ nĩegũkũhe kĩhurũko mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we warageria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie ũgĩcitũrigicĩirie na wona twohotwo menya nĩwe wahotwo Nderũka Inoro FM ceceni yaku we ciugo Jesũ oigire we nĩoĩ thĩna witũ gũkĩra ũrĩa twĩtangaga athengagia kĩeha akarehe gĩkeno atongagia ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte mũndũ mũthĩnia muoyaga kĩara-inĩ kĩa mathĩna akamwambararia arĩanĩre na nene mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we warageria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie ũgĩcitũrigicĩirie na wona twohotwo menya nĩwe wahotwo mũhoreria makũmbĩ arahũka ũhorerie we warageria huho igagwathĩkĩra arahũka ũhorerie ũgĩcitũrigicĩirie na wona twohotwo menya nĩwe wahotwo. Thank you. Asante sana rwĩmbo rwega mũhoreria wa makũmbĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Rwĩmbo rũinĩtwo kuma thĩinĩ wa maandĩko makoragwo thĩinĩ wa Luka 8. Thank you so much. Rwĩmbo rũrũ nĩ rwandirikania Jesu arĩ na mũbango ũcio warĩ we na arutwo ake makĩre mwena ũrĩa ũngĩ marĩ makĩre mwena ũrĩa ũngĩ wa iria no rĩu ũcio nĩguo warĩ mũbango wake, ũcio nĩguo warĩ mũbango wa Ngai. Na ithuĩ tũrĩ ta andũ rĩmwe nĩ tũkoragwo na mĩbango na tũgakĩrĩra ũkerĩra mũndũ ũndũ ũgacoka ũkaga kũhingia kana ũkabanga ũndũ ũkaga gwĩka ukauga ũmũthĩ nĩ ngũthiĩ gũcerera arĩa matehotete gatagati-inĩ gaitũ gatagati-inĩ ka kũrĩa niĩ ngĩikaraga arĩa makuhanĩrĩirie nani nĩ ngũthiĩ kũmacerera nĩ ngũthiĩ gwĩka kaũndũ kagega tu ũgacoka ũkaga gũkorwo ũgĩthiĩ ũkaga gũkorwo ũgĩka. Ngai mĩbango yake abanga no nginya angĩka no nginya angĩhinga. Rĩmwe nĩ twĩragĩra mũndũ ũndũ tũkaga kũhingia
wanerirwo ndukaga kuhingirio no Ngai witu ni ahingagia mubango wake wari no nginya magikinya mwena uria ungi na rucini rwa umuthi makombe macio ma muturire makombe ma muturire no weno wage gucemania na makombe ta maya arutwo a Jesu macemanirie namo riria mari iria-ini ria Galili nowe no ucemanie na makombe kana wanacemania kana ni hori thaa ici mundu urendete ni ahuruka oguo ti kurwara ararwarire kwa ihinda tiri muronaga ni murakoragwo nake hindi yo arari murwaru arari thibitari aca aumagara umuthi hwaini waheo ndeto muma nake rucini hwaini waheo ndeto murata waku mundu ucio wendete ndariho ukagigwo ni kurathie na mbere wira urendete wira urirutanagiria orimwe kahe ugetwa wabici ukerwo wira ni wakinya muthia kana haha niho riu tukwira ni twagikuhe irwa no kiambe ukiinuke ukamba ukagia na kuhauka ukona riu uyu irere ikombe riri ni riahurana muno muturire-ini wakwa kana no ukorwo mundu urendete family urendete family urerutanagiria ni undu wao andu uraheaga kiria kinini wina kio andu urehokete ti no marugame nawe riria withi andu acio magatuika agukubetray kana magatuika aguikara haraihu nawe tondu riu nduri hari urari hau kabere no utukanirwo no ukorwo ri thiini wa America futeno urarigwo riu kani guthira kani gukira mwena uria ungi na mucukani no akwira riu ri ona kaba gukinogo rimwe atire bata murata waku nganja no oke umuhe kanya muhe giti kwira maundu mamwe matari ma bata twacemania na maundu ta maya ririkana mubango wa Ngai ni wa magegania na mubango wake ni ukinyanagira wihoke mubango wake wihoke mibango iria ari nayo igoro riaku tondu gutire ikombe ona ririko gutire makombe ona mariko magikorwo mari na hinya gukira Ngai witu. Thank you so much thari riritu ria kere kuria ndirona thinashara yatigario ndagika na mathaa macio ni matengera thinashara yatigario ndagika 19 thereruka Intercessory Friday turaraniria nawe ndiroya thimu yaku kugerera 0722200720 na 0735989989 no agaithika rucini Good morning. Good morning ni ndagaithika wakinya goko ndisi na afari wakora mwitago Javiman na aratwira ati umuthi ndenda korahura bezioga yaru yaba John manager Kamaru toke jo garahura jo makanisa eso kompiga Thank you so much. Ndu wa mathaa 0735989989. Good morning. Morning to you, Tiro. Nidageithika no iria mukamge kuma kanjure kararira kwanyu kuhana atia goko no nayo muiki asante mageithie ri watu tiketonelele muti ne mai brother yiro ta sauti wangu to wagatekia poleni poleni sana majista ndio katali wito ta kwa bango wa boyi wa jogu wapitia mone hapa leki na mwagi wale matijie nayo asante sana reke tugerie area tatu nigetha twamukire thimu nyingainge hello good morning good morning wajiro ni kwega rucini ukaria na birango wa farm kumasaga na kirinjaga muthenya wa ira nyambe gukinyirie ngeici cia patron ratithia nake mathiko-inĩ marĩa ndĩrakwĩraga ma kĩmũndũ kĩa nduthi ũrĩa akũhũragĩra thimũ mwanake ũcio aramĩko ararĩ wa sister yake nĩ mũramũhurũkirie wega tũramũhurũkirie wega kũrĩa Gathaka mwena wa Sagana asante sana mwanake ũcio ahurũke thayũ Ngai ahe famĩlĩ ĩyo thayũ mahinda-inĩ maya na mũtumia wake na twana twake tũtatũ asante yarahure pato ndagĩtarĩ mũrĩithi wa Kang'ara mũndũ gwĩtwo Maina wa Magũrũ kũrĩa mweki akamano wa Kirere na mũndũ gwĩtwo Thairu
Thank you, the Urua engineer. Hello, good morning. Sino? Yes, yes. Sino wamona. Wamona. Yo turare mathiko na haria mwana wa gathaka tuna patroni na mutanga pangu twake. Kou ndakura wari kundu kuna ke hamuno reke ngaja ngire andu acio maithori no wamona. Thank you muno wamona. Hello, good morning. Good morning. Kwega rushini. Agoco mwathani wa Njiro. Amina. Eno akamano kuma kirere ngakena nĩ gũkũigua gatũtwarithia wega Ngai akũrathime na gwĩke wega. Ekejara we patroni Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara ICCO ndambirio nĩ tũkũmwĩra tete nĩ agũtũmĩra kiugo na rĩndiũ nĩ atũmire. Nĩ atũmire na ndamũkĩra ngeithi. Ndirangũthia akĩmũigua hau. Ole matige ikare mũtambo-inĩ kinya maina wa magũrũ. Asante sana. Thank you. Hello, good morning. Kwega rushini. Amen. Ndakinya turi mo. Nidakinya turi. Wakora MC mtarajiwa mbele yenu wako turi moro. Yule Kenya hore pasta Samuel Karobo acha press release ndera. Arakuwa mujiri hare na daraini amini makitwa kelza madadi araho kena aikario ya tulimoro. Ni mageithike, asante sana. Mwalimu Jagon, Helen Ignatius. Karibu sana Catholic Diocese of Nyahururu.
Thank you. Catholic Diocese of Nyahururu. Ni rwimbo rwega rwa katore kikiroko kia umuthi Intercessory Friday agoko mushie wa utugi na utana na muthikiriria wakwa rucini rwega ngagikugeithio ringi ndiramenya twi hakuhe gukorwo tukirana atiriri uwe na weekend njema tupatane siku fulani eti hakuhe gutiri hatabarira ite ya umuthi ani ndrakena ni undu wa we ndiraraniria nawe ndiona murata we haha rajirani wa njiro nidarahuka wega ucio ni Ben wa Nyahururu Masha wa Ngoigwa Thika Anthony Murioki wa Gathigia wa Karati na Nehemaya wanaishi Njoro ona murata gwetwo Solomon Kimani wa nyina wa Dishon Kariamu mwenore wa Kariamu Gashara wa Kirita na Jane Gashara me mitambo-ini. Thank you muno Ngugi Mutago wa Kuria Gatondo North ata we ubarikiwe sana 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 na gagikwendithiria ihinda riega muthenya mwega Friday jega. Namba ya thimu ni 0722-200-720. Angekoro tiwe ugushenja thi Twere no Angekoro tiwe ukujeria no Twere no Ndokoigetiwe Ndokoigeshu menene menyanewe na nyomothe Ndokoigetiwe na ndokoigeshu menene menyanewe na nyomothe Angekoruti vyokujadayo Twere no Thank you so much. Agikorwo tiwe ukurugama hujie thayo matwire no. Agikorwo murata wakwa we tiwe ukurugama uhujie horo wigie wendo
tamaka matwire no agikorwo tiwe murata wakwa ukurugama wari horo wegie gutugana na to kwaria tu ne ginya gwikana cieko twire no. Thank you so much. Na rwibororo ni rwega vio rugitukinyithia thinashara yatigaria ndagika mugwanja igiamukira thimu igiri njoke thome kiugo kiria patron ndagitari muriithi wa Kang'ara arikitie gutuma umuthi kumifukuria koherethu inyanya muhari wa igiri na kiugo giki muthi ni Shiro wa digital aguthomera tondu nderiga gutwariria guku koherethu inyanya muhari wa igiri kuma kuria kirigiti. Thank you so much ni ndagaithika muno Nyeri Prince. Hello, good morning. Good morning. Morning to you too. Idawanga seri kuma amago kina gofu. Ni ageithia. Kana bageje mudo gutagithwe na hau ui. Kwa bile na muduru ko kite my sister to da John kafata ajaga wa adoko na jekia papa na mkuma murugo. Ola meka kitabu ini. Asante sana. Uwe na siku njema. Thank you muna mashawa goigwa kuma Korea Thika oige mwetu ya kuhigathereruka. Intercessory. Hello. Kiro na nyukizwa kitwage kinya. Dasha bani ya nashi. Ndake na muno nego kuigwa na atuhunjirira wega. Thank you muno shiko. Wa bida ni no wetu wa urogere. Right. Shiko ni Aurora ona ni akirengeka nakegi Shiro. Morning. Uhoro wayu? Ni urajigwa wega? Ndakoigwa nini urajigwa? Muthikiria ni onge kuigwa. Umera ke muthikiria arakuigwa riu wega. Uhoro wa matiko? Mwega fiu. Koretwo atia? Koretwo ndi mwega. Ndiri na rundira cokeria Ngai ngatho ni tondu wa gukingitira ugima wa mwiri na thayo mothe. Amen. Mwena uria wa digital muri okuo na ndiona tukirite muno. Turathio wega. Na no nyende kwira muthikiriria witu taturumirire ri atufuate mwena wa Facebook. Yes. TikTok twikuo atufuate ona Instagram, YouTube na kuguo ona kira nyamu itawa riri WhatsApp. Yes. Thank you. Na channel. Itawa WhatsApp channel. Yes, okay. Riu ri wa Kang'ara ri atutumira koherethu inyanya igiri muthi ta ukindeithie sake tome koherethu igiri kamuharika inyanya kamuharika igiri athikagira mawatho ma muthamaki na ndukehitage mbere ya Ngai utagwatirie. Jeff Nikio Jeff wabaniriria na ni kwega muno gutiri na uru uhoro waku ndi mwega muno Ngai ni amenyereire ya twake na gukuona wakirwa atia ni kwega Jeff very nice to yogo kuno to yomereirie yes ona ni ndire na uru umuthi twikuria gwitagwa Glee Hotel ni ndo amurata witu wa Karura nduke ni umuthi Friday the Friday. Very good. Toisha mania ku baadaye. Ni ndi na uru na Kenyoka fini woria. Kenyoka firi tho. Na ndari hire thiri. Ndi ari naguo. Ado kumahana atia. Ado kothe niega. Matire na uru. Niki Jeff. Niki umuthi Jeff. Ndu wake. Mwana utika undu. Kake. Jeff, wenda kujira atia. Uhoro wake no na Jeff ajuria to isikio person no akadua ndekuo ati no akadua ndakire kuo ndoria tirire andu akumahana atia niega sawa ga ndigana na ingi tondu akumahana atia Jeff wothe niega thank you now no era kura gere wewe atirire okagarwira na droria mundu ukonaga mundu wakiroka wira no nduramuria tirire ngia wira ri ahana atia tukwaraithia kihuru maisha maku ni mesawa we hore uraruta wira wega mushige shagine kwega arataku ni ogwo tu tinde wega nigwitikania nae Jeff bye bye show njega thank you karibu asante sana na shara ushine kaida guthomerwo mohoro na njira nguhi ni Fidelis Wang'ang'a, karibu sana.
ithione Inoro FM twi haha niguo tukomenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma rucini ngunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro ni mohoro ma ithaa riri ria thinashara rucini. Aikari itura ria Kamunyaka mwena wa Kinangofu Nyandarua ni makaite kumana na biashara ciao kuhotomio ni wagi wa hinya wa thitima kwa ihinda ria mieri 3 riu. Transformer irahuthikaga gutambia thitima mwena ucio yathukire na gutiga muingi nduma-ini wona gwatuka. Riu marakaira kambuni ya utambia wa thitima gwikira transformer njeru mwena ucio niguo nari mawira mao macokererie makiuga ni mahotomire kaimana. Simon Ngure nuora murika makaya mao. Ona thengia ya muingi wa itora ria Kamunyaka kugia na wetereri munene maranduraga kambuni ya Kenya Power riu uthethuki wao ri gukinya muthia kuria riu marutite mukana wa kururungana nginya utungata ucio ucokererie. Mimi sasa hii nilikuwa nimeajiriwa cyber. Sasa mwenye cyber alinifukuza kazi. Hii serikali mnasema sijui tutafute kazi. Hata mtu anashirika ni kazi gani anatafuta na nilikuwa kazi. Kama ni kinyozi hapa sahi hata tunyolewi tunakaa ni kama walevi siku hizi. Kenya Power na thirikari ri mwera tuikare atia. Maugite mawira maingi maria mabataraga hinya wa thitima ni mahotomete kuma mutambo ucio wathuka na ho ugitiri ukahotoma kumana na matawa ma ugitiri gukorwo mahorete. Kenya Power ona riria twina thitima ri tutire twaga kuriha thitima gutuike ati ni twarengeirwo thitima tita turi a Kenya tuturaga nduma-ini gukona kinya kinyuthi ki haha mwene ni agire uria amenyire mutumia akihana ni athire nake agithi gwetha cibarua na Aroko tondu ni agire ni atia okorwo ni makanitha mahuthagira thitima no riu ri nginya ciriki makora okorwo ni saruni ino yakwa ri marathie na kuria engineer Munyaka magethie magiethe thitima tondu guku ni kwagire thitima. Ritana riao riu ni kuri atongoria aria athure guthingata kambuni ya Kenya Power gwikira mutambo ungi wa transformer niguo utungata wa thitima ucokererie mwena ucio. Misumani we ciana citu irathoma nayo matirahota ona kwandika. Mutige tutaithie ndamuthaitha na ari kwa mwa tutaithia Ngai amurathime muturehere thitima icio ni tondu wa tha cia Ngai. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure. Aikari a Furere tauni thiini wa gicigo kia Mbugege gia Kisauni kaunti-ini ya Mombatha riu marenda marihwo hathara ya guthamio micii yao ni ruhonge rwa waki wa mabarabara manene KENHA. Maugite thengia ya kurio mathame niguo kuhe mweke waki wa barabara nene ya Mombatha guthie Malindi matigana kurihwo. Riu marauga angikorwo matikurihwo marihi mao matiitikira waki wa barabara iyo uthie na mbere. Ni mwandiki witu mwena ucio wa gicoini Francis Madi uratariria. Aikari a Furere Town mwena wa Mombasa gicigo kia Mbugege gia Kisauni riu ni moritie ruhonge rwa waki wa barabara nene rwa KENHA hamwe na mukandarathi uria urathondeka barabara nene ya Mombatha guthie Malindi kumariha marihi mao. Kwa majina naitwa Rukia Juma. Tangu mwezi wa 6 KENHA imekuwa ikisema itatupatia compensation. Hivi sasa wamelipa wapangaji ambao wako kwa nyumba zetu, wamewalipa compensation na wameanza kuwapatia notice ya kuondoka, na hadi sisi wenye manyumba ambao tunamiliki hizo nyumba hatujapewa compensation. Kwa hivyo tunashangaa watapatiaje mpangaji wangu notice ya ondoke na hadi mimi mwenye nyumba sijalipwa. Tuko na shida because tumeathirika Malindi Road, wengine wamelipwa, wengine wajalipwa. Mtu kama mimi nimeenda mpaka Kisimani, wameniambia niende Mtwapa, naenda bank ni wamenituma mara 3, hakuna pesa kwa bank. Mfanya biashara kwa nyumba yangu ijalipwa, mimi sijalipwa. Aikaria ya moigete makoretwo makihamurithio na matire marihwo marihi mao. Sasa ndio nashindwa na niko hapo kutoka 19
1970 na watoto wangu niko na wajukuu hapo, na sasa nitawapeleka wapi? Mimi sina bwana, bwanangu alikuwa hiyo nyumba yangu ndio inasaidia watu wangu. Sasa wananifukuza niende wapi mimi? Kuna watu waliandikwa majina 2021 ambao ni cut off. Ulipokuja katikati kizungumkuti katokea majina yao. Na kuna mambo mengine ambayo kwa sababu landlord hajalipwa, tenant hamelipwa. Hapo unakuja na mtoa tenant wa mtu bila ambayo yuko na mkataba na ule landlord, ambapo mimi kama ufai kutoa huyo tenant wangu maana kuna mkataba naye. Marathi na mbere na kuga ni ginya marihwo marihi mao mbere ya waki wa barabara eno guthie na mbere. Ken hawatulipe pesa zetu, tuwapatie nafasi waweze kutengeneza barabara yao. La sivyo tutaamba wapangaji wetu wakae hapo hadi mimi mwenye nyumba niweze kulipwa, ndiposa na yeye aweze kuondoka, kwa vile sina mahali pengine tegemeo langu isipokuwa kwa hilo duka ambalo nimepangisha. Nataraji wanilipe kila mtu ambapo wako hapo atoke. Tukilipa pesa hata sisi tutatoa hao wapangaji kwa nyumba. Maroiga ona nyumba ciao na ibada cia momorwo nimegokorwo makigea na hadhara nene kuona matiri na kundu kungi kwa kurutira wira. Kulingana sisi vijana, hakika tumejitegemea kulingana na mradi wa vibanda vyetu vya barabarani aina ya kinyozi na vibanda vya mboga na wazazi wetu. Kwa hivyo ningependelea jambo litiliwe maanani lipate kusaidia. Adoini ha Inoro FM kumago ko gicoini kaunti ya Mombasa ni Nditago Francis Madi. Metha itu ya mohoro iri mihango-ini ya gukumathira mangi maingi mamukire na njira gwithira na wega ikihanda thaa 1 ya rucini.